ciaria nyuma turathine ukiura tukaguthe handu ingithua ni tondu itoniene nie mutongu kwagio ndu yene nie uragirwo thimu kwagio ndu yene nie uragirwo thimu ocio agwethegea ilokoli successi Flozy John rwetagwo igaria koine ikire kwenda thaa inya ni mucio tukinotana Inooro FM. How are you? Good evening. Watidate wa matha ubwe ni Saturday igithaa giki gia kinya ni githaa kia hutia mundu no mbere daya Jeff Mugao ithire haha niguo atumenyithie uria gwatinda Kenya na kuria na Kenya tugicokereria ni githaa kia hutia mundu 22989 Ocio ni mwena wa SMS akune weteka register kuga present ni gota cokerethwa mohoro ma thainya reke tumenya we terire hutia mundu we menoriko jetako wakarete ni thainya. Good evening. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro shesheni hakuhe nawe. Inooro hwaine. Namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mũiyũro wa kĩguũ gũkũ mũciĩ wa Nairobi kuongerereka na gũkinya andũ 28. Thirikari nene kuga nĩ kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Nairobi gũthingũra mĩtaro ya maĩ nĩguo kũhotomia mĩaro ya kĩguũ
na arĩmi mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi wa kĩmerera. "25 deaths have been reported, comprising of 21 male adults, 2 children in Nairobi and 2 male children in Kitui County." Atatumakururio nĩ maĩ no mwene hata daraca ĩrĩ harĩa Kĩara. Kenya tuko na shinda nyingi sana zinahusu akina mama. Ya kwanza ile kubwa sana ni kutopewa heshima. Unasikia mtu akisema wewe unaenda hivi kama mwanamke. Kĩraiko gĩkĩ nĩ ndawa ya ume wani wahanda mboga yaku wahũra kĩraiko kĩu ume ũthiraga hau wothe ũgakua. Tũtingĩenda andũ mekwĩyunga handũ na mahũthĩre rũri rwitũ rwa AIPCK. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithiranĩte. Namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra kĩguũ kĩa mũiyũro gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ yongererekete na gũkinya andũ 28 thutha wa mĩĩrĩ ya andũ angĩ 5 kuonekana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na kũringana na ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa borithi, andũ acio marakuire thutha wa gũkuo nĩ kĩguũ marĩ ngari-inĩ, na arĩa angĩ marakuo nĩ kĩguũ makĩgeria kũringa kũrĩa kũrarĩ na kĩguũ kĩingĩ, ĩndĩ maratorio nĩ ũriku wa maĩ. Ihinda-inĩ rĩu nake President William Ruto kũgerera ndũmĩrĩri yake kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ athĩte honge itiganĩte ta rũhonge rwa mbirarũ na rũhonge rwa borithi hamwe na honge cia gũtangĩkĩra mogwati inyitanĩre gũtangĩkĩra andũ arĩa othe magũmĩirwo nĩ kĩguũ kĩa mũiyũro. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩwe ũratũhinyĩria icio. Akenya 25 nĩ makuĩte rungu rwa mathaa 24 thutha wa kũhobanĩrio nĩ kĩguũ kĩa maĩ. 23 marĩ nĩ akuma gũkũ kaunti ya Nairobi, erĩ marĩ nĩ ciana nini kaunti-inĩ ya Kitui. Joyfrey Roko nĩ minister wa utungata wa mũingĩ. 25 deaths have been reported, comprising of 21 male adults, 2 children in Nairobi and 2 male children in Kitui County. Kũringana na kamanda wa borithi gĩtarũ-inĩ kĩa Nairobi George Seda, ikuũ cia 23 arĩa marakuĩrĩire gũkũ Nairobi ciraumanire na gũthererio nĩ kĩguũ kĩa maĩ na wangĩ gũtorio nĩ mwaraho ũcio marĩ ngari-inĩ ciao. Mĩĩrĩ kĩhĩrie kĩhithũrio gĩceceni-inĩ kĩa ũthondeki wa mĩtoka kĩa Ngirogoni, athondeki a ngari mwena ũyũ magĩtarĩria. Atatumakururio nĩ maĩ no mwene hata daraca ĩrĩ harĩa Kĩara. Wengine wametolewa kwa gari kwa kuwa wamekufa. Hizi magari zilikuwa zimezama zote kwa maji. Tokoi gari alikuwa one of the ladies, 2 ladies walikuwa na gari mbili. Tulimtoa ndani ya gari. Kamanda wa borithi George Seda akiuga namba ya arĩa marathinĩkanirio nĩ kĩguũ gĩkĩ yaya kwambatĩra, amu mĩhang'o ya ũhonokania no ĩrathiĩ na mbere ituri-inĩ itiganĩte. Along the hiyo banks hatujafika yote mpaka mwisho. Utakuta ingine pia ilikuwa imetupwa mali. But officers bado wako nje, they are checking also. Na kũrũmĩrĩra mwanangĩko ũyũ, mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yake kũrĩ nyũmba cia mohoro akĩranĩra thirikari yake nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama cia ũrigitani kũrĩ arĩa maragurarire mĩaraho-inĩ ya maĩ gũkũ Nairobi. Ihinda-inĩ o rĩu president agĩatha rũhonge rwa ũthaitĩri mbũtũ-inĩ cia KDF ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ oro hamwe na honge ingĩ cia ũhonokania bũrũri-inĩ kũrutithania wĩra na nĩguo kũhĩtana na mathĩna maya. The government has mobilized substantial resources, including Kenya Defence Forces, Rapid Response Units. Maya maroka rĩrĩ mbura nene ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kura icigo-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ, na kũringana na ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera yugĩte mbura ĩyo ĩtanyĩtwo ũmũthĩ, mũthĩ wa rũciũ ro ũndũ ũmwe na kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩũkĩte. Na hamwe na icigo iria mbura ĩyo ĩtanyĩtwo kwĩhĩrĩria nĩ gũkũ Nairobi, Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, Nyandarua, Tharaka Nithi, Laikipia oro ũndũ ũmwe na Meru. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na mbura nene ĩrĩa ĩraire ĩkiura gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ ĩcũngĩrĩire mũiyũro mũnene wa kĩguũ na mũhatĩkano mũnene wa ngari, Akenya aingĩ magĩcũngĩrĩrwo kũrara barabara thutha wa ngari ciao kũhorera maĩ-inĩ. Na mbura ĩyo ningĩ no ĩracũngĩrĩire mwanangĩko mũnene wa indo hamwe na mĩako na mabiacara matũra ma Mũkuru, Kĩbĩra, Mathare, Pipeline, Gĩthũrai, South B, South C, Roysambu hamwe na Westlands makĩhutio na njĩra nene nĩ mũiyũro ũcio wa kĩguũ.
na toria Wainaina wa Kamukwa aratarĩria minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku augĩte nĩ maranyitanĩra na thirikari ya Governor Johnson Sakaja mĩhang'o-inĩ ya gũthingũra mĩtaro ya maĩ ma gĩko gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Kũrakĩire ta mũthenya ũrĩa ũngĩ wa gatano mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi na ũrĩa ũrĩ mĩhang'o kĩhĩri. No ende gũkinyagia hwaĩ-inĩ mbica na video nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ironanagia mĩena mĩingĩ ya Nairobi ĩgũmĩirwo nĩ mĩaraho, ahũri biacara makĩria itũra-inĩ rĩa Grogan magĩtarĩria hathara ĩrĩa matũngĩte thutha wa ngari kũgaragario nĩ kĩguo. We have a big problem with drainage South B and South C. There is a problem in drainage and this should be worked on because you can see the damage that it has brought. Because we were seated in the car, all of a sudden water is everywhere. Imefagia mali za watu, magari naenda ukiona huwezi saidia. Sasa kitu tunasaidia ni binadamu. Thirikari nene kũgerera minister wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku yugĩte ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria motungata mothe ma bata nĩgetha gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ maumĩrĩra ma mbura ĩyo na arĩa morĩtio kwĩyandĩkithia ofici-inĩ itiganĩte cia thirikari icigo-inĩ mbunge ciao nĩgetha kwamũkĩra ũteithio. The national government is working with Nairobi County government to unclog the drainage system to open the waterways. The government has mobilized substantial resources, including Kenya Defence Forces, Rapid Response Units, and National Disaster Management Unit. Kũringana na komanda wa borithi gũkũ Nairobi George Seda, ngari 71 nĩcio ikwamĩte mĩena ĩtiganĩte mĩhang'o yohonokania ĩgĩthiĩ na mbere. Search is still ongoing because mali ingine kama hizo nimekuta mali zingine ambaye maji ilikuwa mingi na maji imesubside. Nyingine pia unajua kuna mali ingine along the hiyo banks hatujafika yote mpaka mwisho. Utakuta nyingine pia ilikuwa imetupwa mali. But officers bado wako nje. They are checking also. Aikari ya icigo mbunge itiganĩte gũkũ Nairobi matarĩirie kĩgirĩko kĩao kumana na gũthũka kwa mĩtaro ona mĩberethi ya maĩ makĩrota gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ kũremwo gũtangĩkĩra thĩna ũcio. Kuna ao Green Army wenye wanafanyanga job. So langu mimi nauliza mazee Sakaja au wasee wako mtaani mbona hawafungui hizi drainage au ndio wanaweza kuwa first priority? Koguo nĩ ngũria thirikari ya county itongoretio nĩ Sakaja moke mambe matherie mũtaro tondũ mĩtaro yothe ĩna mĩaka makĩria ya mĩaka 6 ĩtarĩ yatherio. Koguo mĩtaro yothe ĩrĩa ĩngĩranyua maĩ maya nĩ yakunĩkĩkire nĩ ndoro. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM kuma county ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Mũciĩ wa Tuginotana. Ikundi cia atumia gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ciambĩkĩte ũrĩmi wa kĩmerera nĩguo kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa cia kũhuhĩrĩria mĩmera iria cikoragwo na ngarama ya igũrũ oro ũndũ ũmwe na mogwati maingĩ mĩĩrĩ-inĩ ya andũ. Na ikundi icio iria ikuruhanĩtie nginyagia arũme ciugĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya mwanya ya kũnyihia mĩrimũ ũgwati ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Robert Wamaina nĩohete thabarĩ na agathiĩ nginyagia mwena wa Storm 2 kũrĩa acemanĩtie na arĩmi acio na gũtũharĩria riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Storm 2 wodi-inĩ ya Kĩhingo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ Naikuru nĩkuo arĩmi aya magomanĩte gũcira ciĩgiĩ ũrĩmi wa kĩmerera na gũthomithania bata wa ũrĩmi ũyũ. Arĩa makoretwo makĩũtwarithia na mbere makĩraha ngarama ya thĩ ya kũramata makiuga matikoretwo makĩhũthĩra ndawa cia matuka-inĩ kũhũrana na tũtambi ũndũ ũmwe na tũrũgi tũrĩa tũkoretwo tũkĩnyarira mĩmera yao. Ithuĩ tũrĩmaga ũrĩmi ũtarĩ ndawa ũrĩa warĩ wa tene nĩ ũndũ wa mĩrĩ itũ ndĩgakorwo ĩna mĩrimũ mĩingĩ. Nyumĩte itũra rĩa Rikia. Ithuĩ gwitũ rĩ tũkĩmenyerete tũgakĩhanda waru tũgakĩhũra ndawa na rũcio tũkagetha tũkakimwenderia mĩconoro, but ukikuja hapa tunafundishwa venye utatumia hata bila kupiga hizo dawa. Unaweza tumia imba ke tumeambiwa. Ndĩ mũrĩmi wa kĩraiko gĩkĩ nĩ ndawa ya ũme yani wahanda mboga yaku wahũra kĩraiko kĩu ũme ũthiraga hau wothe ũgakua. Maya marahanĩka mĩeri mĩnini thutha wa igoti rĩa Machakos gwĩtĩkĩria arĩmi a kĩmerera gũcenjanagia mbegũ cia kĩndũire gũtarĩ na mĩkana. Rĩu arĩmi aya makĩhũthĩra mĩeke ya monanio ma ũrĩmi gũtũgĩria ũrĩmi ũyũ na gũtambia ciĩgiĩ ũhũthũ waguo. Na nĩtũkenaga nĩ ũndũ wa andũ acio metaga seed savers. Niĩ nĩ mandwarire training na ngĩũka ngĩthondeka ikundi ici mũrona nĩ nyingĩ nĩgetha tũmathomithie ũhoro wa kũhanda indo citarĩ na ndawa. Tũtigĩraga ndawa nduka-inĩ nĩ mona iraiku nĩ ona fertilizer tũtihũthagĩra ya nduka-inĩ nginya ona CAN tũhũthagĩra itũ ya gwĩthondekera. Tunapiga ile dawa ya duka, hiyo chemical inakuja inakuwa hapo hau niho tũragĩa na
cancer mĩrĩ-inĩ itũ. Nĩtũkenete mũno nĩ ũndũ wa Seed Saver, nĩ ũndũ wa gũtũbundithia ũhoro wa irio ici cia kĩmerera. Irio ici cia kĩmerera nĩ ikoragwo irĩ njega tondũ itirĩ mathara. Tũreretwo na ngwacĩ na ndũma, mbembe ta ici cia gathirikari. Nĩ ũrĩmi ũthiĩte na mbere na kũhĩmbĩrio na njĩra nene kũrĩa ikundi itarĩ cia gĩthirikari ciĩkĩrĩire gũthomithia arĩmi njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia ũrĩmi wa kĩmerera. Ndeto ĩrĩa arĩmi maugĩte marĩ na mwĩhoko nĩ ũkũmahatũra kuma kũrĩ mĩrimũ ũgwati ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumana na kũrĩa irio ihuhĩrĩrie ndawa. Kansa nĩ cingĩhire mũno. Andũ ana kũu gwitũ kuma maũ arĩa tũkĩhũraga ndawa ũkahũra ũmũthĩ ngano ĩkoma ũkendia. Nĩ tũtigei na tũhĩmbĩrie ndawa ici tũrerwo ici cia ũndũire ici nĩ iratũteithia mũno. Andũ aya nini mũtige kũrĩa junk food, mũrĩ irio cia kĩmerera. Akorwo nĩ ndũma, akorwo nĩ ngwacĩ wakora handũ ũkarĩa. Tũhote kũrĩaga indo ici cia ũndũire nĩgetha ona tũgehote gũkinyagia mĩaka 100 rĩa kĩndũ. Tũtigane na ũhoro wa kemiko, twambĩrie organic, tũtũmĩre yo ĩrĩ bataraitha itũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Stombili, wodi-inĩ ya Kĩhingo, gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro, kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thĩ yothe ĩkĩroka gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia mũthenya wa rũciũ kaunti-inĩ ya Kiambu, atumia nĩ marĩrĩirie mathĩna marĩa makoretwo makĩmagũmĩra mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ mathibitarĩ-inĩ kũmatha motungata ma ũrigitani. Na ihinda rĩu nake akĩaria mwena wa mwĩhoko mwena wa Ruiru, mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa nĩ ũrĩtie atumia gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩ na mbere na kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria matarĩ na guoya, akĩmera ũtongoria-inĩ nĩkuo kĩhonia kĩa mathĩna mao kĩngĩonekera. Nĩ mwandĩki Werũ wa Mwangi ũrĩ na riboti ĩyo. Atumia nĩ mathiĩte na mbere na kwarĩrĩria mathĩna marĩa mathiĩte na mbere na kũmagũmĩra o kuma ũgima mwega wa mwĩrĩ na kĩwonjoria. Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa akĩaria arĩ itũra-inĩ rĩa Mwĩhoko Ruiru orĩtie atumia kwaga gũkua ngoro na kũhũranĩra iturwa cia gĩũteti na ũtongoria, amu no kuo mekuma na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa maramagũmĩra. Kenya tuko na shinda nyingi sana zinahusu akina mama. Ya kwanza ile kubwa sana ni kutopewa heshima. Unasikia mtu akisema wewe unaenda hivi kama mwanamke, na ni mtu ambaye amezaliwa na nani? Akĩaria igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra atumia a ikĩro ngũrani, Karũa nĩanĩrĩire mĩto yake ya kũhũranĩra gĩtĩ gĩa president mwaka wa 2027. Mimi nawania kiti ya urais 2027. Kwa sasa hakuna mama mwingine amejitokeza, pengine watakuja ni mimi peke yangu kati ya ndugu zangu, lakini hawanibabaishi. Kũngena kuo mwena wa Ruiru, atumia matongoretio nĩ wakiri Phyllis Wangui nĩ matetetie kũhotoma kwa ũtungata wa atumia makĩheo ciana wa Linda Mama, rĩu makĩũria ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kũtangĩkĩra hatarĩ kũrĩa marĩgu. Kĩrĩa gĩtũrehete ũmũthĩ nĩ ũhoro wa Linda Mama, atumia arĩa maraheo ciana. Nĩtũramenya mena thĩna mũnene mũno tondũ thirikari nĩ yarutire Linda Mama ĩrĩa yahotaga gũtũma atĩ atumia maheo ciana matirarĩha kĩndũ harĩa thibitarĩ. No thaa ici no mwaka marĩhe SHA, na arĩa matarahota kũrĩha SHA manyitĩtwo kũu thibitarĩ mena bills makanyitwo nginya na ciana ciao. Gũkĩrĩ ũguo ona athuri makiuga ihinda nĩ ikinyu ũgima mwega wa mwĩrĩ wa atumia ũtige kuoywo na itherũ. Thabarĩ thaa ici ya kũgĩa mwana nĩ ĩtuĩkĩte ĩna goro mũno tondũ clinics twathiĩ na clinic ya mbere ũrathiĩ ũkerwo rĩngĩ SHA ndĩraruta wĩra toguo nĩ tũrarĩha clinic mbeca nyingĩ mũno, ũgakora rĩngĩ services iria tũrona ũgeka ithaburia services iria tũrona kũrĩa rĩ na mbia tũraruta rĩ kũgĩa mwana nĩ gũtuĩkĩte haritũ mũho mũno biũ. Igua kĩhakĩnene mũno rĩa gũthiĩ kũhunjia mathibitarĩ-inĩ kwa ciana citũ ititeithĩtwo kũu na ciana nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha SHA. Pole sana kwa kina mama kwa sababu utapata SHA sasa hivi kuna challenges zake. Na challenges za SHA ni kubwa. Hospitali karibu zote zinasema sisi tunadai serikali bilioni ya pesa, milioni ya mamilioni ya pesa. So we are not accepting SHA. Riboti ya ceceni ya kwĩna Inoro FM kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Kanjũ nene ya kanitha wa AIPCK gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ gĩkundi kĩa hunjia arĩa meyumĩrĩtie na kwambĩrĩria kũhũthĩra mathaga, rũri na indo ingĩ cia kanitha ũcio hamwe na gũtabania magongona mahanaine na ma kanitha ũcio. Na atongoria a kanitha ũcio nĩ manĩrĩire kũrĩa makarugĩra maguta mao ma mwaka ũyũ, makiuga maguta macio no mũtu marĩhũthĩkaga magongona-inĩ nĩguo kũhotomia arĩa marehanani na kanitha ũcio mũgarũ na mĩtaratara na watho iria iramataga kanitha ũcio wa AIPCK. Na mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria.
kanjũ nene ya ũtongoria wa kanitha wa AIPCK bũrũri-inĩ nĩ ĩtangathĩte mũtaratara wa kũruga maguta marĩa kanitha ũhũthagĩra hamwe na mathaga na indo ingĩ iria irathimagwo ihinda-inĩ rĩa kũririkana gũkua na kũriũka gwa Kristo mahinda-inĩ ma Pasaka. George Jiru wa Mukura, National Chairman wa kanitha itu AIPCK. Now this time kĩama gitũ kĩa Governing Council gĩaikara thĩ kĩronire tũrugĩre mwena wa Mombasa tondũ rĩrĩa nao tũrarugĩra ona nĩ mokaga kanitha wĩna thayũ. Tũgutanagĩria ũrĩa tũgũthiĩ last time twarĩ kũrĩa Meru mwaka ũyũ tũgũkorwo twĩ mwena wa diocese ya Mombasa kanitha wa Magongo. Manĩrĩire mũtaratara na mũbango ũyũ makiuga kũrĩ na ahunjia meyumĩrĩtie na kũhũthĩra mathaga ma kanitha ũyũ gũkũ makĩhuanania na gũthagania magongo na mũhiano ũndũ ũrĩa ũtongoria wa kanitha ũyũ ũrauga ndũramakũrana. Katiba yugĩte twĩna Archbishop ũmwe, National Chairman ũmwe, National Executive Council nĩ ĩmwe, no acio kũrĩa maumĩte ona ordination icio mareka nĩ kĩndũ tũramenya irekwa. Ithuĩ nĩ tũreganĩte na ũhoro ũcio na tũkauga tũtingĩenda handũ andũ mekwĩyunga handũ na mahũthĩre rũri rwitũ rwa AIPCK kana mahũthĩre rogo itũ ya AIPCK nĩ tondũ ithuĩ tũĩ kanitha witũ nĩ ũmwe na kĩgongona gitũ nĩ kĩmwe. Maugĩte ta kanitha ndũngĩamba gũkinyũkia ikinya rĩa watho harĩ aya marehuanania no mambĩte kũmandĩkĩra marũa na kũmahe mũkana. No tondũ kanitha nayo nĩ tũkĩendaga thayũ twamba kwarĩria andũ mbere ya kuwa legal action. Yale maneno wanafanya huko ni kinyume na sheria za kanisa yetu. Hĩndĩ ya kũrathima maguta na indo cia kanitha ũyũ etĩkia ao bũrũri-inĩ wothe merĩgĩrĩirwo kũnyitanĩra na kũgĩa na kĩgomano kĩmwe mũciĩ-inĩ wa Mombasa kũrĩa igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio na indo iria ikarathimwo cia kanitha ũyũ gwĩkĩrwo rũri. Na tũmaguta maiki twĩna maĩ matheru twamũraga hĩndĩ ĩyo na tũkoragwo twĩna mwaki mũtheru twamũraga hĩndĩ ĩyo na indo icio nĩ cia bata mũno kanitha-inĩ witũ. Nĩ kĩndũ kĩũĩkaine tondũ kĩgatiba ithuĩ tũrĩ andũ organize na tũramenyeka ona wĩra ũrĩa tũrutaga kinya nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma ceceni-inĩ nene ya kanitha ũyũ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Ateteri ihoto cia mũingĩ mwena wa Mombasa hamwe na aikari nĩ matabanirie mĩrũrũngano rĩingĩrĩro-inĩ rĩa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa makimenereria mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka hĩndĩ ya wandĩkani wa mawĩra gĩcukĩro-inĩ kĩu na maugĩte wandĩkani ũrĩa watabanirio ciumia igĩrĩ thiru nĩ wagũmĩirwo nĩ ciĩko cia ungumania kũrĩa rĩu morĩtie arũgamĩrĩri a gĩcukĩro kĩu macokere mũtaratara ũcio rĩngĩ na njĩra ya waragania. Francis Madi harĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gĩcunjĩ kĩa ikaria ya kaunti ya Mombasa arĩa marũrũnganĩte nginya rĩingĩrĩro-inĩ rĩa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa moigĩte wandĩkani wa mawĩra ũrĩa ũratabanirio nĩ gĩcukĩro kĩa meri ica ikuhĩ ndũnahanĩka na njĩra ya waragania. Ile recruitment ilifanyika haikufanyika kwa njia halali na haki. Hiyo ndio msimamo wetu na tunasema lazima haki ya ule mnyonge iweze kupatikana. Haiwezekani kabisa watu wanafanya application baadaye wanakaa majumbani hawaelewi kuendaje mpaka leo hii. Tumesema tunataka majibu kwa haraka iwezekanavyo kabla hatujachukua hatua nyingine toka tumuone MD ametoa mwelekeo, kwa sababu hii hali iliyofanyika hivi sio kisheria, sio kikatiba, bali ilifanywa kiukorokora. Arũrũngania arĩa no maneanĩte marũa ma gũteta nĩ ũndũ wa wandĩkani ũyũ moigĩte mĩtaratara ya watho ndĩnarũmĩrĩrwo. Lakini baada ya watu kuapply, sheria za Kenya zinasema na pia katiba ya Kenya inasema kuwa wakati shirika la serikali linauliza kazi watu wa apply, kwanza watu wakisha apply lazima watoe ile orodha ya wale wameapply yote. Pili, lazima tena watoe orodha ya wale wamekuwa shortlisted yote. Tatu, wale ambao wamekosa kazi pia lazima wapewe barua na waelezwe kwa nini wamekosa ile kazi. Haya yote hayajafanyika na interviews zinaendelea. Kwa hivyo tumeona hapa kuna ubatilifu, hakuna accountability na hakuna ile inaitwa inclusiveness. Mathiĩte na mbere na kũria ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gĩcukĩro kĩa meri gũkũ Mombasa ũtabanie woyani ũyũ na njĩra ya kĩhoto. Tunataka management ya Kenya Port Authority iweze kuwa wazi, na kama ni interviews kufanyika, interviews zile zifanyike physically. Mtu apeane stakabadhi zake kwa mkono na aweze kufanya ile interview ikiwa mtu namuona. Maraiga kũringana na watho mawĩra maya mabatie kwandĩkanwo na njĩra ya kĩhoto, ũndũ ũrĩa maroiga ndũnahanĩka. Rĩu marutĩte rĩtana kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ atigĩrĩre mũtaratara ũyũ nĩ wacokerwo. Sasa tumepeleka barua tukiwaambia mkurugenzi wa KPA kitu cha
kwanza asimamishe mikakati ile yote mpaka mambo haya yaweze kujulikana, ama yaweze kutathminiwa ni wakina nani wali apply ile kazi na ni wakina nani waliorodheshwa kuwa wamepita na wakina nani wameachiwa, wamewekwa nje. Wasipofanya vile, kuna uwezo kuwa kutakuwa na uongo katika wale wameapply kazi, kuwa mtu haja apply kazi na amepewa kazi. Adoini ha Inoro FM kumago kogesho-ini kaunti ya Mombasa ni Edetago Francis Madi. Inoro hwaine niudu wa mohoro maya na magi maige o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wahutia modo riu ni cokereirie na murumo munene Jumamothi yaku riu ni njagirithie na mucamo mweru na mwega guku kwa Inoro FM tabarĩra-inĩ ya hutia modo ukireherwo ni muthekania njorua na muhunjia Pastor Paul Kuria na mumemerekia wegatu wa karende wa ndeithi. Nĩo muthenya wa Jumamothi thaa 4 cia ũtukũ kinya thaa 6 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ hutia modo Shesheni hakuhe nawe. Hutia modo, anake, airetu, atumia na athuri. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Kuma mathĩra ma gĩthomo, ũthaya gwa kahũa na macani, Tito wa mbũri, kĩeni gwa gĩtũngũrũ na ũrĩithi. Nyĩrĩ yothe mathingira kenda, moigaga mũũgĩ nĩ mũtare. No guothe wathikĩrĩria no ngemĩcia. Inoro FM, Shesheni hakuhe nawe. Hutia modo, ndugetigĩre wĩna wa karende wa ndeithi na Mankush ndũngĩarĩrio na mũndũ. Mũhutie. Hutia modo, ũtũũro no nginya ũthiĩ na mbere gũtarĩ na rihaso. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro, Shesheni hakuhe nawe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Shesheni hakuhĩ nawe. Hutia modo, harĩa athuri na atumia macemanagia gũtarĩ ũretigĩra ũrĩa ũngĩ. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial *770# sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na wache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro, Shesheni hakuhe nawe. Hutia modo, harĩa athuri na atumia macemanagia gũtarĩ ũretigĩra ũrĩa ũngĩ. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Victor Lumala na Kagashie. Nilikuwa nikicheza shabiki. Nilijaribu mara ya kwanza nikakulu, ya pili nikakulu, ya tatu pia mimi nikabahatika nikakula. Nilicheza na 1800 na nikakasha out 500k. Niko na mpoa wangu na hii pesa lazima tutatumia naye. Nizaambia wale wengine wanacheza msitumie do kama ya school fees ku gamble. Tafuta tu do yako kidogo utumie. Kitumia school fees mtoto atashinda kwa nyumba na ukiweka rent utafungiwa nyumba baada. Changamka champi, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds.
Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gũtirĩ mũndũ harĩa athuri na atumia macemanagia gũtarĩ ũretigĩra ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ anake airĩtu atumia na athuri gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Na rĩrĩa takinyĩte cio na watuire ũmumĩte thutha. Na rĩrĩa takinyĩte cio na watuire ũmumĩte thutha. Yorori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumĩte thutha. Yorori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumĩte thutha. Ciro nĩndĩrigĩire gũkinya, ciro ngwĩhotora kinya nginye. Ciro nĩndĩrigĩire gũkinya, ciro ngwĩhotora kinya nginye. Ciana nyingĩ gũtirĩ ona mũkaririkano. Yaya ciro no ciarĩ ciana nyingĩ gũtirĩ ona mũkaririkano. Penina na ciarĩte ciana nyingĩ gũtirĩ ona ũmwe waririkanirwo. Penina na ciarĩte ciana nyingĩ gũtirĩ ona ũmwe waririkanirwo. Nĩndĩrigĩire gũkinya, ciro ngwĩhotora kinya nginye. Ciro nĩndĩrigĩire gũkinya, ciro ngwĩhotora kinya nginye. Gũtirĩ mũndũ anake airĩtu atumia na athuri gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Kinyĩte cio na watuire ũmumĩte thutha. Na rĩrĩa takinyĩte cio na watuire ũmumĩte thutha. Yorori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumĩte thutha. Yorori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumĩte thutha. Ciro nĩndĩrigĩire gũkinya, ciro ngwĩhotora kinya nginye. Ciro nĩndĩrigĩire gũkinya, ciro ngwĩhotora kinya nginye. Ciana nyingĩ gũtirĩ ona mũkaririkano. Yaya ciro no ciarĩ ciana nyingĩ gũtirĩ ona mũkaririkano. Penina na ciarĩte ciana nyingĩ gũtirĩ ona ũmwe waririkanirwo. Penina na ciarĩte ciana nyingĩ gũtirĩ ona ũmwe waririkanirwo. Nĩndĩrigĩire gũkinya, ciro ngwĩhotora kinya nginye. Ciro nĩndĩrigĩire gũkinya, ciro ngwĩhotora kinya nginye.
ndũkĩmuona nja ya ciro na no nginya ngĩmĩtonyire Samueli ndũkĩmuona nja ya ciro na no nginya ngĩmĩtonyire Samueli ndonagwo kwĩrikana Samueli onagwo kuma Jehova Samueli ndonagwo kwĩrikana Samueli onagwo kuma Jehova Ciro nĩndĩriĩirie gũkinya Ciro ngwĩhotora kinya nginye Ciro nĩndĩriĩirie gũkinya Ciro ngwĩhotora kinya nginye Hutia Mũndũ. Kanwa Ciro kũunoko kĩngĩoneka wenda kĩndũ gĩa kũririkanwo Ciro kũunoko kĩngĩoneka Ciro nĩndĩriĩirie gũkinya Ciro ngwĩhotora kinya nginye Ciro nĩndĩriĩirie gũkinya Ciro ngwĩhotora kinya nginye Nĩtũthũthĩre wendo nĩ Hutia Mũndũ wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Man Kush. Wenda mũciĩ mwega mũtumia Ciro kũunoko ngĩonekera Wenda mũciĩ mwega mũtumia Ciro kũunoko ngĩonekera Wendo tonga mwega mũthuri ũyũ Ciro kũunoko ngĩonekera Wendo tonga mwega mũthuri ũyũ Ciro kũunoko ngĩonekera Ciro nĩndĩriĩirie gũkinya Ciro ngwĩhotora kinya nginye Ciro nĩndĩriĩirie gũkinya Ciro ngwĩhotora kinya nginye Etagwo Man Kush kana Bishop Paul Kuria aigua rũrũ kamenya nĩ gĩthaka kĩa Hutia Mũndũ ona hatakĩrĩ ũndũ ũngĩhokaga Githigwo how are you? I'm very fine. Good to see you. Nguonaga ngaigua mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ndĩto waria rĩ ta makanga Ngai nĩ aragũtongoria thikũ ici nĩ thikũ ici tondũ tũrenda kũhũthĩra kiugo mwĩhoko ũmũthĩ mũno gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa mwĩhoko. When I see you, I see hope. I see hope. No ndiũ kanona tondũ andũ aingĩ wa Karĩndĩ rĩ nĩ maraikara maica ma whining and hining no gũteta ndari ũndũ n'ũmwe ũngĩmwĩra no kũnuguna hingo cio na nĩ ũĩ ciana cia Isiraeli ciarekeirio nyoka werũ-inĩ nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũnuguna citiarumĩte Ngai na itimuka au natoka matiuga nĩ marenda nĩ nugunugu matiragumũkania nugunugu mũndũ akanegena nĩ thirikari akanegena nĩ gavana wao akanegena nĩ kanjũra na matũire MCA akanegena nĩ bara akanegena nĩ gwake nyũmba akanegena rĩu nĩ mbura akanegena nĩ mabati nĩ maratata yani kanegena rũrĩrĩ yakatata ndaigua haya yani mũndũ ũyũ
ndari mwihoko no gitumi ni kimwe wa karinde ndi kwaga guikarania na andu mena mwihoko ni kwaga guikarania na andu mari muoyo ndio kanona kuguo ri gwenda kuria tiriri program itu umuthi thirito yaku ri ni iriku itondu thirito yaku akarinde ri it's supposed to make you wait for tomorrow with a lot of expectations. So who are your friends? Who are your friends? Acio muceraga nao mahana atia? Acio muceraga nao ri riria muikara thi tora tuikaraga thi na wadaro kahiga-ini ya kana ndukoe ri kamuhe uhoro akanjokeria tukauma hau andu mekiranite hinya ya uria njuka tugaikara thi na wakarindi akanjikira hinya taru no ajira maundu maingi muno mari othiete through kiumia giki na ndakwira mari athiete through to compare tuona we are doing something in life. Yes. Andu aingiri wakarindire ni magire mundu we muoyo mundu ina life mundu ina life thina wake wa guikarania nake na nikio mandiko ma Ngai maroiga atiriri wakarindi tondu hatiri bata wa gutinda twetereire ke tutonyerere undu tondu tuguthoma vazi nyingi tuguthoma thina wa koherethu ni Ecclesiastes tuguthoma thina wa koherethu kenda Ecclesiastes 9 na ndero kugeithia muno no ni Nancy Kahea, Mr and Mrs Nancy Kahea. Majira kugeithia muno Nancy Kahea muthikiri na mugeithia muthikiri na mugeithia muthikiriria ni mwaka umwe akoragwo mwega ningi riu angiona matie na mwihoko ungimageithio na mekurigwo riu ndirakora ni kwega ku kanona riu ni ona kava ngeithia andu aya ndarikia program ino thini wa Ecclesiastes chapter 9 ni ngire twanjiririe guthoma muhari wa 4 na tuguthoma nginya muhari wa 11 wakarindi no tuguthie verse by verse yeah verse by verse na niririkirira andu aitu mena mwihoko wow mundu wi muoyo ri wakarindi ri no mundu wi muoyo ni mundu rahihia ni mundu rahota kuruta wira na ni mundu wina kioneki kia rucio ena kirigiriro kia rucio mundu ucio hi ni mutuite umwe wina umwe utuite murata waku tondu matiko maroiga atia thomera no guthomera wakarindi guciragia muthenda guthoma aca no guthomera koherethu kenda muhari wa 4 kuma verse 4 na ndakwira urugame ukarugama no problem yeah muthikiraria thaa inya ihandite wega na ndagika 39 na twaingira kirikaniro-ini koherethu na ndinageithania tondu ndirenda tukorwo twi sawa sawa ona Ngaruiya junior ndiramugeithia ni ndu asubukia ni ndu asubukia asubukia finest subukia finest Ngaruiya ndiramba gukugeithia abothikiriria kwanja tawe Ngaruiya kiugo giki ni giaku muno very good yeah very good thoma koherethu kenda muhari wa 4 ha uhoro wa mundu uria wi thirito-ini ya aria mari muoyo ri akuo acha ha uhoro wa mundu uria wi thirito ya aria mari muoyo ri mwihoko wiho aya vidu na hekoma nduke na nduke be okome ha uhoro wa mundu uria wi thirito-ini ya aria mari muoyo ri mwihoko wiho wakarindi wana share na andu matari undu ono umwe waku mwega monaga ibuku riandikitwo ni mundu witagwo Naklo Machivera something like that augite atiriri he kiugo thoire muno thini wa sentence kiriko gitagwo but you're very smart but erases the first statement riu ri ukenda kumenya mundu ucio ri rora uria kwira thutha wa but hau niho mairi ya ndikanona na andu aingi ri ni aria mahuthira kiugo kiu but tiga
Wakarinde ndi mwega ndi thayo ĩ ngoro yakwa nĩ njetereire mwathani tiga magũrũ maya rĩu rĩ eheria maũndũ marĩa mangĩ mothe gũkwĩrĩte focus na magũrũ anjĩrĩrie rĩu kũigua ũhoro wa magũrũ rĩu ũcio ĩyo nĩyo ma hau bat yambĩrĩria hau bat yambĩrĩria andũ aingĩ arĩa tũikaranĩtie rĩ nĩ arĩa mangĩkwĩra na Wakarinde thikũ ici nĩ ũrarĩa wega no nĩ ũrarĩa wega ona kwĩhumba nĩ wĩhumbaga wega no maniũrũ tiga Mankus nĩ ũhunjagia wega Mankus na wĩ mwĩte na nĩ ũrĩ kĩheo tiga rĩu tigana na kũu kũngĩ guothe ekwarĩtie anjĩrĩria haha tiga hau ambĩrĩria bat rĩu hau nĩho kũmenya mũndũ ũyũ anguaga atĩa mũndũ ũyũ anjoyaga atĩa Wakarinde gũkũ gwitũ no kwega Nyandarũa no twĩhinyanĩrĩirie tiga irio ciothe nĩ thũkie nĩ mbura barabara nĩ thũkie nĩ mbura gũtirĩ gwa kumĩrĩra rĩu ona mũndũ ũcio mũndũ wa gũ complain because of everything na andũ arĩa rĩu meka ũgĩ kanini rĩu ndĩ na nĩ ndaragwo ho rĩ rĩu twanjagĩrĩria kuoya mũndũ kuma ha tiga Wakarinde kuma rĩrĩa wathire no watũtigĩire ndũgũkũ na tũgĩkena mũno tiga thakame yako nĩ ĩkoretwo ĩkĩhaica mũndũ ũcio arenda igue ena pressure ndiĩ kanona tondũ ndarĩ araikara ngurubu-inĩ ya andũ arĩa me muoyo nĩgetha agĩe na mwĩhoko wĩ mũthuri mwega ndiĩ kanona tondũ Wakarinde nĩ ndĩrenda twaikara nawe rĩ na nĩ ũĩ twanaithiĩ maũndũ-inĩ nawe maingĩ rĩ ndũrĩ waigua niĩ ngĩ-complain ũrĩa andũ aingĩ ma-complainaga very true you speak positive niĩ Wakarinde ona itarĩ ona ndururu ũnjĩre nĩ tũthiĩ Rũmenye na Chris na ageithĩke mũno na Chris ageithĩke na aruti ake othe a wĩra twathiĩ hau rĩ twaikara thĩ rĩ ũnjĩraga atĩrĩrĩ na no igua ndirĩ ona kĩ na niĩ ndirĩ ndĩrakwĩra ndirĩ ona kĩ twaikara thĩ ũkanjĩra atĩ Mankush reke twambe tũthime kanyama ngakwĩra thiĩ ũthime tondũ we wathima rĩ nĩ ũrĩrerwo mbirũ nĩ ngũrĩha woka waikara thĩ rĩ ũkanjĩra ndũrĩ ũretia Delmonte kĩrĩa tũnyuaga kĩjuici ngakwĩra nĩwe ngwetereire tondũ ndiramenya flavor ĩrĩa ũrenda yũke kĩmengo rĩu ũgakauga atĩ nĩ tũnyue mango ngauga yes no wĩtie no gwĩtia Wakarinde tondũ nĩũramenya niĩ ndirĩ kĩndũ no thaa icio gĩthithi gĩaku kĩhana atĩa igũkena ngĩikaranĩtie na mũndũ ndĩramenya muoyo nĩkĩ kĩratũma ndĩime mwĩhoko he mũndũ ũrĩa ndĩ nake ne muoyo ũrwaigua ngwĩrĩte reke ni na ngethiĩ niĩ ndirakwĩra reke ni na ngethiĩ nĩ mathaa mathiraga tondũ nĩ njikaranĩtie na mũndũ wĩ muoyo koguo ndĩ na mwĩhoko na nĩ ngũririkana nginya hĩndĩ ndakũrire ngari yakwa nĩ yathũka twĩna njomo nĩ maguta mathirĩte niĩ yakwa ti maguta na njomo rĩo kaingĩ thiraga na njomo kaingĩ koragwo nginya na banja ũrĩa thiĩ banja nĩ gũkona ndĩramũrĩtie atĩrĩrĩ njomo kaĩ ngari ĩno yaku ĩraraga gĩkũgĩrwo nĩ ngui ĩgĩikaraga ĩma okaga nayo ũtukũ nĩ wa jamu ya Nairobi Wakarinde cokera vazio rĩngĩ koherethu kenda mũhari wa kana itiguo ũhoro wa mũndũ ũrĩa wĩ thiritũ-inĩ ya arĩa marĩ muoyo rĩ mwĩhoko wĩho nĩ ũndũ wa rĩrĩ Wakarinde nĩ ũndũ wa hau watigĩrĩria ho ta thoma hau hangĩ
hada rikireria ni gukorwo ni kaba ngui iria iri muoyo gukira muruthi mukuo. It is better a dog that is alive than a dead lion. Atiriri wakaridi ni kehuthire ni ma president mothe ma Kenya ri ndi makorete no kuma Kenyatta kuma muthe Jomo Kenyatta no mutogu hario Kenya gukira muthe Jomo Kenyatta ndigwite no ngo igwite aca no ni eha ni athire ni arakenera utongo wake aca ma aca ni akeneire kuona mwana wake hĩndĩ ya inauguration aca ma niki he was gone iwe nyingiriho nowe ungitua ngui ri ugi compare no tonga wa the wa Jomo ri no rarira riu ni nie ndeho riu githi tikava we gukira muruthi uria no ni mukuo riu nie ndi we utorira gwita muruthi ri cokera hau ringi umenye wiki na githungu yukaga atiriri, as long as there is life there is hope. Yep. Okay. Ni gukorwo ni kaba ngui iria iri muoyo gukira muruthi mukuo. Uria mundu uyu turaririo muthiri areo ya ta ngui ri na githi nginya Bible ndiriga ni kaba we tondu e muoyo. Yes. Gukira uyu na arari MP na arakuire na ndege na arahi riu no tonga wake ri na kiria aragitagira ri na mutumia wake na kairitu gathaka muno. Very beautiful girl. Gathaka muno. Na ngikorwo bishop ni arona kanyamu gathaka ya shirika wakaridi kava nie nawe muthikiriria wakwa kava we tondu we muoyo onakorwo ureiga kirathi toru tukigweta kigo ngui ri turagweta kindu kiraraga nja kindu kiriaga matigio kindu wira wake mwihoko wake uthiraga riko ria hingo toto nginya kiheo kindu kingiria ya kiugo kiruma naguo muno nikio kiu nona riu eri ureiga kirathi kiu no nduraririkana ati we wi muoyo problem yaku ri ni kiria kigikweheria ungui-ini ri ni gucaria thito ya andu mari muoyo nigetha makuhe value utuike muruthi riu uturite handu uratuika tolerated no nduru waikara handu uratuika celebrated oima you get me mutumia uyu ri to ni arumirwo ni murumeri etuire ngui ino iyo ndikanona no akiriganirwo atiriri muoyo mundu wothe wi muoyo ndagirirwo kuiga kirathi-ini kia ngui agirirwo gucaria andu aria angi me muoyo nigetha agie na mwihoko ndikanonyita umuthi ri twerwo atiriri haha ni muhia Jeff Muga wa Ithira atwira atiriri andu 28 ri ni ira ni makuite ni muiyuro wa mai riu we kuingira kirathi-ini gia kunegena ni undu wa nyumba yaku gutata oimasha na ni handu ungiigirira nyeki kana ucenjie ibati kana uthamathamie gitanda kana ugucagucie gitanda we tukania na andu aria makuite na we wi muoyo wanegana ni tondu gambuti yaku ni raingiria mai na githi ndiraingiria mai to ni umihuthirite igakura na nduka-ini no kuri njeru wagicoka wiigani na gambuti yo nguru niki kiraguthumbura ya wetua andu aya aingi maratutongoria matari na ugi wa kugetha mai by the way ne drainage cia tugia guku gutire munene oro no mwe uragetha mai
nigetha andu akeri hindi ya riua ri makona ha kuhera ng'ombe mai mburi mai gutaha nigetha maeke atia mai maya mothe marathie iria-ini na magathie na andu na magacoka makahitia magakua andu wahana mũmbunge wa kwanyu uria mwathurire na maitho athie parliament agituika gitumumu koguo ndonaga bara kwanyu okaga na ndege tondu ndoi farasi ni akish na ikorwo mwaka okena bara ri eguka na gikari kinene uguo kihana ta kigikwira wehera bara gitiguaga marima to ni atwikire gitumu tukimuthura nyaragia ari na maitho igututhaitha ndamuthaitha nyandika wira twamwandika wira ri agituika munene witu ikawakari ndigikwandika wira ucoke utuike we niwe munene wako. No, you're the boss. I'm the boss. Yes. Why don't people realize they are the bosses of these bride readers that they have around them? Chikano ajigua tuetana muhesh ni ritwa ri goro na ritagwo mundu na ni wageithio ni senator Methu. Ducio niwe senator wako Nyandarua County. Niwe senator wako. He's a good man. He's a good man, that one. Ucio tagwo John Methu Kaba Methu. Methu ri ni ndamumenyire atari aratuika senator. Na ndamumenyerie harambe ini ndari MC ya kamwana kendaga kuina haria Mwendandu hau niho ria kuria mbere ya kumwona riu mangi nitukimitite nake Methu ni mundu unjikagia kindu etagwo Matejago ni mundu unjikagia kindu tariu no astuke Methu na tariu no astuke tondu na namba yakwa wikari wa Nyandarua Nyeri Methu ni ageithio ni one push wikari wa Nyandarua Nyeri Methu ati ni kaba ngui ye muoyo ukira muruthi muku ndirenda kwira andu aitu othe aria maratuthikiriria atiriri please tiga kuga nari korwo wari wa mbari ya ng'ania no ukorwo wi muthini no gaciara itonga ciana ithome na itonge wagitua ngui niki niwe ciana nyingi iria ikoragwo cie njugi ni cia athini for some reason Gai akarindi kora njuri nona ciana cia kahea witu kahea wanyu ni brother yaku my cousin muthuri wa Nancy kahea ciana ciake gokite na mbathiri thukuru ri kagwite gatinda gakirira ni kugwa iwa mankush nake ni riu sami wakwa ri akoragwo kaingia na mba imwe raini ingigarurukana guko thutha ciana cia itonga ri nero itu gitu mathiite ruitu gitu ira ciana cia itonga uburia mbere na karoga kazini yake mageithike muno yaratinda akihurira thimu no ndamenya ni akunjira baba ndirite muria acio angi othe maragurirwo ni ithe ndio kana hanyita wakari na muru wetagwo riri gacuhi between arehe mai acuhi between ri riu ucio na tutitiranagirira nake tondu tigakuheire mai no mo tondu ti woguraga ri no makambuni no kurehe tu no kurehe no one aregete namo ni akurehero riu one aregete namo ukarigwo ati aga gutuhere ni ari manyua kana inukie George ndagwitikiria kumbara kindu haria ngiti atirere mankush twerwo ni gukorwo ni kaba ngui iria iri muoyo gukira muruthi mukuo thoma vazi yangi thie na mbere ni undu aria me muoyo na ni oithuiri no moe ati ni magakua ithuĩ nĩ tũĩ wa karĩndĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya tuona ciana cia ciana citũ rĩ
tukahuruka ni tukahuruka ni toyo guo igwe tutihana ari ari wakuo nduthome hau igwe by the way ni undu aria me muoyo no muhete ni magakua no aria makuete ri matire undu moe na matire kindu ona ki magacoka kuona gya utungati wao atiriri wakarindi kai ndagicoka ndi muoyo ni tiritima waifu uru taririka taigwa ni gukorwo kiririkano kiao ni kiriganiru fiu atiriri na riu ndi muoyo ri na ndiramenya ni ngakua ri ni tiriti mutumia wakwa uru acama ni uru mutumia wakwa ni tiriti uru na ni aramenya ni agakua tondu already bado timukuo ya no nio ni agakua acoke katia wakarindi ni he handu ndirathomithagia tungatiri ndamera atiriri ni wega hingo ciothe wakoragwo na meciria ma uria mwinake angigutiga ri ungika atia muthuri wothe urathikiriria ri anjiri atiriri angikuo muthi ri agitiga mutumia wake na ciana ciake kioneki-ini kihana atia yake mutumia uyu uratuthikiriria muthuri waku angigukwira umuthi ri ungiroka gwika atia rucio no let me tell you this is a fact yeah it's a fact. It's a fact. Atiru nyone uninyina wa riu eithanduku ni guikurukio ara ikurukio nama dikamuona ringi tondu kwaja imundu ici macia cinyitite iciko na ina tu t-shirt cina icoka na ni icoka ciakwa ni cia hororuki nyara kamonde Igoro nade neshiko engai waragiyama shikainaina onandai mono shinge koigua yode shune kagaikiora inya wakune mwenge awate gotire mondo ngege ataguo ngumo yaku noiwere igoro naigotora tere na tere igoro na tere chiko engai waragia mashikainaina onandai mono shinge koigua yode shune kagaikiora inya wakune mwenge awate gotire mondo ngege ataguo moya kunoyo ere igoro egotora tere na tere nikwehoda okwehoda nama mokoine makuna nore omo todo tore tenorotora oengai Rafaine Calvary ndagire na inyonge mueroa itangionire kumandoine utherana kwangegethera nangegiariri moige oma utweketege enoge akwa wendo gutwarana nawe Nikwehoda, okwehoda, nama, mokoine ma
shaitani ngai ourunjago kourunja urongoreine kokaria idima shia mae maigo iremuayo idwode toge gagionewe no shamborio koraguonaguo ngoroshito ne konyoteire no venderire kuona nigwehoda okwehoda nama mokoine makuna noyo etagwo Paulo waigajo rwitagwo ni ngwihoda ruru thaa ithano muthikiriria ina ndeka igiri uri mucio tukino tana Inooro FM na thank you so much haria hothi uri ni gutwenda gutucagura hamwe na gututua session ya kona ngetha kiahutia mundu ni Saturday 22989 ucio ni mwana wa SMS na kwena SMS nyingi muno Mankush kwena team online na mwana wa Facebook Inooro FM kwena team YouTube Inooro FM TikTok wothe na unakugwa 22989 that's very good adagi muno matuthikiririe marauga oh Mankush this man is full of wisdom wow yeah toto hano nikwega nikwega muno no ntukurora SMS icio thutha wa kaida atari kuraya no ndirerwo githomo giaku kwanza umuthi is perfect okay now wakaridi na niwagithe ni George Totia George Totia no mwana hadi koragwo USA he's in the USA yeah USA George Totia is a very good man online and niwagithe ni Esther Du niwagithe ni mundu etagwo Birishiba yep ebiteithie okay na nie nigukwira ni ndaheo ciringi 5 ni Dickson Muriithi njega Mankush okay ciringi bwe njega kegwire wakarire na munyaka we na M-Pesa nyikinya M-Pesa thaa ici ndire kegwire ndui ni gukorwo wikeres kegwire wakarire ni gutiri kindu nyendete tandu na ni thomithagia you know me I feed my sheep ngodu ciaku but I know how to entertain goats. What does that mean? Ni uheaga ngodu ciaku irio no ni wigukenia mburi mundu acagure ku dependaga waingira program ini yakwa wiki either kuhunda tondu wi ngodu kana gukena tondu wi mburi. Choose one. Yeah. Choose one. I know. 22989. I feed my sheep. But I know how to entertain my goats. Because at the end of the day I need them. Hena kidu atu na Mankush. Yeah. Muthuri uyu uratuthikiria thaa ici. Tondu ntwamenya no nginya tukeka atia? To nginya tukakua. Ungikua umuthi. Mutumia waku ri angiruta kugia kuria rucio. Oima. Wabere no wagiriria rute wira ya yukeno ni ekubwo ni athakara ndagathire na gitamba ya nyumba ona he mundu raguthira mukangudi ya mayo niki mareiteka niki agege guthekia rume ima my question is very simple ya githe ndwibangagira birthday wega anniversary ni ubangaga maundu mothe ni ubangaga no ri weciria uhoro wa kubanga thutha wake kwehera thiri gwake gugaikara atia riu ni nginya mutumia ona muthuri umwe akiuririo ni mutumia wake kai itha John riu maingikua ri no uhikanie akiuga no uhikanie ndamuhithire no uhikanie riu twagikua ri ngugika atia tondu no nginya no nginya muturire ugithi na mbere ni mutumia ucio ungihikia angikomaga uriri wako ndu itigicari uki wow na no nginya agikoma riu kai riu no mune nguo ciakwa ekire kimwira ringi ndangicienda no angicienda tondu ri hori no ekire kimuria kai iratu muthuri akimwira iratu ri wikiraga namba 5 na ekiraga namba 6 sawa your replacement is already there ma wikiraga namba 5 no ngikua ri weri
ekiraga namba ithathatũ mutumia angĩũria ngiuga atĩa Mutumia. nĩ mutumia ororio ithe mutumia rĩ he kĩndũ twĩtaga rĩrĩ professional ethics mutumia nĩ arĩ muthuri nĩwe ũtarĩ nĩ thoni ikoragwo na gũkũ ikoragwo igoti ya muthuri mutumia arangiuga ũndũ ona akĩmenyaga kĩho ona akĩmenyaga ona ũngĩthiĩ mũthee rĩ gĩkamonde kamonde nĩ njahĩ niona agĩtheka noige gorĩoneka niĩ ti ndamwĩta njahĩ ethirwo nĩ gĩkondore igua atĩrĩrĩ man question twerwo atĩrĩrĩ nĩ ũndũ arĩa me muoyo no moya atĩ nĩ magakua tigĩre hau tamba ũria aya rĩu matũthikĩrĩirie 22989 nĩũĩ nĩ ũgakua we ciana ciaku ũgacitiga atĩa ona tiga mũthuri ona tiga mũtumia ciana ũgacitiga atĩa na gĩkuũ gĩtihũraga hũti nĩguo hana nĩ mũtũrĩre ũcigĩire kĩ atĩ itingĩona thĩna tondũ ta rĩu wĩ muoyo rĩ wa karĩndĩ nĩ wonaga ũrĩa arĩa makuĩrĩirwo mathĩnĩkaga ĩkorwo nĩwe wakuire rĩ aku no mathĩnĩke nginya revu ĩyo kana mangĩthĩnĩka revu aiga igũrũ wega kidogo athuri othe arĩa marathikĩrĩria rĩ kũu ũigĩte mũkaguo rĩ ariũ a nyũkwa rĩ nyũkwa na thoguo rĩ ũngĩkua mangĩtiriti mũkaguo atĩa gũthiĩ rĩu this is some of questions iria mũndũ mũgĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩciria nĩgetha ũmathondekere tondũ marĩ gwaku tondũ wĩ muoyo koguo tondũ wĩ muoyo rĩ makagĩa thiritũ nawe makagĩa na kĩrĩgĩrĩro na makagĩa na mwĩhoko tondũ wĩ muoyo yũngĩkua ũrĩa wĩ thiritũ-inĩ ya arĩa marĩ muoyo rĩ ha ũhoro wake rĩ nĩ harĩ mwĩhoko tũrathoma Koherethu 9 na twambĩrĩria verse 4 na twambĩrĩria atĩa ha ũhoro wa mũndũ ũrĩa wĩ thiritũ-inĩ ya arĩa marĩ muoyo rĩ mwĩhoko wĩho koguo ciana ciaku rĩ nawe rĩ mũtumia waku na mũthuri guo rĩ marĩ thiritũ-inĩ yaku tondũ wĩ muoyo nakorwo wĩ muoyo rĩ na nĩ ũmaumĩte kĩrĩgĩrĩro rĩ no kamauma mwĩhoko rĩ wa karĩndĩ andũ acio nĩ atĩa marakuoya as a role model of the family show him between he is a good man MC niĩ na ndiye ndoiga atĩ Kiambu finest niĩ ndiye ndoiga maĩ nĩ makambuni wero maĩ nĩ makambuni acha niĩ ndiye ndoiga ũguo nĩwe wauga na wero ona ngĩaga gũtũhe rĩ ũkũnyonagia na ciara ndũngĩmainũkia ũkũnyonagia na ciara atĩ njuge ũguo na nĩ maheni Gacoĩ nĩ mũndũ wa bata Gacoĩ thank you baba wa karĩndĩ ndũĩ reke ngwĩre kũrĩ maũndũ makoragwo na mũndũ kana kũrĩ maũndũ makoraga mũndũ aterĩgĩrĩire ndũmabangĩire no magoka na nĩ magũkora ta ndwari tiga gũtinda ũkĩgera kũnene gĩkuũ gĩkĩ rĩu kĩu na nĩwe wathoma no rĩu andũ matiendaga kũhunjĩrio ũguo mendaga kwĩrwo ũrĩa Jesũ ahũrirwo na ũrĩa magũtũra tene ũrĩa megũtonga no akũra ndũngiuma na ũtatongete no kũre atĩrĩrĩ na wakarĩndĩ ngwĩre kaũndũ ngũthekie ona ũngĩkua mũthĩ gũtirĩ mũndũ ũkũhagĩrĩte ngima ngĩita maĩ no ciana ciaku egũkima ngima ĩyo akĩrĩraga kiugaga atĩa tiga akarũma kama ĩno nĩ hĩire akarũma kanua kauga atĩa yo wakorĩire nĩ ahurũka
nĩ hiũ nĩ tũgũkiuga atĩ na nĩ wendi wa Ngai ndarĩ na thirĩ wake ĩno nĩ andũ aingĩ mũno marĩraga mathiko-inĩ ũgeciria mararĩrĩra ũcio akua no mararĩra tondũ akuara thirĩ wao na matirĩ mũndũ ũngĩ mangĩtia makaugaga atĩa ngoro-inĩ nguo nĩ yaĩtĩria mũndũ okorera mĩena nĩ arakua arega kwamba kũrĩa batirĩrĩki atĩrĩrĩ tũtagĩkinyĩte harĩa kingi bado tũthome ikũrũka thiĩ na mbere gũthoma botie gũthoma messages nĩ tũgũthoma ona mũndũ akuga atĩrĩrĩ Mankush my wife died in 2011 and left me with children and I am still on. That's great. May God bless you. Maigua hii na ndũkarehere ciana icio nyina ũngĩ wakare ndegeithia Mankush no mwĩre akinyire hau nĩ Alice watigirwo nĩ mũthuri ui Ngai akũrathime Alice witũ. Amen. I wish you and me could have hugged you. Nĩ mũndũ ũcio emuoyo emuoyo nĩ thiritũ-inĩ arĩa marĩ muoyo koguo he mwĩhoko tathoma hau hangĩ twathoma atĩrĩrĩ Mankush twauga nĩ ũndũ arĩa me muoyo no mwete nĩ magakua na arĩa makuĩte rĩ matirĩ ũndũ moĩ na matirĩ kĩndũ ona kĩ magacoka kuona gĩa ũtungati wao nĩ gũkorwo kĩririkano kĩao nĩ kĩriganĩru biũ naguo wendani wao na rumena na ũiru na kũũra nĩ kũũra ciũrĩte biũ cokera hau naguo wendani wao koguo arĩa me muoyo rĩ nĩ marĩ wendani exactly that's number one. Wow naguo wendani wao na rumena na nĩ marĩ rumena aya me muoyo ona ũiru na nĩ marĩ ũiru nĩ kũũra ciũrĩte biũ rĩu makua rĩ nĩ kũũra ciĩkaga atĩa ciũraga no rĩrĩa me muoyo rĩ nĩ makoragwo na wendani na rumena nĩ marĩ rumena na ũiru na nĩ marĩ ũiru wakarĩndĩ nĩ andũ aingĩ mũno mathũire na matirĩ manyona mathũire na matirĩ manyona koguo niĩ korwo dipendaga na opinion cia andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie nĩgetha amenye ndĩ ũrĩ ingĩakuire tene mũno nona kana wĩmene nĩ kũmenwo me ũiru na nĩ marĩ rumena nona hanjĩtie wendani naguo wendani wao na rumena ona ũiru nĩ kũũra ciũrĩte biũ ĩno harĩa hakwa njikaraga he mũtumia wahĩtũkire hau kiuga we arutire kũ mbeca cia kũgũra haha na werĩ ahikĩtio nĩ mũrũme na magaciarĩra ciana kũu na mũrũme rĩ agairwo harĩa maikarĩte nĩ ithe no niĩ hakwa nĩ hakwĩgũrĩra nĩ hamũtura ĩrũmena na ũiru mũndũ ũgũthũire rĩ ona ũgĩtumĩra angĩkĩigwo nĩ rahuria rũkũngũ twĩragwo nĩ ũrĩa nĩ Wanjasali mũndũ ũgũthũire no ta mũrogi no ĩrũmena rĩ ĩkoragwo ĩ stage ya mũndũ kuma he rũmena rĩ nĩ mũrogi so nĩ last stage ya gũtuĩka mũrogi na ũiru ũcio na ũiru mũndũ ndarenda kuona gakari gakĩhingũrĩrwo gĩti-inĩ haku nĩ ahoire ngoma biũ ũkarigwo ngoma ũyũ ũhoya gwakaheana ngari rĩ kawe ũtarĩ bĩa ya gũkinya ho ũkĩmũhoyo nawe akũhe itigwo ũiru ĩno kwĩ maũndũ nĩ itangĩka na nderire ciana ciakwa itikaneke one thing baby shower tondũ andũ aingĩ mokaga baby shower marĩ arogi arĩa magũthũire na makwĩrirĩria ũru igũrũ rĩa mwana ũcio ũndũ ũngĩ wa kerĩ kĩhingũro kĩa nyũmba nĩ andũ aingĩ mũno makĩte nyũmba na matimĩtũraga ona matikaraga kiumia kĩmwe matakuĩte tondũ andũ aingĩ arĩa maretĩte moke mamahingũrithie nyũmba rĩ nĩ arogi na merũmena na maiyũrĩte rũmena wa karĩndĩ na ũiru mũndũ aririkana nĩ mũkombori na aretwo cũcũ na guka na gũtirĩ kĩndũ gĩcong'i ta gwĩtwo guka na cũcũ wĩ mũkombori ũcoke wĩte mũndũ ũcio housewarming okĩone okĩone ũrĩa wakĩte na mwathomaga nake na by the way nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maruzĩte wĩra nĩ gwĩta bosi ciao housewarming tondũ bosi yoka ĩkona nĩ ũmĩiyĩte mũno tondũ yo
ikaraga yo vao kwa pipeline na wewe tu buso na wewe korona wewe busire no ende maundu mamwe reke makoro me maku personal. Yeah. Baby shower, leave it. Housewarming completely ita family yaku na mutungatiri marika na iganu ne roitho ange ne roitho ona atungatiri ange maroka gukuhingurira nyumba na auma kuu na uiru akemija mai kuu na maguta arakuruma na ngoro akaririkana aracoka gukomborana kana ahetwo nyumba ni kanitha kwa karende ino ni thi na ikaraga andu ogi ino thi iyo akarinde arabe ahiyo magongona ni meri so far: baby shower, housewarming. Rege kedio gutaragira bikana macio kedio gutaragira none maige kedio gutaragira success ciaku he andu turathire ruracio turacemania na turacemanagia muthuri umwe ararugama aroiga riu ni ihinda ria kurehe mburi no no ria andu marehaga mburi mundu umwe agitwara aratwarire uguo turacokania nake aroka akinjiraga no akamenya twagura muhiki ucio tondu tirike muriaga ithuothe rigi turugagira ithuothe rigi tuhuragira nguo ithuothe twakire pattern paso ya thogora uria roima ndu wa WhatsApp group ni wito nduida andu matingenda kwirwo uguo riu ndauga mere uguo ndauga matingenda njira mundu iga mbeca mwena family yanyu cia guthie kugura mukaguo mbeca ici ingi ciothe iroka cihure thogithi-ini ni mukahuthira mwarikia kugura mukaguo na kiria murarutite kwanyu no ti kiria urahetwo ni arata kiria urahetwo ni arata muda agure mutumia wake na bari ciao full stop tidoke jera maundu maingi kama uwezi we atiriri naguo wendani wao na rumena na uiru ni kura ciurite fio no ni kige atuma ngwire uthome handu hau nigetha andu aya me muoyo ri mamenye kuri andu mamendete kuri andu mamamenete na kuri andu mamaiguagira uiru ni gwenda mundu mwanya andikire haha atiriri 22989 nyonaga ta uiguagirwo uiru ni aria maguthiururukiirie aitura kana family yanyu ngwire uiru na rumena na wendani cikoragwo na aria me muoyo tondu mathie matithiaga nacio matithiaga nacio kio tiro kio muthuri wako ni amenete arakumena tondu muoyo mutumia wako ni kana ciana ciakwa ndi tondu ci muoyo so long as me muoyo rumena na uiru iri koragwo cie thiini wao ikoragwo thiini wa mundu ciumbaniirio na mundu ni ta thakame ithiurukaga mwiri riu ni mwene cio ri acikontrolaga citikae kumwatha onanie na andu aingi monanagia makiaria ukaigua wakaridi you are smart but ekaeris you are smart mutungu riu akakwira but ratu icio wekira ri tiramachi na nguo iyo ni urakeirwo nyumba no kwaje no natumia amathia kuruta wira mwathani agoco ini ngunengeretwo 5,000 ni mwanaka wakwa uikaraga Qatar we wire andu kuria ciana ciaku cikara no uria ciikaga igukwira na kuu maheni kwira kana igurukire na kuu ni undu wa wiru na rumena uiru na rumena ndakiona muthuri waku nyara kwa kire kanyumba no riri riko riri tingereria murango na guku no riu uguo riroretie murango ciroranite na kioro so akai wakari kari ngwire ni kio jikara maisha mako ero he no mongira kire kioro nyumba-ini by the way wakari no jikara maisha mako and it's very important ni ndiendaga kumenya mundu no he bata kumenya ati rumena
na uiru koragwo na andu aria me muoyo tondu makua ciuraga biu ona tariu haha ri haha ri hakiri mundu wi uiru thaici thimu-ini yakwa akwira atia anjira atiriri ati no akiuga no aheo ciringi riria waheo nyingi ni ugaga ndari ahe kindu ahuthira ciringi yake gutuma message matikabangia mutige mankush wageithio andu marauga ni kungu ndina wira ucio ni kungu wamena macokie ki yes wengi sana nazungusha njugu karanga wakati nilinunua plot watu walienda hadi polisi njugu karanga sigure buroti njugu karanga wendagia njugu karanga tuhinga maitho ni muici toto ria kabira ciugaga ati mugikuyu wendagia maski no gacoka kamwe gora pro box oi bishop wangu naongea ukweli hapo ni watu ni wawivu mimi saa hii bibi yangu ameenda eti juu kuna dema amenicall eti anadai nimlipie internet. Sasa amejamu. Bibi akasema niko na mpango wa kando ati namlipia kama nani, na yet ni beste na sina uhusiano wa kimapenzi na yeye oiru, lakini anataka nimlipie ahikia mare ko hora thimo mare hagira internet na mutina uhusiano aje ndi muri internet no ngandariha acha ndajaririe ni ndu nionaga ndi ngoro njega na nio nyuri indo na nio ni ndi indo no hote kuriha ya riu ndi kuriha ri akiritua riakwa waigua uiru wake ningĩ rĩu atumia rĩ marenda arũme othe moragwo atumia arĩa angĩ othe moragwo nĩgetha ngoragwo hana Adamu mena Hawa atĩ ndingĩumagarire ndũĩ Adamu ndangĩumagarire agacaria side chick ate my neighbor family friends wote ni master nĩ ma ũrauga ma andũ aitũ matiendaga kuona mũtumia wakwa they don't no nĩ ndĩrakena nĩ vaci ĩno ĩngĩ tũgũthoma ta mĩthome na nĩ ũndũ wa mũndũ ũroria harĩa tũrathoma koherethu kenda na twambĩrĩria mũhari wa kana tauga atĩrĩrĩ man kush naguo wendani wao na rũmena ona wũiru nĩ kũũra ciũrĩte biũ na matirĩ igai ona rĩrĩkũ magacoka kũgaya tene na tene rĩa maũndũ marĩa mothe mekagwo gũkũ thĩ kwaraga riũa igai rĩa ũrĩa rĩu kũrĩ andũ ndagĩka ĩno mangĩtuthũrwo ũiru ũrĩa menaguo ũthereria andũ ũrage andũ aingĩ gũkĩra arĩa moragwo nĩ mbura ya hwaĩ kĩrĩa kĩngoro kiume nĩ ũiru ona rĩu arakarĩire ũrĩrĩ ona ndĩrenda gũthondeka nĩrathikĩrĩria rĩu aheagwo wĩra redio-inĩ erĩ andũ atĩa ndũgĩũkĩoheo ũngĩona wa kwĩrana nĩrĩkĩthia atĩ kũrĩa nĩ mũtarani ũcio ũngĩ agũgĩikara thĩ agũtare kĩ no ũcio ũroiga ũguo wamũrora ana macakaya akauga atĩa rĩngĩ ũguo akarĩndete kamena kuria rĩ ninyonaga harĩ ũndũ harĩ ũndũ ũkoragwo nakũria nĩ kĩũmani nakũria nĩ endete atumia nĩ kĩũmani akarĩ nake no igua ndarĩ mũrũme mauma gũkũ kũrĩa magera inarwo nĩonire thĩna rĩu macaria waromidia rĩ nĩeskeire onire biũ atĩ mũciĩ wa nyina wa Erũ anengere ũkũria wa Karĩndĩ tũmenya kũria nĩ kĩũmbani kĩrĩ kũria ndangĩanagĩrirwo kamonde tondũ niĩ ndĩngĩ neo kamonde nĩ wairu na andũ aingĩ arĩa me ũiru rĩ harĩ ũndũ matoĩ ũiru ũrĩaga mwene
nduriaga ore uraiguira uiru ai no na nie giekaga we no giekaga we wina guo todo we no guthii urathii ona itirakenda kumenya wiu ciana ciaku igathomire ma oh my god ciathie mathukuru manene na ciakwa cia haha kanda guciarĩire mundu ta mundu nie ndia guciarĩire wa karindi ngai uria hoyaga ri ni oingĩti ya gwaku mwite tigai gutinda muhakite andu maguta na ni wana andu angi makoro tinda muhakite andu maguta ramaka maguta ake ndumerema Biblia he andu ugite atiriri ruithia kirimu kiumburo nigigukumena ndagika iyo no nigigakwenda thutha-ini kiarikia kumenya uria waragia ri it was true ni joy 90% ya andu aria mathiururukeirie ni thu ciakwa na makoo na uiru so 10% ni ukoragwo iloyo just 10% including my family the rest they pretenders ni andu guthikira wewe na riganti guthikira maraguthikira na iromo cia ogwe andu guthaka rwimbo rwa Wanja Asali undu guthuire no ta murogi taruthake tugicoka kwira maundu mau mangi he handu Wanjau agatiriri na we urajuria namba yakwa mahe namba yaku manikush namba yakwa ni no no koe kindu renda koe ni manyerere koe ni ndiaga andu 0723 905852 na ni joni ule adafu kuhura 0723 905852 nyuro na ndagitari kama wala net hado kama wala net enjega OCPD irarare gathika ai oire thima njega OCPD ajuria wiku nyina warwe ku ndugere sai ndama ui tutire kuo twikuraya tutirare hakuhe njega OCPD is my buddy is a good man is a very good, a good man that one ni anjirite ngugeithia iwanda kuona ri I'll say hi to you ya guthikagiriria last Saturday okay thaa ithano muthikiriria ina ndagika 28 witako mucio tugino tana Ino FM ni githaa kia hutia mundu ndani ya Winston Studios Ndogo thoire no tamoragi ocio ta kwendagira wega yareke genyo na kiriku mondo cio tange kuigerera ona ego thekia mwihogage tondo ni mitheko yorabu ukamenyaga iyo ni iti ehumbetero arwa mburi riria muranyua kanyoni gakore ithaithe na riria kwario gathima miario kuria andu mataheagwo ndeto gitawa skrebo na kidoli Poporio Karatina inashadiwa na Flax Collection ati turio hamwe yela kurio kwandete ona miromo nogoro thiini iyo iramuku angekuonera kiri ya kuria na haria kiagaga kamweke uthakio menyage ti kwendwa igago nirithekagia itimo ikura choki nguoni mwako murata no atuike tho yaku riria muranyua kanyoni gakore ithaithe na riria kwario gathima miario kuria andu mataheagwo ndeto turio kuona tuwe sawa matige mbere na werage Maina K iwa Maina K bushari haria maroro itorio sawa ongiare oirwo rere mbokaga atangienda kuona
kuigwa magia wairu matiore maria omereirie mikuru miambato etokeire oiga kinya haure riria moranywa kanyoni gakore ithaithe na riria kwario gathima miario uria andu mataheagwo ndeto Jose wa Auto Empire the Volvo shop gari no ndiragira na wera ndaru kwa Wanda Electricals ikuria mwena wa Ebu ati tulio hamwe wajigwera wiruwe gunanake wethera ironda cianda ciake kayokonda gwakuatananeke na negayokera thimanaga ogioe mathina ngeraire ogithaithaga ngai andeithie ogioyagira oro muthenya awetereire ihinda riaku riria moranywa kanyoni gakore ithaithe na riria kwario gathima miario kuria andu mataheagwo ndeto Dr. Chris Oreo health drink Korea Keno no rarurumia matiga niko kurehera nyoko na HBL MIMCA Oreo nyeri no tugadhie Tago Wanja Salim mtoto wa Kiambu umesikia aigua kwenda SMS nyingi muno Mankush kule kwa 22989 hemo dogo atiriri my bishop mtu akinunua nduthi gari ama ng'ombe ama kitu kingine unastahili kupeleka kanisa ziombewe It depends how close you are with the pastor. Oh yeah? Yeah. Yeah. Because hata yeye anaweza kuwa na wivu, yeah. Wow. Yeah. Listening from Thika and I'm loving the show. Nilikuwa naenda na pikipiki kanisa, lakini washirika waliniendea ikaharibika. Naendanga miguu na niko na chuma kwa mguu. Mkanyangie hapo. Ushire mudoge anaitwa Maina kutoka Laikipia County. Najere itotia thege. Kenya Market. Itotia George Itotia from USA. All the way from the USA. Ndimwe thege muthikiririe witu mwega. Tiga korora thimu nikirarora thimu akwa ndorore thimu yako niki kiuru wakarindi ni kai mundu maria nyonete ira ri no ngai ari mwega heka rubo ka urirwo ni muturi wa muiru mundu akwira atiriri by the way man kush tunajira horo wa kiria at very true my marriage broke went back home wamejaribu kuniendea nifukuzwe pamoja na watoi but I thank God he has been my refuge. Well, let me tell you something. Wakaridi gwira kaundu utagirone andu aingi. Jehova Gairi niwe munene wa ita. Nikiona gukihura rwimbo rwa mwiritu ria ngarira. Uria Lucy. Cause she have known a secret which many people don't have. Ana kiogona ine. Yeah. Dikanona na ndothaka tukiuma dikanona Jehova ni munene wa ita munene wa ita ni kuga atia niwe murui bara uria munene kugu riu nie ndirwaga bara acha niwe udwagira bara erire Ibrahimu aria magakura thima ndamarathima ni ngamarathima nona andu ara maheaga ciringi ha na thumuni Ngai uri urathimanaga ri niwe marathimaga aingĩ ona matinjũĩ matire manyona kuna mundu maruta ciringi ciake 10 koiga kuriama Ngai ma amukira nake Ngai nake uri unginuma Ngai ni uradili nake no murumaga taigwa man kush nilinunua nduthi mchungaji akasema watu wakuje waguze nduthi yangu kuguza miezi 3 nikauza nikapeleka mtoto hosi najua Mungu atarudisha ukimaliza tuombee bishop na nimetuma Kakiru thank you Gethifueri Muru thank you yeah urero warie gatiriri
ndagura ngari ri ni yakwa yes akundende hoerwo ri mutungatiri ni oke gwakwa tikumitwara ndimitware kanitha ndamitwara kanitha na ndoge mathiaga ta ng'ombe cia guthinjwo uguo cia ni gikeno kiao wakare ndakwira atiriri 80% of people around me are meoiru na ni mathuire. The pretenders. They are just pretenders. Megete. Ndiyo kanona. Na nikio githungu kiega ri tumetaga they are acquaintance. Acquaintances, eh? Yeah. They're not friends. They're not friends. Wakari nona ria oto no tare rajethete handu na bypass. Uranyambatia handu iguru uguo. Uragurira kiro ragurire. Wakari ndi ni andu aigana oi na matire magwita handu ta hau na ohoti no ukiingira radio-ini message karidi ngaithia twina ng'ania hana yetagwo haria ndiragura atiriri wa karidi ngwire kaundu kamwe na nige gutura andu aingi matui tondu twi haha microphone-ini urothie rutha ni avutirwo urimu ucio wa kari macaria nio ni ndangiumiriria I knew go far sio ti mundu no ngiandika wira ona ndigo kanitha yake ni amathiaga na yora chomo muthi oi iyo jikare thi kuria hunjirie aterere hi Wakarende, great man Kush, my mentor. I have my elder brother who hates me for nothing and we are only two brothers. Nikafikiria ni juu ya shamba ya dad 5 acres nikamwachia nikanunua kwangu. Alikuja visit akaniambia hiyo ni shadow. Anaishi yuko home but he always talks ill of me. I have no peace. Nifanye aje Bishop? Okay, this is the answer. Mwagi from Kimbo Matangi. Silence is the best weapon to fight the devil. Just keep quiet and ignore. Hang it loose and let it go, according to Shakespeare. Kohera thukada muthikiriria ni hoturathomo. Thank you man Kush. Ikuruka hara to ukinyira. Ndongerera ni ngutharia message iyo na ni ndikirira uria yagirire. Twi mwari wa mugwanja. Wethiire mundu uyu ukerera irio ciaku ukenete wambe oria irio ciaku ukenete no nyue divai yako akijokere hau turathomba kohere thukenda ni moe twi mwari wa mugwanja muthikiriria wethiire ukerere irio ciaku ukenete we mundu wa Ngai tutigae na andu atire maguthuire gaki tathi uria kanyama gaku wikeneire no nyue divai yaku ucanjamukite ngoro orakenerera hau ati Ngai bandwire gakungutha high five studio igaka ate wethiire ukerere irio ciaku ukenete wethiire ukarie mbuku yaku ukenete no nyue divai yaku ucanjamukite no camure kindu kiu mandiko moiga ukenete ucanjamukite ngoro ugutha we thomo yandikitwo atire andu eritwo gutha ni undu Ngai ri ni arikitie gwitikira mawira maku rekaga nguo ciaku cieruhe atiriri wa karende ciothe ugaikare na ndangari na ndukanage kwihaka maguta mutwe hakage maguta wega ukenyuruka ona atia mutumia waku ri ucio mwendaine nake okorwo ni mwendaine nake ucio mwendaine nake turaniai nake na gikeno nikio wona ningi gweta nyina wa Ruitu every now and then mundu ajira ati utira ukagweta mukago ni wewe muka wako ngugwete muda gwete wake nyina wa Ruitu ndiroka msawa ndiroka nyina wa Ruitu mutumia waku ucio mwendaine nake turaniai nake na gikeno matuko mothe and don't forget turaniai is present continuous tense so ni today tomorrow and ever okay turaniai nake
na gikeno matuko mothe ma muoyo waku muturania ri ni muturania na gikeno koguo ndaigua ni ngutwara mugithi nyina wa weruri tiga guka kunjirira mwathani agocoke haria kia ngaro-ini ngiina tondu wathie gutura na gikeno mutumia wakwa na ngikorwo iguite egukena aigua nyamu ithambio ri na ihakwo matagu ri reke akaigue aigue kwenda guthie Saza New Stanley ngamutwara agathie dina aigue kwenda guthie mugithi bypass ngamutwara aigue arenda dina ngamutwara you get me jikare nake na gikeno matuko mothe maria ngutura muoyo atiriri Mankush ino etu urauga ni kirikaniro chokera ringi mutumia waku ucio mwendaine nake turania inake na gikeno matuko mothe ma muoyo waku wa tuhu no ngiona mbare yanyu ni raguthukiria mukaguo ri thama Deni ona atire handu hoigite mundurume agirire nyina muka amurehere hau augite mundu atuika mundurume atige nyina na ithe tiarehere nyina na ithe oire mutumia waku agithie gutuika oire mukagu agithie gutuika media nyukwa andu ri thoni riu no ugere ndio horia tenderaria wana ona mutumia wa mundu agithimirwo makinya mugunda ni nyina wa muturi arime no akoro tarimite mutumia ucio akanegena uria taro ndu aranegena niki tondu we ndwari mugima nikio woire muiritu ene muke mureragwo na ni nyukwa mwi nake no mundurume ni gutigatigaga nyina na ithe agathie akagwatana na muka niguo mandiko maroiga tiga Jomo tiga gwathamia kanua igura wakanire botige hau kira kara hau nigetha Jomo ndagecirie ati ni ndoiga ri wait a minute Genesis chapter wakati akarinde nguraga ni mukiurira ngatheti-ini ni ndorire Bible-ini ke akarinde gira Doma verse 24 Genesis chapter 2 verse 24 verse 24 tigana kugu ngini ndiramenya ni kuhumburia rita Genesis verse 2 chapter 2 verse 24 tondu woguo ri mundurume ni atigane na ithe na nyina mundurume ni atigane na ithe na nyina magwatane na muka aya ni uguo Jomo ni ndandika daure niki akoro wanyita negatively is up to you. It depends with the height of your IQ. Thank you. Na tiriri nikikira tuma no mundu mepike peke yake roigirirwo twikoherethu mutumia nake ageka atia tondu kwiro mundu rumene agatiga ithe na nyina meke oguo kirikano no kiugite awatane kwa Ngai gutire gate na gutire washimani mutumia nake ageka atia riu nake kwa Ngai gutire gate na gutire washimani thio kamurie kana thome Bible tandu thie koherethu witu I don't engage myself with unnecessary dramas. To a university. I feed my sheeps. And you entertain? Goats. So what am I? A sheep or a goat? Goat. Don't say you're not. You don't have oil. Madama hutia mundu. Madama hutia mundu. Jomo. Nikigo kia. Sorry. Kejo kwa mweno leo ngakatikilia. Abiye. Sabai. Soga. Okay. Ai. Kwa karede. Wagira ke. Atirere Mankush. Tauga atirere. Mutumia ucio waku mwendaine. Turania nake na gikeno. Matuko mothe ma moyo waku wa tuhu. Maria Ngai akuhete guku thi. Kwaraga riua. Doma. O macio maku mothe ma tuhu. Amugwika uguo nikuo igai riaku riria ugairwo muoyo-ini waku ona mitungumanirie-ini iria witungumanagia guku thi atiriri kwaraga riua na riria nguria kanyama wega ri na nganyua gatibeiri mundu aturagwo niki na ni igai riakwa ni reke ngwire ona tondu ndanathoma Bible koherethu kenda muhari wa mugwanja withiire ukerere irio ciaku ukenete no nyue divei yaku muthikiriri ucanjamukite ngoro so ono kinywe divei yaku ndukanywe nunite nduganura nuna niki
Boxi. Nona rĩrĩ tũrĩkie mweri wa 10 irikia o ũrĩa ũrona wa gwĩka na guoko gwaku rĩ wĩke na kĩo nĩ ũndũ kũrĩa ũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra ũrutagwo kuo gũtikarĩo na gũtikanyuo gũtirĩ rĩciria kana ũmenyi ona kana ũgĩ koguo we wonaga ta tũraria mũno rĩ we kuo thi mbĩrĩra-inĩ gũkorwo gũkirĩtwo huti master gũtikona mama master sasa gũkorwo gũkirĩtwo no kũrĩ andũ no makirĩte ki matiaragia so kĩrĩa ũreka thaa ici wĩ muoyo ikawega view atĩ nginya Ngai ya igũrũ angĩrora thĩ akona akona Mankish everite akena rwĩmbo nyendete mũno kũina ndĩ mũciĩ na by the way ona kĩrĩa yakwa radio yakwa nĩ ndĩrwĩkĩrĩte ageni nĩ mwageithio nyina rwa ngĩigua ndekĩra rũu amenyaga nyamenyagĩra mũico wa karũgano nĩgetha gĩa gwĩtũrĩra tondũ maicha ndombaya indo kanguĩre akiridi so akĩigua nĩ ũrĩ wona acirika akwa kanitha-inĩ wa Joy Center niĩ ndimakuagĩra akiri niĩ ndimakuagĩra akiri mera mwĩtũrĩrei ciana cia Ngai maicha no maya nacio makuire irarĩ matirĩ ũndũ maramenya ona matiraigua hutia mũndũ na angĩ mararĩ athikĩrĩria itũ atĩrĩrĩ ona ũrĩa ũrĩ ona wa gwĩka na guoko gwaku rĩ wĩke na kĩo nĩ ũndũ kũrĩa ũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra ũrutagwo kuo gũtirĩ rĩciria kana ũmenyi ona kana ũgĩ gũtinda ũherithĩtie mũthuri guo na agĩthikwo ũnyitĩrĩirwo nĩ atumia ana thaa icio rĩrĩa ararĩ ho iwe ũraherithia mũkaguo ũramuonaga ũkaigua ũraherithia mũkaguo ũtira ũherithĩtie mũkaguo kwanja niĩ ngĩngwĩra wa karĩndĩ niĩ thũire arũme monagia kao side chicks cia I hate this disrespect a lot of disrespect. You are not even an animal. You're a beast. You are less than an animal. Mutumia ni mundu wa kuheo gitio, mundu wa gukuira mwana, agakurerera mwana, nginya mwana kamenya gugwita dadi, ugacoka kamu disrespect. Highest degree of madness. Mary. That's uncouth. So uncouth. Mutumia ti wako nyararwo. Ona gĩkono rakĩenda ũngĩ-rĩ, ĩra mũkagua wega na mwarie. Atĩrĩrĩ wa karĩndĩ, nĩ ndaigua githĩ ndikũigĩte wega ĩ. Nĩ ndathama. Hinya ũrĩa ndĩnaguo-rĩ. Nĩ ũgũkũraga. Nĩ ndathama na ndathiĩ gwaka broti itũ ĩrĩa ĩna hana na nĩ ngũhikia mũtumia ũngĩ no ndũrĩ kĩndũ ũkaga tuĩka mũtumia mũndũrũme wĩna kĩrĩko tarĩu arũme nĩ mekũria ũrenda njirwo na maĩ mahiũ rũcinĩ tamahe namba yaku uge maũkwĩra atĩa ndiona kunywa divai nimefurahia na my wife tukicheka na university yenyu kai na regero ikorojio ni pasta rege manyuagera nyumba o ma pasta bedroom one manyuaga ashirika matikone no ni makundaga kidogo hii tari wetuaga andũ rĩa mararaga matu-inĩ no kathero aikũrũka rũcinĩ I hate pretenders. They are worse than murderers. Tuna SMS nyingi muno Mankush. Arũtigĩra ũcithoma ciothe. Wow. Congratulate arĩa mandĩkĩte njega hau. Aigana ona cithoma. There are so many. My bishop, your words are on your mouth. Mankush wakarede mwekwo ta inoro. Pastor Kuria. Hi bishop.
Mama mkwe alinisikilia wivu akachukua msichana. Juu mimi ni maskini woi. Bill Drago. Naitwa Harrison Ng'ang'a Santa. Wakaride Iraman Kush atiri. Ni kule mundu utore utuire uthuire uthuire kana uthuire nga mwana wakwa singikiri hata tukithoma ndiranyitikana wakarinde andu aria murutithanagia wira nao ungiendwo muno ni thina akorwo ni biacara wagurerwo muno magwethagira kirii tagwo Michael Ndegwa aka waru nima uraria ma tondu my neighbor no thi wa na mbere menaguo na ithuĩ no mathĩna maingĩ inyagia my family no macohi woi naigua na njĩria andũ atĩrĩrĩ you can deliver yourself from the problem you are in it's not necessarily a pastor come there no oya maguta yeah no oya maguta mahake moko mako oya moko mako ni marathime Ngai nĩ njũĩ thĩna ũrĩa ũthengereire na nĩ njũĩ ruo rũrĩa ruothengereire na ugĩte maguta maku baba nĩ matuangaga mĩnyororo nĩ ndatua maya ndehaka maku baba Roho Mũtheru nyita moko makwa tondũ we nĩwe twatigĩirwo gũkũ nĩ ndeigĩrĩra mũtwe twĩna Roho Mũtheru na nĩ ndenderiva kuma mathĩna-inĩ marĩa mothe ngoretwo thĩinĩ wamo simple ndugathie gũtuĩka ngombo handũ you are enough atirĩ man kush to nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ha ũhoro wa mũndũ ũrĩa wĩ thirito ya arĩa marĩ muoyo mwĩhoko wĩho rora kana nginya kanitha ĩrĩa ũthiaga rĩ mũtungatĩri ũrĩa ũkũhunjagĩria nĩ arĩ muoyo tondũ angĩkorwo ndarĩ muoyo onawe you are dead you are dead they're just dead na niĩ njĩre andũ hunjagia kũ mere niĩ hunjagia Kasarani wahĩtũka Hunters umithana Nairobi ũke stage ĩtagwo maternity stage he thibitarĩ nene mũno hau ya maternity ũikũrũkĩre kabara kau harĩa kĩanda kabara mũico-inĩ rĩ guoko gwaku kũrĩo rĩ ũkanabara ĩyo tũthome rũciũ kanitha ĩrĩa ũkuona harĩa ya mavati ma green taingĩra kũu na ũikare thĩ ngũthomithie niĩ nĩ gũthomithia I feed my sheeps and you entertain your goats mũndũ amenye nĩ atĩrĩrĩ thengiũ mũno wakarĩ ndakena nyũguo ndakena mũno Jomo nĩoka mathaa manjĩ ti mega mũthĩ ndĩna mahanja ma wĩra nĩkĩ nginya ũroka tũtarĩkĩria taigua Jomo koherethu kenda mũhari wa mũgwanja weta taigua koherethu kenda mũhari wa mũgwanja wĩthiĩre ũkerĩre indo ciaku ũkenete no nyue ndibei yaku wacararĩ ũcanjamũkĩte ngoro mwarĩkia nĩ ũndũ Ngai nĩ arĩkĩtie gwĩtĩkĩra mawĩra maku jamainoka ũthiĩ kamũratina gaku wĩkenete wega biũ wĩre pes kerũra rehe nyaũndũ nyamũ nĩ kundũ no ndũgakĩriganĩrwo ũndũ ũmwe Jomo ũrĩkũ ndadi ibuku rĩa marũa ma Johana rĩa gatatũ mũhari wa kenda to nĩ chapter ĩmwe tu yugaga ũndũ wothe ũkĩraga njano ndumĩte harĩ Ngai ũkena nginya ndumĩte harĩ Ngai nginya gũkena ũkĩnyua too much of everything ũndũ wothe ũkĩraga njano rĩu too much rĩ tarĩu no tuge hanjũke na gabai kucinio gabai tuge gateni nino akarĩrĩ no tunyue mũndũ gabai atĩrĩrĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ na tunyue na thikũ ithano kũnĩ twakĩra ngano ũndũ wothe ũkĩraga njano rĩ ndĩngugĩte ngano njano ndumĩte harĩ Ngai no nĩkĩgĩte marĩrĩ manĩ kucina nginya angĩkorwo akoburu nona akoburu
ikunyitaga tondu ni ukiritie Jano ndikunyitaga tondu tondu anarugamio ndi ngari njomo akoro ndui. Oh sorry. Yeah. Na ngero mzee tunapima ako bro. Ukapima. Alafu karehe kanyamu gahua akaja uko sawa mzee. Akaguria tiriri Mankush. Na ndio ndiremenya. No ni wakirire hau. Ndukuru ni hitukaga kuri. Mankush ndagemenya maundu wa ndukuru. Tuma cukuru na twe cukuru. Reke mundu aikare na rini yake. Ni ndiyo maundu ma Mankush. Ni ndiyo theology honestly speaking. Ndiyo theology ni ndimigithiranitie wega. Mankush. Jigua ati wikira giteni haha. Ndira kiuria kingi kibwe ndukabura wa ngari inde bote. Nikite makirikana no higo ciothe kirakani athuri. Tondu athuri ri. Nio mombirwo ni Ngai. Atumia ni kurutwo marutirwo hari athuri. So ru pesho wakwa ta mutumia wakwa ri. Tauni no ni hadu wagania ndakane ni kirikaniro ndigekenga maundu maigana ona. Ti ndukanekiona pesha lega ukanioneki kana wakari ndi lega ukanioneki. No waheirwo itunda ni nyoka. Ni Jedida. Neiva. Ivigitema. No weritwo ndakari itunda. Ni Adam. Samson. Lord. Ni Adam. Ngai okari. No amwirire menjaga. Ni Adam. Tondu Ngai ndari na bata na second thought yake. Ari na bata na the principle. Man is the principle. Ku mutumia ngihitie ndahotie kukanio. This is a problem. This is the problem of standard 3 failures and dropouts. They no get these one want to be entertained. It's part of the goat. Goat. Okay. But I feed sheep. Good night sheep. Na mukiinuka inyenywele mukanye muno wakarinde tikana muthuri uyu murata wakwa gwitwo Bishop guhete hete gitio maguta make muno wakure maternity wakarinde undu wothe wakira Jano dumete hari Ngai thie wikenere ndivai yaku unywe ukenete no yakiria Jano ndiumite hari Ngai. Amen and amen and amen. No kana gathimo kaya ndirahuthira munene. Kerakerire Jano. Wega. Kidogo. Kabake. Demoya. Wetore. Uraurire nikugurwo ngeta kana kumane. To wetorera. Wetorera mwana. No ndiko yo ne kunengerana. Andu othe maregwo tete ni floods. Hathire floods wakarinde. Kana gathimo kana master. Olololo. Wantega kera toshi. Na muthuri urarire njarera mutumia. Ni mbura yurire ndathererio ndekora kwene. Ni ndani ndatiga ndahera mukana. Ndata kwa gucoka mbura ria. Twemenyerere kuraura. Ni nene muno kugo andu matikainuke. Taruni ndio nata gucoka. Aya how dakwira ri marwa ma Johana makeri ni chapter 1 tu verse 9 tabama hauga atiriri mundu o wothe ukiraga Jano akarega guikara urutani-ini wa Kristo ri we ndari na Ngai uria uikaraga urutani-ini ucio we ari ona ithe witu na muriu. Wow. Amen and amen. Mwanyita akeno uhoro wa kirakano tigano Jano wakarindi ndakuga Jano ni mark just a slip of the career. Yes ndukamenya we iturire twathi kuria kirathi twathi kuria training turerirwo no tuthie rehab. And because of all the women aria maratuthikiriria umuthi ni Sunday, happy International Women's Day. Tabura tumieri aria ngwenda gutambura wa mbere ni mutumia wakwa tago Esther Wairimu Kuria, na mutumia wake ri gutambura ni kuria miri wakwa ahikite etago nyina wa Kevin, mama Kevin, ni kujoera kairitu gakwa na mugakaiga wega ni nganaga ni inywe. Wow. May God bless you. Thank you.
ni mutumia wa mbere ngenda gutambura ni njua kana ndukunda kunjuria ni Penina Njeri Njomo. Yes, Pesh. Ni korwo ati ni mutumia wa bata kunjerira ciana umwe wa keri ciana titaragwo. Thank you so much Pesh, unapendwa sana na Njomo. Wa keri ni mamitu maminyathira ndo kunjira na kundera na njira ya Ukristiano. Unadora farafara no unyendete mami witu. Happy International Women's Day. Ona wakiria jano agakwendora uguo hana. Amen and amen. Da celebrate atumia othe krowe mutumia na nyona tuthikiriria na ikodweretwo happy International Women's Day, even to my mom in heaven. Tagwa Lucy Muthoni na thina napenda kuhuruka na araika. Amen. Handu-ini hake I celebrate wakaridi wa Deithi na muthoni wake. Mundogo thoire no tamoragi ocio takwendagira wega ndareke genyo na kiriku mundo cio tangikuigerera ona eguthekia mwihogage tondu ni mitheko ya Rabu ukamenyaga iyo ni iti ehumbete rwa mburi riria muranyua kanyoni gakore ithaithe na riria kwario gathima miario uria andu mataheagwo ndeto gitao askrebo na kidoli paporio karatina irashadiwa na Flax Collection ati turio hamwe yeliwa kwandete ona miromo nogoro thiini iyo iramuku angekuonera kiria kuria na haria kiagaga tamweke uthakio menyage ti kwendwa igago nirithekagia itimo ikura choki nguoni mwako urata no atuike tho yaku riria muranyua kanyoni gakore ithaithe na riria kwario gathima miario uria andu mataheagwo ndeto joroge wa ndunduri ndũgerage ati tũrĩ o kuona twĩ sawa matuge mbere na wĩrage Maina K iwe Maina K Bushari harĩa maroro itũrĩ o sawa ongiare oirũrĩre mbokaga atangienda kuona gĩtherema akenaga ũrĩ na thĩna andũ aingĩ thĩna marĩ ũhinga na tondũ kũigua magĩa ũiru matiũĩ marĩa ũmĩrĩirie mĩkuru mĩambato ĩtũkĩire ũgĩgakinya hau ũrĩ rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe riria kwario gathima miario uria andu mataheagwo ndeto Jose wa Empire ithe vote Rashuria na wera ndaru wa Wanda Electricals Korea mwena wa ebu atitorio ajigwera oiruwe gunagake wethara ironda ciana ciake kayo kwenda gũkuatananeke na nĩ Ngai ũkĩrathimanaga ũngĩoe mathĩna ngereire ũngĩthaithaga Ngai andeithie ũngĩoyagĩra oro mũthenya awetereire ihinda rĩaku rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Dr. Chris ũrĩa health drink kũrĩa Keno no ũrarurumia matinga nĩguo kũrehera nyogo na HPL Jomwanya thirana Bosco MMCA Oria Nyeri
Grace Karate. Yerima. Joyce wa mama. Oyo inima. No to for. Wanja Asali. Winston Studios. All right. Thank you, Waja Asali. Mekuru mea bato etokeire. Oiga kinya haure. Deria moranywa. Kanyoni gakore iraire. Na deria koario. Gathima meario. Oria do matae agwandeto. Bas nema uguo niguo kuri maundu mothe magikikariria ureka maundu maku ndukanetikire ati gukorwo ati urakira andu othe ndeto cia viewers au sio andu othe maheagwo ndeto andu a meheme andu a muceneneko akwirwo twakana wajigwera wiruwe gunanake wethera ironda cianda ciake gayokonda gokuatananeke na negayokera thimanaga ongioe mathina ngeraire ongithaithaga ngai andeithie ongioyagira oro muthenya awetereire ihinda riaku riria moranywa kanyoni gakore ithaithe na riria kwario gathima miario kuria ndo matahe agwandeto. Dr. Chris Oreo health drink kuria keno no rarurumia matiga niko kurehera nyoko na hitu New Pepsodent Herb. Thank you. Atudutaga gacokia gatho muno muthikiriria ni ndo wakorwo ati we ni tute matue maku makorwo ati ni shagurite sheshie ni hakuhe na mucii ni wotugino tana ria kwa ni jamwanya thira ndoka ndina mayo maritu oro kuga tu Joyce wa mama na yo dereti ni kuhariririo oro wega ta wega lebora rule tu gradia thaka request cia viewers na ngatho cia mwanya kuri mundu gwitwo Wakarinde wa Ndeithi ondu mwe na Pastor Paul Kuria ni undu wa gututwarithia wega thiini tabarira ya hutia mundu ni wakwa ndoka nigetha tukorwo tukiracuria twi hamwe mwanya thira kuma thu ciandite wega thaa thita igitukia ndagika ni kenda nginya ciande wega thaa ni 11 ndireti yakwa ira ngiri nayo utuko wa muthi ni mwaki wega ta wega no mbere ndaya twambĩrĩrie tabarĩra itũ official ngĩcokereria ajoke turane welcome Rashuria mwe pastor kanitha lakini uma kanitha upastor kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wakanite kumaanisha cia ngothe ciega iano mĩciĩ nĩ ndogo ndĩakagwo ta ya wakini tondũ ikĩrĩ hĩu Ngai no ateithirie bũrũri ũyũ Rashuria nĩ tunega tituke ngoro Jomwanya thirana Bosco Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana Kiyurite bui dinangamba kyodolita wigwa kinande mukenu onzia mbere kuri Ngai utoria umaga gwake ogeri kuri mashambiki utoria yutugayane Ngai uria wajitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twenda cokagira we ni mwihokeku wakiona andu mwikihurwo ndikaimaniwe ndinaga andire thire aragire kiumbu giakwa kiumerie Giri ageni Ngai maina watu
nĩ thĩna kũingĩa ona ndawe ũrenda kũnyũkua citiriganĩre nĩ kũrĩ Ngai woyanaga na ndathutũkanagia anja yaku ĩroinĩ roketa thiĩ mwaranĩrie Ngai ũrĩa ũnjĩtire ndakoragwo thĩna wa mũtwe na kĩrĩa twenda cokagĩra we nĩ mwĩhokeku gwakĩona andũ mwĩkĩhũrwo ndikaima nĩwe ndĩinaga andĩire thire ragire kiumbu gĩakwa kiumĩrie Magiloma kairĩtu kandandi Ngai Ngeitheria Sebastiani wa Mbogoe Igwĩtigĩre kũrathimwo wĩwika mũciĩ mũgima wĩtũngũmanagio thari gunywo mũciĩ ume mbia gũtirĩ ũngĩciarwo na thĩna nake nĩ agĩkua naguo ndũgakue ngoro maũndũ mothe tigagĩra Ngai Ngai ũrĩa ũnjĩtire ndakoragwo thĩna wa mũtwe na kĩrĩa twenda cokagĩra we nĩ mwĩhokeku ũkĩona andũ mwĩkĩhũrwo ndikaima nĩwe ndĩinaga handĩire thire aragire kiumbu gĩakwa kiumĩrie Johnny Ng'ang'a wa Nexus Eitheria Domidi Noria wale sokore ya Nairobi Jamba cia hinya Vĩoragie kanibataro rĩothe rĩa mũtũrĩre wethanganĩke na mwene thĩ nĩagũtegeire gũtũ tiga gwetha ũteithio waku kũrĩ andũ nĩũgũkua ngoro etereire mwĩre kũwe anja ya thĩna wĩnaguo Ngai ũrĩa ũnjĩtire ndakoragwo thĩna wa mũtwe na kĩrĩa twende cokagĩra we nĩ mwĩhokeku ũkĩona andũ mwĩkĩhũrwo ndikaima nĩwe ndĩinaga handĩire thire aragire kiumbu gĩakwa kiumĩrie Keng'ori wa Ansi Printers mũrugi wa banners na poster gĩkĩ kĩrarĩ gĩa gũthiĩ wa matha Macambĩki Ngai agĩrwo mũcomora mathirĩ-inĩ memambio na kana marĩa matigagwo nĩ ngomi Jesũkire tume ciothe nginya ice tũburi nĩ tũmũtwe mũratani atũmire tume cioho-inĩ Ngai ũrĩa mũciĩ ume mbia gũtirĩ ũngĩciarwo na thĩna nake nĩ agĩkua naguo ndũgakue ngoro maũndũ mothe tigagĩra Ngai Ngai ũrĩa ũnjĩtire ndakoragwo thĩna wa mũtwe na kĩrĩa twenda cokagĩra we nĩ mwĩhokeku ũkĩona andũ mwĩkĩhũrwo ndikaima nĩwe ndĩinaga handĩire thire aragire kiumbu gĩakwa kiumĩrie Johnny Ng'ang'a wa Nexus Eitheria Domidi Noria wale sokore ya Nairobi Jamba cia hinya Vĩoragie kanibataro rĩothe rĩa mũtũrĩre wethanganĩke na mwene thĩ nĩagũtegeire gũtũ tiga gwetha ũteithio waku kũrĩ andũ nĩũgũkua ngoro etereire mwĩre kũwe anja ya thĩna wĩnaguo Ngai ũrĩa ũnjĩtire ndakoragwo thĩna wa mũtwe na kĩrĩa twende cokagĩra we nĩ mwĩhokeku ũkĩona andũ mwĩkĩhũrwo ndikaima nĩwe ndĩinaga handĩire thire aragire kiumbu gĩakwa kiumĩrie Keng'ori wa Ansi Printers mũrugi wa banners na poster gĩkĩ kĩrarĩ gĩa gũthiĩ wa matha Macambĩki Ngai agĩrwo mũcomora mathirĩ-inĩ memambio na kana marĩa matigagwo nĩ ngomi Jesũkire tume ciothe nginya ice tũburi nĩ tũmũtwe mũratani atũmire tume cioho-inĩ Ngai ũrĩa ũnjĩtire ndakoragwo thĩna wa mũtwe na kĩrĩa twenda cokagĩra we nĩ mwĩhokeku ũkĩona andũ mwĩkĩhũrwo ndikaima nĩwe ndĩinaga handĩire thire aragire kiumbu gĩakwa kiumĩrie gĩcagi ithegio Ngai nĩ kũnduranĩra na rĩa wanatuga nĩ ũrandaranĩire na rĩa wanarĩra mathirĩ nĩũkĩrĩte thũire cira njikĩtie rũtara igũrũ marendaga nderwo na thĩna thutha ngwendiganĩre
ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twende cokagira ni mwĩhokeku ũguo kĩona andũ mwĩngĩhũrwo ndikaimaniwe ndĩinaga andĩire thiraragire kiugo gĩakwa kiumĩrie karako wa mũraya na Jose Gatutura kũnyitĩrĩra njamba biũ ngai amũrathime mũno mũragiririe kiugo kiumĩre Serika UK na Pita Moara Asante Vega. A good one. Thank you so much. Aroga shaliwadu gayure wajitire. Thita igaitukia ndagika ni 19 na gwenda kuigua we mwena waku kuhana ate Georgia Esther Karanja, how you doing? James Bugwa twende na nero na thina thutha kwajera oi muthonyi wa roji Jomo, welcome, how are you doing? Thina wa mutwe na kiria twende soka ate George totirajera Jomo twende nayo hali tamati au sio imaniwe deinaga ade thiraragire kiugo gakwa ashida taburanira makiri kure mwena wa Facebook page ya Inoro FM ndo mwana kuria kwa Jomo wanyathira ate Jomo kagashadia rago ire we ndi koria ndeto cia mundu au sio reke gacadi wathu eturire na arutire kiheo giake wira kaida tere kichoho gikoro gia mukirathimo ciaku 1 2 3 nigetha twirane welcome itharire kuria mbere kori kwirana welcome menye ati wega ta wega ukire mitambo-ini na ngakigua wega tutindithanie nawe hamwe nginya ciande wega thaa cia gutigana ae Jomo hamayu ribo ihera ria wedo rabudu gitwo JN gakuhi zini join wakabunge George totia bohorere idari dara kuba kuya thimu ciaku Solomon Kimononyi na addition urakiri kure mwena wa Rwanyambo kina gofu ajira bura yurite woi Jomo na tugithii na mbere kuhe pole aria othe hihi maikoro mahofanirio ni mai kana ni ndwa ni kiguo kuri na mbura iraura kundu na kundu na mbura igakorwo ikirenehete rokuga tu na kuringana na maundu mona magithira mbere gutukinyira ni ati muno gicigo giki kia Nairobi kwina icigo imwe na imwe mbura kana kindu gitwo mai makoretwo makirehe kana magicungiriria hathara mbura nene gacungiriria hathara kuri indo cia muingi kuri makari ma muingi ona kuri andu kiumbe thithi na mbere kuhe pole aria othe hihi maikoro mahukuruhanitio kana makoretwo makiri thiini wa mutino ucio wa mai ma mbura ino ya muniko tida mbura ya muniko bana tutakie mumenya waira niturakorirwo tukiona maundu maingi muno thiini wa nenda citu thiini wa mohoro tukona ati andu ingi muno nimukoretwo magikuo ni mai tumahe pole na wenga oikaraga oro uguo hari uri ukacunthiriria muruna waku toko kuna iro peke yake nginya kuicagi-ini hau hanyu mundu gitwo Mwangi Njogo akamana wa Kirere ukiri muna kule mwena wa Murang'a kule mwena wa Kigumo andu othe mwena wa Shamata Charagita ikaraga ukiroraga mwenzako kana jirani wako kumunagia hai mundu wina thayu tondu mbura ino ni iragikorwo kiricungiria hathara nene muno makiria twakihoka Ngai witu ni guthina mbere gutuiguira tha
ndakareke ndagatunine na mai acha na mundu maingi muno tutarikitie thini wa muturire gutambia injiri Ngai witu tigwire tha ndukareke aria othe matuke na mehia matuke akuherithika ni undu wa mehia maitu au sio na mbere kuhoera aria othe maikoretwo makihutio ni mutino uyu wa mai na mbura ino yurite kundu na kundu au sio. Thank you mukiri andu a bata. Haya kiri ndumiriri njega rokuga tugirito Jomo akinya mitambo-ini woi tuhe pole Jomo. Haya Jomo ucio ni Beleki kuma mwena wa Githu, please cheza moja Tony Young, thank you so much. Tikitu mtatabito mrugitu hana wa Jiro wa Kahato wa kurukuru mwena wa makutano ma Adaravin ikora igure fama bori kuri bari ya Kahato na rata hamwe na kanitha ucio ni mrugitu Reverend Patrick Waweru. Haya Jomo. Haya basi hapa joe thimo tutera welcome muthi ndokoro uguo riu ningi riu onde mole mage tukora kundu guko kaidu kareke tuherithike au sio. James Bogwa ndiye kuona rogina murugutuo David Gatimu rajira pamoja Jomo hadi tamati. Thank you so much, napenda wewe tena sana. Hello Inoro, jambo. Hello jambo. Nini na mwingi mwakilia na gana we? Yes, kwanyu uko hana atia? Yes. Niki? Weika niki? I know, niko lidika ukejera we disable. Baba yangu wewe. Wagesho gini gimu no fafa witu. Haya. Halo Inoro. Hello. Jambo. Jambo sana Jomo. Mambo vipi, ni aje? Niko poa. Welcome kwanyu kwebura. Muna wewe. Na guyoka kwanyu kwina thayo gutire na kido gitu hathara. Sasa. Yekerera kana we turira mu tukiinuka. Halo? Ngakuigua muno mami witu. Ni ragutho muthenya no riu ri ngona turara tukona wona twayo wona guku barabara ri ni uke atwina kuu kaba mundu ainukite nayo one hu. Yes, ni wega muno uguo nawe ndukinyirirwo ni kiundu kiu. Nie reke njuge ni nguthite wega muthenya wa ira na muthenya wa iyo. Ona mothe ngugite wona eura ringi no kuigirira nguigirira. Turara tukihura thimu na mwikiraga rwimbo mundu ndaramenya. Ni ne ngugite mama mona wona ya tuke ni amuniko. Ni ndiguka ni. Enyana twegita tiguoya. Twegita tiguoya we ni murabatara rucio. Mana tukiririkane andu aci ni mandaigua maundu mau ngaigua thababa mai. Ni maundu mena makigi na maundu mena guoya muingi muno na maundu mena tha. Muno. Yes. Tondu tariu kwiragwo mothe ni muthuri murata wakwa hena andu arerire mainukanie arauga mareka uria marahuthiriria akunjira maraire na kuu mawira-ini ucururi although matina kiona mitino ya gwetererio no wega ma ngai mbere ni no rarĩithia mahiũ niĩ ndĩrĩtie mahiũ wega ta wega hena thungura ciĩ hau muthenya ũrĩa ũramĩcoka hĩtũkĩra ũnjĩkĩrie kanini no nginya gakũnengereria rwĩga ndiũ ndarĩte mbũkũ mĩaka ĩrĩkũ ndakũrugĩra wega nyina nyathira kũrugĩra wega nĩ ũkaigua onawe iyo nĩ kitu tamu tena sana. Yes, thank you so much mama yangu. Ici nĩ ndakena mũno na ndĩ mũndũ mũkenu nĩgũgĩkũigua. Asante mama yangu. At least tutindĩkane hamwe tũigue nĩ atĩa gũgĩthiĩ na mbere. Asante sana. Welcome. Welcome. Thank you. Nashukuru sana. Thank you. Bas mũndũ anjĩraga atĩ Jomo mahinda marĩa meragwo nĩ megũkinya ma mũthiro nĩ makinyu. Mũthiro mũrata wakwa akoragwo harĩa mwena wa Grogo nĩ kũrĩa mwena wa Nairobi aranjĩraga Jomo niĩ ndĩrerire mũrata wakwa nĩ tũinũkanie aranjĩra ĩhĩ tũnyue kĩmwe kĩa mũthia
nake arakimurite tutinukanie aramwira ndie kunda kingi ruciniro muthi igakoraga ngari yake ikururitio igathamio haria maragĩkundagira igatwarwo handu hangi no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai muthuri ucio ũrakiugĩte nĩ egũtigwo kana ũndũ ũcio ũratigirwo akĩrĩ o muoyo kĩndũ kĩracũngĩrĩirie no hathara ya ngari yake kwĩkuo nĩ maĩ koguo rĩmwe na rĩmwe nĩ wega rĩngĩ na rĩngĩ tũgathikagĩrĩria thamiri citũ ũrĩa kũigua thamiri yaku yakwĩra please ndũkamĩkararie na ĩgathikagĩrĩria ningĩ ta nĩtũrona tũngĩrora mbura mathaa marĩa ĩraura nĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ koguo no wega ningĩ arĩa twandĩkĩtwo mawĩra ona nĩ aitũ magĩtũroraga nginya mathaa marĩa mbura ĩraura tũkarekererio na ũrĩa twĩ mawĩra ma kwĩyandĩka ithuĩ akũikaraga haraihu wega ũkahingaga tene kĩguya kĩinũkĩire nyina kaba kũinũkaga tene gũtuĩka atĩ ũtendero ũrĩ nja na ndũrĩ mwĩthemere no wega kwĩgita tondũ kwĩgita ti guoya. Halo Inoro, jambo jambo Jomo Wanyathira ũcio niĩ. Halo wakĩrwo atĩa? Nĩ na thayũ mĩingĩ mũno makĩria nanga na we. Na ndi na ũru. Yes. Uko nĩ mwena wa Kĩhome Othaya. Uza ndikire na ũru. Kwa hiyo mbura ihana atĩa nĩ rĩgĩtie kũringa? Gũkũ mbura nĩ yurĩte. Yes. No gũkũ gũtikĩrĩ na mũiyũro ta na kũu tũrakĩigua mĩena ĩyo ya Nairobi. Yes. Na tũgakiuga atĩrĩ tũkomĩrĩria arĩa othe mahutĩtio nĩ mũiyũro na tũgakiuga tũtigũkũria Ngai kĩũria. Nĩguo na Jomo Wanyathira ona ndirakũigua. Nĩ ndĩrakũigua wega biũ baba witũ. Aya harĩa nĩ Mũthoni nĩngũkuona. Ti Jomo mũthĩ nĩ magospel ma katwĩhonokere ithuĩ. Maroka na makwana magathie marena gĩkeno nĩ kaba ũtie gĩcore gĩaku gũkĩra ũhetũkĩrwo mĩaka mĩingĩ ĩrĩ kũhetũka ya kĩeha ona gĩconoko. Negena makauga no kwa ihinda inini ndanoga atende gũkira we Ngai waiguire Batimayo ona niĩ nĩnjũĩ nĩũkũigua ũhingũre mayo maitho niedweke wa kuona
hone kwenda tu uge okiugo kimwe njoeke bare niende tware kuhitokera metoda yaku ona thakame we waitirwo warego gora wamenya makwa nigetha moyo nduĩke waguo Thank you so much Helen Muthoni nigukuona ribora tukinyirie wega ni thaa thita igatukideka ni 35 na gukucagurite ni ceceni hakuhi nawe mucii ni mutugino utana riakwa ni Njumu wa Nyathira tukisonga nayo hadi tamati muthi na gutire mabusku Njumu wa Nyathira na busku muthi gutire guturithia mabusku amu maundu to mahore riu hapana umuthi tugathi na mbere kuhe pole na kumiriria aria othe by the way kuri andu aingi muno makoretwo makiingira kana makikuruhanio na mutino uyu wa mai mbura ino ya muniko tugathi na mbere kwarigo tukamahe mwihoko na tukamahe ciugo cia kumomiriria na tukithiga na mbere kuhoya Ngai bitu te mbura ino Rashuria. Bas, halo Inoro, jambo. Shida ni akimehutia hadu ora hadu hata kiri hega
Amehutia oro. Jambo, good morning. Hello. Hey, ororege. Dadi witu. Naiguririkana ukijira ndeto icio. Magoka. Ndikwenda gå promise ngĩkĩhota no hĩtũkĩre oro ũguo nĩ gĩagũka physically no ũmenye ũrĩa ingĩgĩũka. Thank you. Asante baba yangu. Thank you. Joy wa majaria thaa ici ndangĩigua kĩndũ ta kĩu. Sawa, ndikwenda Joy wa majaria nĩ sibutaki. Thank you. Fautu, thank you. Basi, thank you. Ona kuhana oro uguo igua rĩu. Igua sasa. Njomo wacha. Njomo nĩ kũregĩrĩre tia mwale wakwa. Mwale wakwa na miaka 20 bado ndamũkorire kwa. Tũkũigĩra ithaa rĩrĩ ĩngĩ tondũ ici nĩ ithaa thitĩka tũkĩenda 34 ithaa rĩa welcome. Rĩngĩ ndereti nĩ hiũ tũteithie mwanake ũyũ. Jambo. Tũtingĩigua na mũthenya wa ũmũthĩ. Igua rĩu. Igua sasa. Tayarisha shuka Mungu Baba. Tayarisha mabosko. Bosko. Shuka Mungu tukuone. Alo Inora. Jambo. Nĩ mũndũ mwega. Niĩ ndĩ na mũndũ na thayũ mũingĩ mũno makĩria. Yo njĩtagwo Brutus Mwai. Mwai, how are you doing daddy? Gũthikĩrĩria ngĩthi Naikuru. Wĩna matatũ kana wĩna ngari ya yours? Ndĩ kĩrori-inĩ. Wĩ ika? Ndĩ ika ng'a twĩna njomo haha. Atĩa. Bosko ciake. One hu. Ndagĩra kamũthanga. Nĩ gũkũ rĩu mbura ati tu. Kamũthanga nĩ ka maĩ mahiũ kana nĩ ka Naikuru harĩa pipeline wa nyama. Watwara kũ? Tũragĩcenjia ira cio mũthenya njomo. Atĩrĩrĩ, kamũthanga kau wagatwara kũ? Wagĩra kũrĩa maĩ mahiũ? Ndauma handũ hetagwo Nyahururu. Ndathiĩ wa nyama gũkaguthũkĩra ngagĩgatwara Mande rũcinĩ. Kambe kararĩ ũkahũre mbombo? One kambe kararĩ gagakinya ge kahoro. Atĩrĩrĩ, ti ũhoro wa kũhora. Nĩ kahũragwo mbombo? Gatihũragwo mbombo, tũgatwaraga ũrĩa kari. No rĩu gatũma nacio igakĩ-understand ũndũ thikũ ici gatigagakinya ngĩti-inĩ. Gatũma arakwĩra ũmũkinyĩrie mũciĩ na kũhana ndaka. Kĩracira o mũthenya? Kĩraci tũracenjio hĩndĩ njomo. Ĩni. Twĩ hamwe mũno. Thank you daddy. Okay, karibu. Aya. Matereba othe arĩa makĩrĩ thabarĩ-inĩ atĩ magĩtwara mĩrigo na arĩa angĩ makĩgĩra na arĩa angĩ thaa ici nĩ hĩndĩ maybe makoretwo mahurũkĩte handũ o ũguo nĩgetha tondũ mbura nĩ ĩkiurire yaura oro kuga tu nĩ mũtambũrĩte mũno makĩria. Inyuĩ mũrĩ andũ a bata atĩ nĩ mũtwaraga material na cigakinyĩra mwene o wega. Inyuĩ nĩ ũtua maana. O tiga hihi arĩa angĩ othe ũkoraga atĩ nĩ wagĩra mũrigo thutha mũthuri ũcio atwarĩte mũthanga wake ningemũria rori yake igana atĩa. Ningemũria rori yake na hiyo rori yako inatoshana na namna gani? Nĩ mũgũkumie kana nĩ ndai? Okorwo nĩ ndai reke mũthanga wakinyagĩra mwene o ũrĩa wĩigana. Are we together? Tondũ harĩ andũ angĩ nao wona atumwo mũrigo atĩ mũrigo wambaga kũrara ndimenyaga atĩ nĩkĩ wĩkaga.
ati urare makauhura bobo ndu maucanuraga gacanuru wa iguru gacanuru uguo arabu tari thaici kurite ndungicanurwo tondu ria kwarite makaucanura coca magaitirie tumai arabu we wake wareherwo murigo waku ri ukona muthango ucio mama ubitwo mbui hindi wambire gucanurwo ku ni gukuhura bombo ukona rori iyo ndai ikauma ndai ingi kunyonga msaga ya mutu na munyogi hata nini pesa ya mutu kaide muhewara ungikorwo no areherwo muthanga na ni wa ucuku abata hari iguru na giciko gia tiri uthecererie ya ubona kiarenga kiahutia bodi giciko gia tiri ha muthanga gatakati kiahutia bodi muthanga ucio ni mucanure inyue na nyinyi mucanuraga muthanga kuja hapa Bosco tunaibiwa Bosco ati wona waregirirwo kana magirirwo mahiga ukiro mahiga mane piece 400 na ndoto ndihota gutara rimwe wi muyeta mahiga igana rimwe Bosco kura Bosco kura kabisa ukora tupu nani ndo wado ucio nani ere inama tiga wana besa tinyoneki aragia ima aya urire ona hiyo kilia Bosco kabisa Namasa bebe ndio kalire nako sheji Jabateno Mwamionireko Jabateno Mwamionireko Nanoyo teteniere hamo Inoro Osiewa deore inoro Dotu agia tuyo Ekwa korati gianginya Muro kairete Osiewa deore inoro Dotu agia tuyo Mwedo wakoa Tirakorora gaita maithori Daririkana ire matwa na bata Tukiremera wendo yu wito Twetire Bere ya shari hamwe na rata Niye nawe tutigatigana Na riu urenda kungiga Mwedo wakoa Tirakorora gaita maithori Daririkana ire matwa na bata Tukiremera wendo yu wito Twetire Bere ya shari hamwe na rata Niye nawe tutigatigana Na riu urenda kungiga Mama Mwedo wako Wakedia baby Orera mwedoa Orera nina wetwaranirie Nikwedete sweetie Na dikede nina wetutigane Orera mwedoa Orera nina wetwaranirie Nikwedete sweetie Na dikede nina wetutigane Mwedwa jera Nekege kenie kwekete
gwĩkĩte gĩkĩkĩra tũma wewĩri cũkũme gĩtweria twĩtire njĩra baby kana baby nĩndetohetwo gathũkio kĩongo mũhu andũ matatwendagĩra nĩguo watũma ũndige baby njĩra mwetwa wagĩthiĩ atĩa baby talk to me my love mama orera mwendwa orera ni nawe twaranĩrie nĩkwendete sweetie na ndingĩenda ni nawe tũtigane orera mwendwa orera ni nawe twaranĩrie nĩkwendete sweetie na ndingĩenda ni nawe tũtigane orera baby inegene rĩhũragwo nĩ ciũra iria-inĩ rĩtigiragia ng'ombe inyue maĩ aya andũ matigakunainie toke mũciĩ ũihũire thayũ na wendo one mwendwa tũgĩtherema ota gĩkũyũ na mũmbi inegene rĩhũragwo nĩ ciũra iria-inĩ rĩtigiragia ng'ombe inyue maĩ aya andũ matigakunainie toke mũciĩ ũihũire thayũ twana bata tũkĩrĩmĩra wendo ũyũ witũ twĩtire mbere ya ciari hamwe na arata niĩ nawe tũtigatigana na rĩu ũrenda kũngiga mwendo wakwa ndĩrakũrora ngaita maithori ndaririkana irĩma twana bata tũkĩrĩmĩra wendo ũyũ witũ twĩtire mbere ya ciari hamwe na arata niĩ nawe tũtigatigana na rĩu ũrenda kũngiga mama mwendwa wakwa wakĩndiga atĩa baby orera mwendwa orera ni nawe twaranĩrie nĩkwendete sweetie na ndingĩenda ni nawe tũtigane orera mwendwa orera ni nawe twaranĩrie nĩkwendete sweetie na ndingĩenda ni nawe tũtigane orera mwendwa njĩra nĩkĩ gĩkenie gwĩkĩte gĩkĩkĩra tũma wewĩri cũkũme gĩtweria twĩtire kana baby nĩndetohetwo gathũkio kĩongo mũhu andũ matatwendagĩra nĩguo ũratũma ũndige mwendwa njĩra nĩkĩ gĩkenie gwĩkĩte gĩkĩkĩra tũma wewĩri cũkũme gĩtweria twĩtire njĩra baby kana baby nĩndetohetwo gathũkio kĩongo mũhu andũ matatwendagĩra nĩguo watũma ũndige baby njĩra mwetwa wagĩthiĩ atĩa baby talk to me my love mama orera mwendwa orera ni nawe twaranĩrie nĩkwendete sweetie na ndingĩenda ni nawe tũtigane
otagĩkũyũ na mũmbi inegene rĩhũragwo nĩ ciũra iria-inĩ rĩtigiragia ng'ombe nyue maĩ aya andũ matigakwĩnainie twake mũciĩ ũihũire thayũ na wendo wone mwendo tũgĩtherema otagĩkũyũ na mũmbi orera baby wanasema ni rumba mama wape orera mwendo orera nina wetwarani nikuendete switi na tikenda nina wetutigane tamu tena zaidi ya teleza vilivyo. Itakuwa mwendo wako Akasheni remix. Alafu radi tarumba hii eriko wembata kateleza akia wembata. Thank you so much Riboro Akasheni ratukinyiria wega ni thaa 11 Chemo oro uokaga thaa 11 Chemo ina mathaa mangĩ Chemo ndĩ gũtirithagia mathaa ndati athikiria makome uwezi lala dakika ni 55 gulikuwa neti thaa dakika ni 5 ngetha ciĩhande wega nĩ thaa mũgwanja cia ũtukũ Abeje ciothe ikirikure mwena wa live ya Facebook page ya Inooro FM. Thank you so much the mwende muno makiria aya jamwaja thira we mwega ndi mwena wa jororoka nasikia nikiwa Kiawara usio ni mso chukua simu mimi nisikie mzuri by the way. Hello Inooro. We jamwanya thira maiko ndego ikibaru arudi cia gwa yes tutieraga ine yes baba yangu rĩu rĩ niĩ ndĩ thayũ kena baba witũ na maũndũ ti moru Ngai mbere nĩwamenya gũkũ onakuo nĩ kũraurire mbura ĩrarĩ nene mũno rĩu no nginya no Nyĩrĩ ndo nĩ gũkĩrĩ irĩma na mĩikũrũko rĩ yes andũ arĩa marĩ kũrĩa kĩanda nĩo mangĩkorwo maikarĩirwo mũno ĩ no gũtina gĩthũkana rĩu rĩ ti mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo na Macharia Mũkũri no ũyũ gwĩtwo Dadi yone na wa Kamanũ Mũrĩithi Chema na mũndũ gwĩtwo Rute wa Ciana na Mwangi Njogore yes nĩ moke na mũndũ gwĩtwo JM Menge thayũ Daddy. Thank you so much. May God bless you. na atĩ atĩ kĩinie gĩtaita thayũ na atĩ kare atĩ ndathiũ kĩgotagia rũhuho ndũ nona ramĩgwetire nginya ĩraura na kũu kwanyu we bye Nego waru nĩ njakaga mũno my brother tino nginya arĩtiga na ithagumia na ngaigua wega ata wega. Thank you so much my brother, napenda wewe tena sana. Hello Inooro, jambo. Hello. Hi. Hello.
Hello. Hihi kali gucoka gugithia atia takaja ndina ndika ithatu cio kongea thimu ciaku we muthikiriria ati bonge twirane welcome. Hello Inoro. Hello. Jambo. Hello. Mzuri guko no burai. Ni kuku. Hello. Guko wetagwo Kiriaini. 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 Bura nene orokuga tu. Na hari undu uratomakia muno. Uriku baba itu. Kana karone kanine kari kioro oi. That's too bad. Kiriaini. Hello? Ndakuigua baba itu thina mbere. Yes. Kagire nyina atia atumia magakorwo guti mutumia wonete kana gake gatari kuo tondu ndirahuka ndeto ngaigua tikari ka thenya kane kau kuciria mundu mangĩ nĩ marĩ kĩriga ati kai guthiaga ati agĩkorwo mũnene mũciĩ wake na gũtirĩ mũndũ ũrakirimu ati kũrĩ kana itararĩ gake andũ ũcio nĩtũrĩ na kĩriga na tondũ ndeto tarĩ njĩkĩre mũkonde iria tihota kũmĩaria mũno rĩ. Okay. No rĩu kau rĩ. Yes. Wani birakĩrĩ kuo. Nĩ kana karonekanire karĩ korage gũkĩrĩa-inĩ mũndũ wa kanimea. Nĩtũronire ndeto ĩyo nĩtũramĩonire na ndatuĩka ya kũribotwo na ngwĩciria ndeto ĩkĩrĩ watho-inĩ tũtihota kũmĩarĩrĩria mũno. Okay. Watho-inĩ. Nĩ ndoĩ na kĩeha mũno. Na ndeto ya kũmakania. No andũ magaga kũmenya ciana ciao atĩ ũrĩa ikoragwo kana kagethi kwĩ mũcoke mũndũ uge kũrĩ kĩndũ kĩriga nĩ kau noko kaũndũ karĩa kũgiaga meciria. Nĩ ndũĩ na kĩriga mũno makĩria tũgĩe na wĩigĩrĩki tũtaciari. No tondũ Ngai akĩrĩ oho rĩ. Nĩguo dadi. Asante baba yangu. Maũndũ mangĩ nĩ maũndũ marĩ kĩriga mũno makĩria no hote tũtingĩhota kuona haja ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Hau no tũtigagĩra Ngai witũ na tũgatigĩra thirikari ĩrute wĩra na moko merĩ na ithuĩ twĩ aciari na twĩ ta itũũra tũkanyita itemi harĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩnyita itemi. Harĩa hakinyire atĩ mwana nĩ wa mũndũ ũmwe gwathire atĩa tondũ rĩrĩa tene mwana akoragwo akĩrĩ wa itũũra, mwana akoragwo arĩ wa society. Mũndũ wothe ta rĩu niĩ nĩngũrigara tũkĩhũrwo mũno rĩrĩa gũthiĩ kũrema itũũra-inĩ na mũndũ ũrakũhũra ti mamu wanyu ona mũtirĩ rũrĩra ona mũtirĩ mbarĩ, no gũkorwo atĩ nĩ wathiĩ na njĩra ĩtarĩ na mĩgendere mĩega no nginya ũrĩkunyangwo. Thikũ ici kunya mwana wene kuo na ithuĩ ta aciari rekei tũtuĩke a gwĩka kĩndũ gĩtagwo kuoya wĩigĩrĩrĩki na kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana citũ. Wakora rĩu mũndũ rĩu mũciari ta mũtumia ndũmenya mwana waku ena kũ kabisa thaa mũgwanja. Mũgeni Motare mĩrongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotũ Inota. Nĩ mũciĩ wotũ John Wanyathira na Bosco.
riu kuhiriria foi-ini tuigue woni waku ni tutwarane ikinya gwe kinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Njomo wa Nyabira. Kangemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Ndonyo, Dagoretti Kwanyama, Othero, Kino na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Yekau Kamuthamaki Origekuo Kamuthamaki niende muye wara Imasi uria wendagia thenga twarie Kwari sadiki gwa mumero wania Ndathie kĩrabu muona ngĩmwenda Masi wendo waku nĩ ũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri tekũrĩo Aicia bendera wĩtagwo wa mũini Ia ndikunoka mũtĩ ũkaringa Sino nyende kuona mami wanyu Uria waciarire nyarari tawe Wigananĩirie ciĩga kuma njuĩrĩ Kwajata irio cia mwana no kũrũnga Masi wendo waku nĩ ũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri tekũrĩo Aicia bendera wĩtagwo wa mũini Ia ndikunoka mũtĩ ũkaringa Waweru famu Naikuru na Fahari Oasis Mombasa. Kila mtu chini simu pesa na simu wauna Imwoka njĩra ndirikane aciari Kamuthamaki nĩ ũtũmĩte njenjie Masi wendo waku nĩ ũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri tekũrĩo Aicia bendera wĩtagwo wa mũini Ia ndikunoka mũtĩ ũkaringa Ndeciragia ndie irabu nĩ maraya Noyo kĩpuruvĩra acati ũguo Twĩna mwaka tũkĩndĩtaga nawe Na no ĩkinyĩte ũndũ ndumaga nja Masi wendo waku nĩ ũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri tekũrĩo Aicia bendera wĩtagwo wa mũini Ia ndikunoka mũtĩ ũkaringa Genovia Deithia kibe Harĩa Pandas na Msaba Steve Nyona gũkĩenderia Jesse Gaturo Ngona tũkũmenderia wendo wakwa Kuma ũmũthĩ ndũgakunũra cuba Rĩu rĩkunũraga ngoro yakwa Masi wendo waku nĩ ũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri tekũrĩo Aicia bendera wĩtagwo wa mũini Ia ndikunoka mũtĩ ũkaringa Mũngai wa Kabogo Gwitũ Kabati Wakwa thitima ndikarĩha rĩngĩ Ngĩmũrĩkagĩrwo nĩ ũthaka waku Kwĩroragĩra ngakua ngaciĩga Yũke bibi ũkandua ngĩre gwakwa Masi wendo waku nĩ ũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri tekũrĩo Aicia bendera wĩtagwo wa mũini Ia ndikunoka mũtĩ ũkaringa Njũgũna wa Nyamakema Kabro
Teithĩria George wa Matinga na Marori Juja na Thika. Karis Afro Studios Ikauka Muthamaki Rajua Wanonga Iwoma Basa, thank you so much. Takujoshia Muthamaki ngavatamulela zaidi ya teleza vilivyo. Uguni kukihana mitaboini kukuya Inoro FM. Asante sana. Guleta dinadele tito tuko muthi ile koroge tuterefa. Ndafurahia tukiweza kuchangia sisi wote. Breda kajibu ya tukiri mitaboini idhali ya welcome. Tuko takemba kutiria. Au sio? Alo Inoro, jambo. Hello. Hey. Jambo. Oyo ni Kwata ndimo ngaigua tare muhiki we ati maheni we guoyo wona woya arengere kadari gokai kwari muhiki ninge woya baisi ya geko ireku iyo geuka nayo we agaruri guku we ai Kurathia dia mwana ucio kingi astuka mbura yukire na mbura yaura niki kwarehe mathokothania ma mitambo. Kwani nini kirenda na mbere? By the way, nini kirenda na mbere huku? Kwani sauti yangu ina sauti aje na huko? Budi abieni ukweli. Halo Inoro, jambo. Kama mambo vipi? Nisia dimo ya kumoda. Ate trere. Ate dali etamuhiki. Ja doa etamuhiki. Na niki kiratu majiru. Ni mako heni. Toko ni thimu yake ina problem, ndio? Omoze gutiraura. Safi. Ni dagide wa pale. Aha. Na dano alinya male odaya. Thank you baba yangu. Na nje tawo tirabi. Thank you. Eni. Mundu ajiririe jemo wona wathi mitambo-ini ndeithie handu haha ndamuria handu hariku my brother araja jemo reke ngwire nie ni twatigania na mutumia wakwa na twatigana mutumia wakwa twina mweri ti umwe ti iri ti itatu twina o mieri karundo we no thina ndukire hau ha gutigana tondu twiheri hau ha gutigana ni turi na ciana cia tuiritu na mwiritu ule wako mukuru na miaka 23 na ti muhiku ali college mwiritu wa miaka 23 tumuheritwe ai tumuhe joy ti joy wa macari tumuhe joy aigua joy riu ni watigirwo agitigwo kuri ithe na magikara muthuri cio ratira ni akite we mwaka 23 ti mwiritu munyinyi we na tomukuru ndekujiraga ni hindi mwana wake akiri college na college ri no guthoma arathoma na arajira ni njomo ndi mundu murakaru muno mamakiria tondu nie tuikarite na muiritu uyu ndari anyonia mwanake akoretwo ari mwega ndiramurihira bithi ona thengi ya gukorwo ati nyina ni athire no kuri muthenya wa Sunday muiritu gwake njira ati athie gwa tatawe no ndatuirie itura muiritu uyu wakwa ugitwo Joy amukorire kiroko kwa mwanake
Leo ndarigwa atiriri ndina ruo ngoro tondu kairitu gaka gakwa niko ndikarerete wega kanjoe gakwa ndikarerete na njira ya ukristiano na mana magathii kwa mwanake itura na nikuo karaire ka miaka 23 ndi murakarunje mutoru mwanake wakwa mwiritu wakwa ndarikitie thukuru narikitie college na kitu ka mini kidu secondary school na kitu ka wega no ali college Joy A college leule ara ni dia gwa tata we kumbe kwa mwanake ndeta muthuri we batie gwika atia ndi murakaru muno muthuri murata wakwa muthuri tumite Steven no ithe wa Joy riu tukwira Joy atia na tukwira Steven atia thimu ciako ciothe ikire oni uniambie tutasaidia namna gani tondu nake muiritu ni ararakarire view tondu ni araharacirwo ni ithe thara ndikwenda mitugo no ndikwenda ndungi korwo kuhika itura riu na muiritu matiraniria na ithe ndauga ni nyendete mwanake uyu nugurie Kolo ni thukuru nyendete mwanake uyu na ndigakoreria kondu koreka njarira mwanake uyu kamana ni utakani ongenda munjari hivi na nini tajiri tutafanya kitu baya kaithia kamwira anakorwo niguo kuhana nduihika itura kwa mwanake ucio Joy nduhika wetere wambe uthome lakini dadi unajua dadi mimi niko mimi ni mtu mzima miaka 23 mimi ni mtu mzima wacha nikakae kwa kijana urakihenetie meki ati we kwa mwari wa maitu tata guo hau ndo ndarakarira amaruri tumwita Steven tumwita Steve ni ithe wa Joy iyo familia tumiteithia atia kaitwa ganda ndiro tigara atino kenjero guna ne motiga ndie na mamu ndukangwetere nyukwa maisha maku ni maya turacugurikira nduhika itura ndire mukeno uma kwa mwanake na muthuri aramugira by the way aguna tukakashuka Mungu Baba hapa kuna kizingi mkuti kaitutaidhania huko kukushika mkono wangu na kusema siwezi tena kupona, ndipo Mungu anashuka kukuponya magonjwa yako. Na kusema siwezi tena kushinda vita, ndipo Mungu anashuka na majeshi ya mbinguni. Na kusema siwezi tena kupata mwenza, ndipo Mungu anashuka kukuletea mwenza wako. Na kusema siwezi tena kuinuliwa, siwezi tena Steve ni na Joy hiyo familia tuisaidie namna gani? Ndio hika itora wewe suka huko kwa kinjana, suka kwa kinjana wewe kundwe lala uraida ku de kwa ile Yesu shuka Mungu mpamba ile kugoyo bas. Halo Inoro, jambo. Halo. Jambo. Yes. Najigira tere. Wendo tukena gikyo. Yes. Yuno mara kilo maita. Dikonyita. Dimiro. Ndako hiyo hapa ito Kamunya. Dimo ina problem. Ni nini hiyo? Wa Kenya kadaki igwa kitu. Shuka Mungu Baba Joy. Miaka 23. Atene hika hawitura. Atiko hika ni kurarara alike kwa mwanake ucio.
Githia na mwana karuta ndarauga mwana ke wakwa mwana itwe wakwa ndimurerete na njira ya Kristiano marenda kuhika itura njambithie yes mukuri suka halino jambo baje mzuri area ya dere ina keze zita hiyo makiria inya kwa gwari yes ocho ndakaigwe tari tahu ari kaundu kana kautika nini muno tiata kunyihai tate undu ucio uri bururi-ini hakwi wothe ni Gen Z ni kindu giukite yes uri kindu kirikua bururi-ini ni haria ri tondu ndi na rotiri ari muiritu igetwa kaigatwo ni ithia kaigatwo ni amuru wa nyina aikaitu kanini oda sikis miaka ya 2021 ewo ciana ndakinyĩtie 21 no kanyinyi kabona nĩ kanini toro wako yesu mukuri shuka mungu baba kanini makĩria ya 20 na hathi kwa mwanake rĩu tũtigata gũthiĩ kwa mwanake itakũhũgũya biũ gai secondary takũhũgũya biũ atiriri maũndũ macio rĩ atamboti gĩtanyitĩra hau mwana wa secondary rĩ onakinyĩte handũ ha gũtua matua make kũrambia atĩrĩrĩ rĩu mũciĩ kaingĩ mũno ciana ici itarĩ na aciari biũ rĩ akorwo nĩ ta guidance nĩ ta mũndũ wa mũĩri oro ũguo rĩ thiĩ kĩrĩa kĩrambia irahota gũikara kũndũ gũtagũteithio ino maica rĩu tutaciari tũgwĩka atĩa rĩu rĩu rĩ kaũndũ kau no gwĩka atĩrĩ nĩ maũndũ marekerio mathiĩ ũrĩa marathiĩ wĩna ma we wĩna ta rĩu we ngũrie baba witũ rĩ wĩna mwana wa mũirĩtu kana wa mwanake niĩ akwa nĩ marĩkĩtie cukuru ona angĩ marĩ mawĩra okay no rĩu rĩ kaũndũ kau rĩ niĩ nĩ kamakirie mũno mwana akarerwo nĩ ithe mũnyinyi nĩ aregire ithe mũnyinyi aregire ya mũrũ wa nyina athiĩ gwake ategũti kũndũ angĩtĩkĩrwo tondũ wa tũmĩtugo tũu yes rĩu ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ rĩrĩ nĩwaigua aragerio na nĩ araremwo ta rĩu mwana wĩ ũmwe ta rĩu tuge we rĩ yes nĩwauga nĩ ũkuoya kana nĩ ũndũ wa tha no rĩ wakoya rĩ nĩ karema gwaku nĩ ũndũ wa tũmĩtugo wagatwarĩra tatawe nĩ aremwo yes rĩu akinya hau rĩ ũhoro ũcio ũkaita nĩ ngĩendagua mũthuri ũcio ndakaigue tarĩ kĩrĩa nĩ kaũndũ ga kawaida tũu twĩtĩkĩrie getĩkĩrĩku rĩ yes no kau niĩ no rĩkahananie na njohi ici iranyuo ĩ rĩkahananie na njohi ici ciũrĩte gũkũ ĩ yes atĩ mũndũ ndarĩ kĩndũ agĩte ndarĩ kĩndũ agĩte na nĩ agerio no macohi maracoka gũthiĩ kũnyua rĩ kwanza nĩ ikombe na nĩ mũndũ na cia nyingĩ mũno na nĩ graduate na rĩu acokete gwa ikombe na kĩo wa ikombe ona nanyua ikombe ũrĩa inyuagwo nĩ kũndũria rĩu atuĩkĩte ona mũndũ wa gũkoma nginya mĩtaro yesu mũkũri nĩ kĩũndũ wetha waigua gĩkwe nĩ kĩũndũ rĩ kana nĩ roho mũru ama victim anyway we wĩ victim wa kũnyua ikombe no wakorwo na mũndũ ũranyua ikombe icio you are infected unakuwa wĩna mũndũ ũwi I'm affected yes wow pole sana baba yangu ũguo rĩ tuikare mitambo-inĩ tuigue woni wa athikiria aracũria tũteithanie shuka mungu baba no kũhoya ngai tũkuga atĩrĩrĩ ma no hĩndĩ o hĩndĩ na maũndũ marĩo nayo mbũri ya gũkua rĩ aya mathĩ na hĩndĩ twanyuaga rĩ yes tondũ niĩ gũkĩrĩ na niĩ hĩndĩ yakwa rĩ maigua atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ kwa inyuĩ rĩ gũtiarĩ njohi icio ndamera njohi icio na hĩndĩ ĩyo ciarĩ kuo gũtirĩ njohi na ndĩramahe example cia rĩrĩ yes o itũra rĩrĩ rĩ ngamera andũ manyuaga njohi icio yes
na ithuĩ twarĩ kuo na twanyuaga cuba kamwe tu karĩa gatheru gatoro na kandereti no gakĩmĩra ng'ania rĩ yes na ng'ania rĩ tarora gwake anyua icio njohi icio nĩ mũrakĩmenya nginya mũriũ noguo ahana tondũ kau nĩ takarũrenda haya nako kau nĩ takarũrenda ona gũtuĩka mũndũ nĩ ĩgarũraga mũndũ nĩ ĩrutaga kuo niĩ ndigũkũhenia niĩ rĩ yes niĩ mwenyewe ndanyuaga njohi na ndanyuaga mũno na njũra thigara na ndakire one day njohi ndatigire mũthenya ũmwe nokĩo ndũgakunda rĩngĩ mahũrĩire harĩrĩri ndĩmagũrĩre njohi macoke manjohie barabara ndamerire manyuage rĩ kuma hau na ngĩmĩtiga ndimagũrĩra ũcoke makũmonde kwanja ikũmonde kĩa biũ marahũra sponsor na niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ yes tondũ ndakomire nginya thibitarĩ rĩ ndauma ndamendia atĩrĩrĩ kuma hau manyuage waigua wĩigua tu tigana nacio mũthenya ndatigire ndaugire ndigacinyua rĩngĩ koguo rĩ nĩ nyuaga atĩrĩrĩ nĩ itua koguo rĩu aya ũyũ mwana ũyũ tũkũmwĩka atĩa mwana ũyũ mwana ũyũ rĩu rĩ arekererio oro ũguo orire oro ũguo aheo maitho ta rĩu reke ngwĩre kaũndũ kamwe rĩ yes andũ nĩ matwarwo nginya gũkũ kwa rehabilitation yes nĩ ũndũ wa njohi na mũndũ agatwarwo maita matatũ maita mana na tarĩ ũndũ wa auma rĩ aikaikara nini gũkona rĩrĩa acokire kuo o macohi-inĩ rĩu ona tomwendera ugire ũyũ ona mũtigai gũtinda rĩ mũkĩruta wĩra ũcio hiyo kazi bure hiyo tondũ no ũkĩrigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ nĩ atwarwo rehab yes maita merĩ matatũ rĩ rĩu ũndũ ũyũ nĩ wĩrwo wĩra ũcio ndwambĩrĩria kũritũha yes maũndũ nĩ maritũha biũ o rĩmwe maritũha ngumu sana tondũ matatũ rehab nĩ kũndũ kwa mbeca nyingĩ mbeca igaitĩrĩra ikanyua maĩ agacoka ũkona nĩ anyuire tondũ atwarirwo rehab matarĩ matua make kwanja hĩndĩ ĩmwe rĩ atũkorire kũndũ ũhiki shuka Mungu Baba, shuka tukuone. Sema siwezi tena kuinuliwa, ndipo Mungu anashuka kutimiza ahadi zake. Shuka tukuone Mungu wetu. Oh Jehova Rafa, shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Ili zote zimefika mwisho Baba, shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Watu Jehova. Jomo ati nĩ wega rĩrĩa aciari mekwaria makaragia ciugo cia kĩrathimo harĩ ciana ciao. Amutokorwo ciana amutokorwo maũndũ marĩa ciana ciragerera nĩ ciugo cia kanua aciari. Wewe ngumu tena sana. Joy na miaka 23 arathire kwĩhikithia oro ũguo. Ithe nĩ mũrakaru mũno ithe Steven. Kanjĩra Jomo, mwana ũyũ wakwa niĩ ndĩmũrerete na njĩra ya ũkristiano. Na reke ngwĩre Jomo, ndĩramũkorire kwa mwanake arahenirie athigwo tata wao, no ngiumĩra wĩra rũcinĩ tondũ thiaga wĩra ũtukũ. Ndĩramũkora ntani ũguo ngoragwo wĩra ũtukũ. Kora nyathira wakwa kwa mwanake gũcũrũrĩ. Hello Inoro. Hello Inoro. Jambo. Jambo. We mũndũ wa Ngai. Kunyita nĩ wageithĩka. Ngũgeithĩka mũno ngenete orokuga tu. Ngora Patrick Figete ndakuga rĩtwa geithĩka. Ngĩhoria redio yaku nĩgetha tũiguane. Wario na turukora norio rĩu. Rĩtagwo Tom Kang'ethe. Aja no rĩmiona ndũgatangathe. Rĩu rĩ. Yes. Nino. Horia Daddy. Horia konde ndĩrahora. Ndĩhorete nĩ nakĩrĩte go feedback.
ndaigua ta ndamehoria. Yes. Ona rĩu nĩ tũkũiguana. Rĩu nĩ tũiguana. Wega biũ. Haya, rĩu ngugaga atĩrĩrĩ. Niĩ rĩ. Yes. Niĩ ndĩ public figure. Nyendaga gũtangatha mũno. Yes. No njarĩrie Bwana Stefano. Mwĩra wake ona nĩ mũraiharaihu. Wakwa okire 21 akiuma mwaka wa mbere. Rĩrĩkia mwaka wa mbere semester yake agĩũka mũritũ. Toka wegega. Mwana waku atĩ hĩ. Wa 20 nĩ twatiganĩte nyina mĩaka 6 mĩthiru. No rĩu niĩ wakwa magĩikaraga na nyina. Yes. Rĩu magĩikaraga na nyina rĩ. Rĩu niĩ nĩwamenya ndigĩcugurika mũno, niĩ no mathomo ngĩroraga twana twakwa tondũ maitũ na baba. Nĩguo. Rĩu ndiendaga kũnegena mũno, no rĩu no nyende kwĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ. Yes. Mahĩtia ma mbere nĩ kwaga kũreka mũirĩtu maikare na nyina. Rĩu hau nĩho arĩrĩire blame. Nĩ angerekire mwana ũyũ maikarage na nyina nĩgetha ageka atĩa? Ko maikaraga na nyina rĩ, nyina nĩwe ũngĩ blame. Rĩu ona ko tiga rĩu nĩguo we areyoneire kaũndũ ta kau rĩ. Yes. Ko nĩ kũritũha angĩraritũhire rĩ, mũcene wa itũũra nĩ ithe. Ithe nĩ arahigire mwana ihu. By the way, that's one advantage. Rĩu ambĩte akahũrana na akahotana. Ndangĩthitangwo na ndangĩcukwo. Ũndũ wa kerĩ, mũrũgamo wa mũciari hau ti bargainable. Wĩ mwana na wĩra waku nĩ kũrerwo na gũthoma. Warĩkia rĩ no ũkahika, na angĩkorwo kĩhiko gĩtiaiganĩire nyũkwa rĩ, yes, nĩ aremirwo nĩ kĩo rĩ, onawe ndũngĩnjiguithia atĩ kĩndũ kĩega kĩngĩtũma ũtũre kwĩ mwanake ũcio. Rĩu nĩ arũgame na mũrũgamo ta ũrĩa ararũgamire naguo. Era mũirĩtu niĩ haha harĩ ũrĩ wĩ wa kũrerwo. Yes. Ũreke ngũrere. Ndĩrahike. Warĩkia gĩthomo rĩ, nĩ ũgatua matua maku. Ndigakũria kũrĩa ũgathiĩ. Na ũrĩa ũkenda gwĩka ũgekaga kũringana na maica maku. Yes. Nĩwanyita? Wega biũ. Acoke oime hau. Anyite mwanake amwĩre one, wenda gũkua rũciũ nguone nake. Kwaja ũcio mwega mũno wa itũũra. Yes. Wenda gũkua rũciũ nguone nake gwakwa, na kĩndũ gĩtanĩtio na niĩ nĩwahutia kũũru. Nĩwahutia kĩ? Kũũru. Nĩwahutia kũũru. Rĩu mwanake kũigua ũguo rĩ, yes, ekũra rĩa kamũtĩ. Mũirĩtu maũndũ nĩ merĩ, ndĩ thoguo gĩtĩo gĩakwa tũtiramba ngĩini na ndoiga atĩrĩrĩ, yes, no ngarĩ thukuru nĩmetwo nĩ kũrĩha. Aca nĩ ũthome. Yes. Na niĩ ndĩhe cukuru. Nwanyita ũthiĩ ũthome na niĩ ndĩhe cukuru. Yes. Warĩkia rĩ, yes, ona wenda ndagwethithia mwanake ũcio nĩ ndagwethi. Ũrĩkĩtie rĩu maũndũ mothe ma gĩthomo. Ũrĩkĩtie gũthoma. Nwanyita? Rĩu niĩ wakwa ndamũnyitire ngĩmũria ndereka aciare, ndianegenire, ahoire Ngai ahe ũkirĩrĩria. Bahati aciarire long holiday. Gĩgĩũka kũhingũrwo ngĩmwĩta ngĩmũria, mwarĩ gĩthomo nĩ kĩaũ? Gĩakwa. Mwana nĩ waũ? Wakwa. Wĩra wakwa nĩ ũrĩkũ? Nĩ bithi gĩa kũrĩa na gatharika. Ndoiga cukuru na mũrigo waku, njogu ndĩraremwo nĩ mũguongo wayo. Yes. Ngĩmwĩra nyũkwa nĩ aremirwo nĩ gũkũrera na mũrũ wa nyũkwa tiwe ekũrerera mwana. Wanyita? Mwana ũyũ gũciarwo egũtuo ũũ? Ndiendaga kũmenya ona ũmũthĩ anina mwaka na ndiwetagwo atĩ. Nĩ kahĩka nĩ kairĩtu.
ekairitu koguo gatuĩtwo nyina ngicoka ngĩũka ngĩmenya mwanake kumbe nĩ anjembete na tũgakorwo nĩ twacamania na mũrũ wa nyina merĩ matatũ ngĩmwĩra mama ndoiga yes ngakũigua ũthoni ũcio ndũkũwenda ngakuona na ngĩcoka ngĩra mũirĩtu thiĩ mwĩre atĩrĩrĩ yes okorwo ndekũhota gũikarania na masters na PhD rĩ yes ngokwo ndikanamuone na ndikanamũigue atĩrĩrĩ mũirĩtu nĩ gũcoka thukuru ndarĩ atĩra ona mũthenya ona ũmwe hĩndĩ araterĩte aregũrũkĩtie agoka agatigĩra mwanake mwana atĩmagĩra Lang'ata rĩu mũirĩtu Lang'ata kwao Lang'ata women atĩrĩrĩ itakeremetwo nĩ kũrera mwana ndamũtwarĩte agakinya Yũkeni ndamũtwarĩte agatukania ũmũthĩ ũyũ rĩ yes ahorerete nginya cukuru ona ũndũ ndaigua atĩ atindaga agĩũka na gũkũ tondũ athomagĩra kũraihu rĩ oka kuona mwanake haraihu rĩ akona mwanake ũndũ ndaigua atĩ anga nĩonwo gũkũ kana nĩ araiguĩka rĩ thiĩrĩga koguo nĩ kũrũgama ta mũthuri nĩ magi yes mũthuri nĩ magi nĩrĩo gũkĩte na kĩrĩa na magui me haha mabusku ũkuona marĩo mũthuri ũgwĩtwo Stefano tatabatie gũkũmbĩrwo magi na ngima magi ma muoyo na ngima ona mũirĩtu ũguo mũirĩtu akamenya gũtina niĩ ĩkũgaga gwake mau ni he ũndũ twekaga magui maga gwĩka atĩ maga kũgĩa ũrũme harĩa mũting'oe-inĩ acha ithuĩ twanyitaga magi ũkanyita gĩtũratũ kĩa magi kĩnyũmba kĩa magi ũkoya ngima ũgekĩra ta mũnjaruo ũgekĩra karima harĩa gatagatĩ ũgekĩra magi me muoyo ũgakũnja ũgaikĩria ngima ngui na igũrũ ĩkarũma kuma na igũrũ ũkamĩtũcĩra ĩkoya tarĩ gũthara ĩrathara kuma na igũrũ magathiĩ gũtarũkĩra nda ĩyo ngui ndĩkahutĩka rĩngĩ rĩu Stefano niĩ no ndĩmũrũmirie gakima ũguo magi atĩ ũndũ nginya mwanake angĩthamba itũũra rĩu ndakanoneke rĩngĩ ũcio wanake na mũirĩtu mabatiĩ kwenderio guoya mũirĩtu kwenda angĩgũkuhĩrĩria ta hĩndĩ ĩyo wenda ũkĩrerwo endaga akaringwo thĩ agerwo ndĩrenda ngũcamithia ũrĩa ũrĩhũragwo nĩ mũrũme guo no rĩrĩ nĩ ũkuona ta ciana cia thikũ ici cikũmĩrĩria mbara ici tũrauga ũhoro wacio rũhĩ rũmwe igĩrĩ ũru nĩ rwa gatatũ ona mũtumia njuga ũru nĩ rũhĩ rwa gatatũ rũmwe rwega rũmwe agathiĩ akandĩka handũ ndahũrirwo haro no nĩ rũhĩ rũrũ rũmwe nĩgetha rĩrĩ amenya ũguo ariugaga atĩrĩrĩ tondũ wakwa hĩndĩ ĩyo atwarĩire mwanake mwana-rĩ niwe wathaithaga baba ngai ndagũthaitha please daddy trust me I have messed a lot but daddy please on this don't go beyond that uguo kwendaga Yũkeni shuka Mungu baba yes transcript ciake cia kuma acoka ena cia different atarĩ mwana na ena mwana I demand them I access their account transcript ciake they are sweeter now na nĩ arongithia kathomagĩra kĩ athomagĩra warimũ nĩ mwarimũ athomera warimũ ũcio agatari transcript iria ciumĩte kĩrĩa kĩte kaũndũ karĩa tũratathi tũu ndatũrora ũguo rĩ right now they are more sweet than those ones ũcio mwana ũrĩa ũgathaka na gĩthomo akarũmithio magi rĩu menda mũthuri akarũma ngima ĩ magi he kaũndũ Paul Kurio oigaga atĩ mũndũ nĩ arutaga rũhiũ akarũhararithia thĩ akoiga ngũmũraga inyuothe atĩa rĩu gũkũ no nginya gũkue mũndũ thikũ icio weka ũguo nĩ gũthiĩ marathiĩ matithiĩ
angĩkorwo mũciari especially atumia aitũ mena thĩna na ndakũndio ũguo rĩngĩ mena thĩna tondũ matirĩ maretikĩra gũtuĩka atumia maikarĩte kũgũrũ kũmwe kwĩ nja kũrĩa kũngĩ gwĩ thĩinĩ. Exactly. Maikaraga on your marks. Ona kuria kwija na ndio waiguire inde mworirie ũgĩtuĩka arĩa gathudi waingĩ. One. Ndio igathiĩte na 15 ndĩ mũhiku na ndaretigĩra ndaconoka ndaigua thoni. Akĩigua. Oigaite thoni cia rume cia igoti. Atumia rĩu nĩo matarĩ thoni. Mathiaga nũi mekaga ũrĩa mekwenda. No rĩu mũthuri ũcio ithe wa Joy arĩ magi. Etagwo Stefano. Stefano arĩ magi wakana mwaki. Thank you baba yangu. Kama yangu nitirania thimũ ndo ageri. Aya. Ũranyua kĩ? Ũranyua kĩ mũthuri ũgũkundaga ha? Niĩ ndĩ wa gatumia. Didetikia ndeto. Thank you. Yeah. Shuka Mungu baba tukuone. Shuka Mungu wetu. Shuka baba. Ate magiri uniki. Ndete kwa beti wega rudi yarehe magi. Magi ate mũndũrũme magi. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Thimo ciako ciothe ikĩrĩ woni tũigue woni. Bas akore hĩndĩ wakinya nĩ ndĩwokĩra ngwenda gwĩta Arwanyi kuja nipe woni wako nĩ mugani tutaciari tutagwo aciari a millennials na aciari a millennials nĩ tũrarera kĩndũ gĩgĩtwo Gen Zs arĩa mataramaka kana mataramakio nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ego Stefano arakorire mũiritu wake akora mwari kwa mwanake rũcinĩ sande kĩroko amera ngai atirire enjoy njabe kwa mwanake dadisi nimekuja hapa ni kusleep over nimelala hapa okay mwanake wa itura ukalala na wewe kuru wewe second yuni college na ndewa sukari na nina pesa unaenda ko shuka Mungu tukuone. Hello Inor. Hello. Jambo. Jambo sana. Usino irongo waka mugunda. Jera ka mugunda. Atirere. Jera baba yangu. Nĩgwathũkire. Gũthũka rĩ. Gũthũka na njĩra ĩrĩkũ? Gũthũkĩte na njĩra ĩno. Andũ aya rĩ. Arĩ kũ rĩu? Aiki. Wale ndĩraigua ta milioni nderetira. Shuka tukuone Mungu baba ciugo cia kanua gaku. Mwatoreki.
mĩrimũ ndũkahĩtithia andũ ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ũkĩaria ona kana ũgĩthomithia wenda ũcimenyagĩrĩre mũno ndũkahĩtithia andũ ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ũkĩaria ona kana ũgĩthomithia wenda ũcimenyagĩrĩre mũno ndũkahĩtithia andũ maheni nĩ moru mũriũ menyagĩrĩra ndũkahĩtithia andũ ndeto itarĩ ũigĩrĩrĩki na gĩtĩo ndũkahĩtithia andũ maũndũ macio nĩ marakaragia Ngai ndũkahĩtithia andũ ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ũkĩaria ona kana ũgĩthomithia wenda ũcimenyagĩrĩre mũno ndũkahĩtithia andũ ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ũkĩaria ona kana ũgĩthomithia wenda ũcimenyagĩrĩre mũno ndũkahĩtithia andũ aragia mĩario ĩngĩcokanĩrĩria andũ ndũkahĩtithia andũ hoya Ngai akũhe ũgĩ wa gũthomithia ndũkahĩtithia andũ kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ wĩtigĩre Ngai ndũkahĩtithia andũ ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ũkĩaria ona kana ũgĩthomithia wenda ũcimenyagĩrĩre mũno ndũkahĩtithia andũ ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ũkĩaria ona kana ũgĩthomithia wenda ũcimenyagĩrĩre mũno ndũkahĩtithia andũ thikagĩrĩria na kinyo tanatua cira ndũkahĩtithia andũ mũgeni mwĩre matha ũgĩ nĩ ũkũwona ndũkahĩtithia andũ ndũgethe ngumo na mĩario ya kũnyarara ndũkahĩtithia andũ ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ũkĩaria ona kana ũgĩthomithia wenda ũcimenyagĩrĩre mũno ndũkahĩtithia andũ ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ũkĩaria ona kana ũgĩthomithia wenda ũcimenyagĩrĩre mũno ndũkahĩtithia andũ
Withema genjuku huthagira kihoto Ndukahĩtithia no menye na makandwa nĩ kendagia ngingo Ndukahĩtithia wĩheithie gĩtĩo nĩ ũndũ wa ciugo ciaku Ndukahĩtithia ciugo ciakwa nũgaku mũriũ wakwa ũkĩaria ona kana gĩthomithia wenda ũcimenyagĩrĩre mũno ndũkahĩtithia ciugo ciakwa nũgaku mũriũ wakwa ũkĩaria ona kana gĩthomithia wenda ũcimenyagĩrĩre mũno ndũkahĩtithia thank you so much Fande Keiro rĩbũrega mũno tegwo ciugo cia kanua gaku rotũkinyiria wega nĩ thaa mũgwanja kĩtukĩ ndagĩka nĩ mĩrongo ĩna na inyanya ũguo nĩ kuonania atĩ ndagĩka nĩ 10 na cigana ndagĩka nĩ 12 ciande wega thaa inyanya twĩnĩkĩri ithaa ritũ rĩa kerĩ Jomwanyathira na Bosco tabarĩra yendete mũno tabarĩra ya kiumia twĩtaga nĩ Sunday edition ya tũtũrane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomwanyathira nĩ tabarĩra ya Racuria nĩ ihinda rĩa woni waku na Jomwanyathira basi ũguo nĩguo ũkĩhana mathaa maya ndauga atĩ ithuĩ gũkũ tũtigaga nĩ gũtua cira acha kwaria nĩ kwendana au sio Ginjo moyo yake seriously na unaambia kwa kitu usikia Ginjo moacha sasa tuambia Joy aje kuna Joy hapa kuna Steven ameambua kuliwe madogi hapa boss kozi mchangamkie shuka Mungu baba akaenda ingira mitabu-ini hari mwitu yetwo Joy mwitu wa miaka 28 23 na kiri kuria college ithe wa wetagwo ithe Steven rĩu mũirĩtu ũyũ kana mũthuri matigania na nyina megũtigana na nyina rĩ mũirĩtu kiuga arikaraga gwithe sawa sawa haya rĩu ithe rutaga wĩra wa night shift ta Jomwanyathira ũguo no akinya mũthenya ũrĩa ainũkire rũcinĩ ma akorire mũirĩtu wake ndarĩ kuo Joy ndarĩ kuo kwa mwanake orĩrĩria akĩrwo kwa mwanake ng'ania harĩa itũra o hau njirani mũgũnda ũmwe wa kerĩ wa gatatũ leo arauga gai mala wa ndangehika kwa hiyo ti kwenda anahenetia vie kwa mali wa maito kumbe kwa gaithi alaira vaide kwa maondo wa chale na kene miaka 23 na college kali tukara mwira dadi la juani aje siuishi maisha tu yako mimi siendi na wewe dadi napenda huyu Jonte sasa mzee yako na stress halino jambo Jomwanyathira huyu ni Ocio nĩ Michael Ndegwa aka waru kuja nayo rĩu rĩ gakĩoha rĩkĩrĩria koyo ũrĩa kareina na mwĩteme ngeri oragia ikĩhoha one hu noigua rĩu rĩ mwana rĩ yes nĩ kũrĩ handũ akinyaga atarware marĩ etherwo atumia rĩngĩ na athuri yes akerwo kũringana na mĩaka ĩrĩa ũrĩ nayo tondũ nĩ ũkĩoete kĩbandĩ na nĩ ũkĩnenehete niĩ ngwenda gũkwĩra kaũndũ kamwe yes nĩ kuona ndona ta ngũitĩrĩra mbeca ciakwa kũrĩa cukuru na wewe mwene rĩ wĩ mũgima na nĩ ũramenya ũrĩa ũreka no rĩu nĩ ngũkũria atĩrĩrĩ mwanake ũrĩa mũkoretwo nake kana ũcio ndĩramuonire nake kana kũu ndamenyire waraire rĩ kwenda ũmũrehe haha nĩgetha auge kana arĩ serious gũikarania nawe na angĩkorwo nĩguo rĩ ũmenye mũtũrĩre nĩ waku na kengũria atĩrĩrĩ Michael Ndegwa miaka 23 rĩ 23 years
nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka ĩyo ya gũikario thĩ nĩ athuri na atumia macire ndeto ĩyo 23 years. Rĩu ona wakĩaria ũngĩmwarĩria no amenya kũrĩ handũ airĩtu makinyaga kana rika rĩrĩ inini rĩkinyaga rĩkarema kwĩrĩka ta ũrĩa rĩrona ta rĩgimarire. No tu ibara ndũngĩkorwo atĩ ũramwĩra na mbara wĩra na njĩra ya thayũ. Ũngĩetha mũtini na mũndũ na mũthuri ũmwe rĩ ndakwarĩria ũguo mbere ya andũ aya ũrĩ mwana ũrĩa nyendete na ndingĩenda ũkora. O ta ũrĩa harĩ ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa thimũ rĩaugaga atĩ Ramweli akerwo atĩ njohi nĩ arĩa marakua kana arĩa makuĩrĩirwo nĩgetha makariganagĩrwo makeragĩrwo nĩ kĩeha ngoro. Wanyita ũguo na mwana waku ũkĩmũtara rĩ ũkũmwĩra rĩu haha ndĩ nĩ ngũrerete na mathĩna maingĩ na no nyende ũgatuĩka kĩndũ kĩega na no nyende rũciũ rwaku rũgakorwo rwĩ rwega na wona wambĩrĩria kũrĩra haha wona wehĩngĩca na maũndũ maya reke tuge maũndũ kũringana na ũrĩa tũramona kana rika rĩu inini gũkũ arĩa marĩ college rĩ nĩ kũra morĩte na tondũ rwĩmbo rũrĩa rwa ũkai tũcire rugaga mũkũra o mũgĩtaragwo harĩ kĩbungo kiugaga mũkũra o mũgĩtaragwo. Niĩ no ngũmũria atĩ we mwana wakwa ũkũra o ngĩgũtaraga na rĩu angĩkorwo nĩguo rĩ gwĩtemengeri nĩ oragia ikĩhoha. Thank you so much Michael Ndegwa waru. Thayũ. Niĩ ndigũtua cira ona ũrĩkũ mwoni wothe ũguo nĩ mwĩtĩkĩrĩku no angĩkorwo nĩ ũkũregana na woni wothe onaguo no mwĩtĩkĩrĩku tondũ ithuĩ ti cira tũratua nĩ gũtara tũratara mũndũ gĩtwo Steven rĩu ndĩmũrĩkithie Bosco ndagandikamba kũrĩkithie tondũ Bosco ikĩrĩ ha Bosco gakona harĩa karaigua guoya gaka karaiguire marurumĩ karahenũkwo koguo ũkai ũcire kwaria nĩ kwendana. Halo Inoro. Jambo. Jambo sana. Nĩirũngũ akamũra rĩu nderetie ndamĩigua wega. Reki kwĩre. Njĩra baba. Yakũra rĩ. Yakũra. Na rĩu reki njuge mũirĩtu ũcio rĩ. Ndona we nĩ mũgima. Nĩ mũgima? Nĩ mũgima mĩaka 23. Nĩ mũgima? Mũgima. Yes. Na nĩ maikaga me nginya college ayuge mũndũ e college mũiku no arathiĩ na mbere na andũ na gĩthomo na rĩu tondũ nĩrĩo itua rĩake rĩ niĩ ngona agĩrĩire ere baba wao ati mwanake ũyũ rĩ ndiramwenda ũtoguo amwĩrire atĩ baba nĩ ũgĩkoma nani wewe tũtikwaria ũguo tũtigetĩkĩre kwaria gĩthemba kĩu nake tũnĩre kanwango kidogo nake mũthuri ũyũ tũkũmwĩra atĩ tondũ ena ruo rũingĩ mũno ngoro nĩ arauria araukoria mwana wakwa nĩ agakĩhika ndirakĩrega no ti ihinda rĩrĩ nĩ ateng'erera maũndũ maya mũno rĩu ena ruo ngoro na ti mũkenu nĩ wage gũkena no ũndũ wa mbeca ciake gũitanga na mũirĩtu rĩ nĩwe ena itua rĩake mũthuri ũyũ tũmwĩre atĩa twĩke atĩa na mũthuri ũyũ nĩ mũkũrũ na tũmĩaka ikangĩtie na araigua cukari ũkĩambata mũthuri aki tũmwĩre atĩrĩrĩ reke mũndũ oe bunda yake harĩa ekwenda koguo mũciari arekerie mwana wake eke ũrĩa ekwenda ore o akĩonaga na to nĩ arakĩenda kũũra kana na njĩra nguhĩ cũcũ wa weho ndinakorwo ndaturia ndeto icio cũcũ wao rĩu wa mwanake cũcũ wa mũirĩtu cũcũ wa mũirĩtu ndigwĩciria ndinakorwo ndaturia ndeto ĩyo wega tondũ cũcũ wake angĩho no etĩrwo cũcũ wake kana gũgĩkorwo cũwe ndarĩ kĩrĩho tikuga atĩ nyina aciarĩtwo erĩ wiki no naigua mũthuri nĩ matiganĩte na nyina no ndagathiĩ nyina
Yathie sister ya nyina mwire mwana ũyũ wanyu rĩ. Uima nĩ ekũra. Geria ikumwira ĩ. Mwana kana ugise. Ya ucenjia. Ya ugicenjia. Ange asiaria tata ũcio mangĩrega kwaria nake rĩ. Mwana ũyũ rĩ. Ena mama we. Nĩatũmirwo mama we. Arĩrio nĩ mama we. Na mwĩrĩtu ĩ no kone kũthiĩ ũguo agarũrũ. Agarũrũke angĩkĩrema ĩ. Ereke wa bunda yake bare kwenda angĩmĩoya maiga igũrũ ĩ nĩ wanu akendia thutha-inĩ. Yes, thank you. Ni nĩ Irongo wa Kamũgũnda. Thank you Irongo wa Kamũgũnda. Ngeithia andũ erĩ. Haya, wasalimie baba yangu. Nyambĩrie na mũndũ egwĩtwo Faraũ egũkũmwe akamũcege mwendia wa mĩra. Akĩmani. Na mũndũ egwĩtwo Mwaũra na ndĩmwe pole mũno nĩ ũndũ nĩanyitwo nĩ mũtino akiunĩka kũgũrũ. Pole sana. No rĩu no arethikĩrĩria nĩ mwendia wa nduka gũkamũcege. Na ikari othe akamũcege rĩ. Yes. Mikare mũtambo-inĩ na kuo mwena wa Kamũgũnda kũrĩa mũciĩ rĩ. Tũtigeithie mwanake etagwo Soxy. Yes. Ndena mũndũ egwĩtwo Mũgaka. Na mũndũ egwĩtwo Mũnene meka Mũgũnda matikare mũtambo-inĩ. Thank you. Thank you muno. Asante sana. Haya, boni bothe ni wakuwe. Mutere hingiririe. Muthuri na stress by the way kuna tukiaria miario. Ngaria kumucunga kamuthairira ngoro yake tondu mwana uyu no mwana. Ngiuga ru muthuri oro uguo. Muthuri we yumite. Akeyuma. Ni athomithie mwana. Ucio ni wahika hau ha jirani. Jomo Wanyathira na Bosco. Thimu ciako ciothe ikire oni nĩ tũtwarana ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Aracuria na Jomo Wanyathira. Bas anakora kwa methi ndakena muno murugitwo John wa mathina rajiraje mutu hamwe wega ta wega tusonge nayo vilivyo hadi tamati. Aya Jomo we mwega ndi mwega muno makiria ndirakwendithiria ni ndakugeithia sawa sawa mwana wa muiritu atu akugimara kana riria kugimara ni gukurai gwiciria ni gurakenda kuga ni ambagiriria guthinio ni mwiri wake. Muthuri ucio ni ethe mutumia mukuru aririe muiritu ucio wake na atume muiritu wake ati no atume muiritu wake egere ngero ni undu inegene riake. Iteta ritiakaga mucie. Elisha Kimotho wa Kiambere ajira kithome wega rukahora. Jomo ndakugeithia we mwega ndi mwega muno makiria ati mwana wa muiritu riria ekugimara kana riria kuneneha ni ambagiriria guthinio ni mwiri ucio wake. Kugo muthuri ucio ni ethe mutumia mukuru kana ethe mutumia oro wothe aririe muiritu ucio wake tondu muthuri uyu no atume muiritu uyu wake egere ngero ni undu wa inegene riake. Iteta kana mateta matikaga mucie. Elisha Kimotho wa Kiambere, thank you so much. Thaici tabturugitha atwa thaici ni thanyanya mathaa oramenyithio ni Elisha wa Kiambere. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuena. Jomo Wanyathira na Bosco. Inoro FM. Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe.
Korotonga negukira ingire gitonga. Korotonga negwituma ingire ndatonga. Niĩ njĩtagwo Mike Mogera na ndĩrathikĩrĩria show ya Aracũria na Njomo wa Nyathĩra gũkũ kwa Inoro FM. Njomo wa Nyathĩra na Bosco. Walipofika bahari ya Shamu, akili zao zote zilifika mwisho. Wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu, akili zao zote zilifika mwisho. Tukimkumbuka Sara hata alipofika uzeeni, tumaini la kupata mtoto lilifika mwisho. Tukimkumbuka Sara hata alipofika uzeeni, tumaini la kupata mtoto lilifika mwisho. Kuhani Ezekieli akilia vita viliposhindwa, Mungu akashuka akamwita Ezekieli. Kuhani Ezekieli akilia vita viliposhindwa, Mungu akashuka akamwita Ezekieli. Unaona nini mbele yako, Ezekieli? Unaona nini mbele yako, Ezekieli? Ezekieli akamjibu Bwana. Ezekieli akamjibu Bwana. Ezekieli, mifupa mikavu iliyoko mbele yangu inanifanya nilie. Mifupa mikavu iliyoko mbele yangu inanifanya nishindwe. Oh Baba, shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Oh Jehova Rafa, shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Ili zote zimefika mwisho Baba, shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Wetu watu wezi Jehova. Shuka tukuone Mungu wetu. Wahitaji msaada wako Mungu wetu. Shuka tukuone Mungu wetu. Situwache peke yetu watu wetu. Shuka tukuone Mungu wetu. Oh Baba, shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Oh Jehova Rafa, shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Jambo gani limefika mwisho? Tumwite Bwana, shughulike na tatizo lako. Jambo gani limefika mwisho? Tumwite Yesu, shughulike na tatizo lako. Jira yako imefika mwisho, usilie, Mungu yupo mtetezi wako, tainusuru ajira yako. Afya yako imefika mwisho, usilie, Mungu yupo mponyaji mwema, taiponya afya yako. Oh Baba, shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Oh Jehova Rafa, shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Ili zote zimefika mwisho Baba, shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Wetu watu wezi Jehova. Shuka tukuone Mungu wetu. Wahitaji msaada wako Mungu wetu. Shuka tukuone Mungu wetu. Situwache peke yetu watu wetu. Shuka
Aya basi, good one, thank you so much. Shuka tukuone Mungu wetu. Aya ribaruni ro tuterefaga thini wa directorira gukuritoha mundu kaigwa woi gukuri kwaritoha muno makiria no ini hu gutiri undu tumaga na thutha mothe no nginya turi ona aja ini muguku ni ko Inoro FM shishine kuhina ameria ko nejo mwanya thina tafurani yako ti kuihuria ni arashuria ngiri ikahadi na jo wa macharia good ati njomo guku kina gofu githabai mitambo-ini iroka ikirugaruga ni turorerwa kula muhujia Mwangi Macembe, thank you so much tukurora kundu kuriku kukura kumwena wa kina gofu mitambo ni ukoro ikirorwo kahinda gatakiri coho. Haya bas na retitu ya utuko muthi iria ragituterefa na akigua wega atawega tondu we nikoro tutwe matua maku kana gatwe matua maku makoro ucagurite ceceni yaku nawe ceceni ya Inoro FM. Thank you ukiri mundu wa bata bas mugima kwa mothe makirioni retitu ya utuko muthi ri iria ragituterefa winayo uko nayo pia mimi niko nayo sisi wote tuko nayo ama vopo muritu twendete muno makiria muritu witagwo Joy ndi muwi no riu murata wako arajira Jomo we mwega ndi mwega makiria handu tungiaria ndi handu tungiaria riu ri muritu uyu wakwa ri ugwitwo Joy Sune Stephen Rakijira mwenzi wako wetwo Joy ndiramukorire kwa boyfriend yake eti akena miaka 23 thomithitie ngeyuma kuria na kunywa ngala mwana wakwa thome no ndamukora kwa mwanake niĩ coke njĩke atĩa ndarĩkĩtie nginya college mwana ndingĩhota gũteithio na atĩa tondũ mũirĩtu ũramũria arauga atĩa arauga dadimi siwezi toka kwa boyfriend huyo ni BFF wa mine huku siwezi toka huku ni kuongejerwa bure 23 ni kuongejerwa bure ni sawa. Ndakimura ni ndigũkahota kuongeria ona atĩa gukorwo ngirehe ndereti ĩno haha thĩinĩ wa kĩndũ gwĩtwo Voi nigetha twaranĩrie sawa sawa. Haya basi thimu ciakwa ciathikire oni mundu anjira ati muiritu ucio netigona na maisha make muiritu ucio ti ni arekererio atue matua make kuna kutoka kanini mo enehu ni ndigotua matua makwa ndikugora na atia otiga guterera muthikiriria uke unjire oni waku ni uriko Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithu nawe kagikwa na mukungugu uguo niguo kuri thaa 8 kaitukia ndagika ni 11 na latha makiri mitambo-ini muri andu a bata muno makiri nyinyi watu wa nguvu tena sana. Mimi napenda wewe na watambua vilivyo. Yes. Aya, ni rati yako hang kidogo. Aya, ndikutoka kule kwa the methi ndala mejeshire kile kundu kuguo Mujiristi original. Thank you so much Mujiristi original. Acio ni aria matatigagwo na thutha. Ni omwe wa aria matatigagwo na thutha tondu ni andu a bata muno makiria. Mwangi Njogo tuirega kwaranaria nawe Mwangi Njogo. Wewe ni nini? Hai njemo bado nakupata kwa njia msuri tena sana. Huyu ni mzee Kariuki kutoka Ribangi. No, thank you. Hai njemo kumwena wa Kariamu Olkarao. Zinigashara wa Kirita na Jane Gashara. Makiara huke wega atawega. Halo Inoro, jambo. Inoro. Ni aje? Perata. Nikwega muno. Itu sio. Yes. Natikana mutu sio nditaka Mwangi kuma Siringa gai. Makembeni. Mutu sio ange kogoi. Matio kontrola siana na mutu mwana maita maka. Miaka 23 na baba no ramuthomiria ni atio control. No ngwire.
we mundu makuwe to man kuria Mankush ati go mugendi kana thomire Joana uge to no ngumuthikagiriria ungiona kaundu ka muno i egatiko kumite gine wanga wendi wa mu itu cia ruru kurekerio maisha make amenya muturiro bana kugo muthayo muthuri uyu atige stress ni atige stress natie kwenda gutina gikuatira maisha ma mwiri tucio ona tande munindi kana ni twagire muno kula sukari no mundu ni akinya wana kenda kumenya atiriri nari ongire yonde karume niki mundu arume nae o mathire amenye kega tumanda gakanye nendo imuthaine atige na mwiri tucio pio amenye muturiro ro bana yes Ere nyama guikarania andu eri matemanyi no makana maitio mwa kunyitana magikarania i oro gondu munene muno na ni ndu wi binya na gongoro cio ni cibithaniirie yes matigana andu acio koguo urenda kuga mwiritu uyu ti mwana arekererio muturire wake ni arekererio athie athome na riake wona kuoma piu i nyakarikana baba na njira athome agura kubika koguo riria maita magathongomana agacoka ko ithe kumwira sorry riria athongomanire ekema nona muti ukonya wenda umwithe no ongire mutike ni wona kana ni wanyita i ukotikana gona guo wanyita thank you ni gutinda riu mundu ucio agiane tena mwiri tucio ramuisa mwiri tucio no kurari ura mwana kioria no gione ire ni magianaga amusame mwiri twathia rute mabuna kou oke ena ibu muci akira kariga ta koma na mwana kau riga tika ni ide wa mwiri ni ngazi cia mwiri tucio nona na ka mwiri tuwe yes muga tene baba wangi ngabike kuria ndikara maita mande manda ende thurire no ngose no understand we yes da ni ndakonyita muthikiria ario mitambo-ini ngatigana nake piu muthuri tiana mwiritu nui oni thino twathomire na ciana kinya kuria twendiragiria twaremire kana bara twakinyire no ri mundu akwa maisha make thurira macio yes achana na yeye thank you baba yangu na heka rimbo nakwira mbulira sai mundu anambulira neke ngumbulire tha ici wari nginya gikirinyaga neke ngumbulire ndika rimbo gukena ndika kari kawaine no akandege nirabura cia muthungu thora ici ciothe aya kara kaina watiri kuma muthi ndaguta mutumia wakwa wa mburi no akamenya kuma muthi ndagutua mutumia wa mburi iyo no ana kalembo kau yes ekwa ko gasogeti masogeti kanire ndiwanja ithaka wa jeni ni ainite aha ekwa soketi ni mutumia masokio aya ndakutafutia ngugethera baba itu naona nakaga i yes uthakire original sawa basi mana ndukare ndirarega baba itu sawa thank you tukomwega thank you hey igo njega na ciina wigirĩrĩki gĩtĩ-inĩ gĩaku we akorwo nĩ na ĩriganari ũnjĩre tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru waku kairĩtu kuma mũthĩ ndagũtua mũtu na ndikwenda ngĩndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtu
wakeri na ndikwendonge ndĩraimĩra kĩaro cio wambere ngwendeire kĩo gĩaku we wambere ngwendeire kĩo gĩaku we mĩtugo yaku mĩega ona gĩtĩo ĩndĩ nĩ nginyu rĩu tũikaranie nawe gwakwa nyũmba niĩ ngakena kuma mũthĩ na gũtua mũtumia na ndikwenda ndĩraimĩra kĩharo kuma mũthĩ na gũtua mũtumia wakeri na ndikwenda ndĩraimĩra kĩharo cio ona nĩ mũgiĩ kĩũrĩ wakwa we tondũ nĩ ũnyendete na niĩ ngakwenda wahĩtĩria na kwĩroka igacori nĩguo wendo witũ tũre na mũthingi kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia ndikwenda ndĩraimĩra kĩharo kuma Alright, thank you. Nyimbo cha Urugutwe zinawakia ndege. Tena nimepigwa remix pia. Ya John Bugwa. Ngoro-inĩ yakwa hĩndĩ-inĩ gĩaku we Sirũ na korwo nĩ ndahĩtia mĩmbi ũnjĩre tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru waku kairĩtu kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaumĩra kĩharo kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaumĩra kĩharo Sirũ wambere ngwendeire kĩo gĩaku we Sirũ na ciĩko ciaku njega ona gĩtĩo hĩndĩ nĩ nginyu rĩu tũikaranie nguonage wĩ gwakwa nyũmba niĩ ngakena kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaumĩra kĩharo kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaumĩra kĩharo Sirũ
ndi mugie kiuri wakwa we siro tondu ni unyendete na ningwendete wahitiria ndakwira ukauga sorry niguo wendo witu ture na muthingi kuma mothe ndagutua mutumia na ndikwenda ngene ndaumira kiharo kuma mothe ndagutua mutumia Wamburi na ndikwenda ngene ndaumira kiharo siro kuma mothe ndagutua mutumia kandi kwenda ngene ndaumira kiharo kuma mothe ndagutua mutumia kandi kwenda ngene ndaumira kiharo kuma mothe ndagutua mutumia kandi kwenda ngene ndaumira kiharo kuma mothe ndagutua mutumia kandi kwenda ngene ndaumira kiharo siro. Alright, Santa Vega. Aya. Basi arito rito shiro no ina makiandegera tukinyiria wega ni thaa 8 igitukiandegeka ni 24 gukushagurite kama kawaida dishesheni yaguye nawe mujino tuginotana kidisha mimi request yako mimi nakuchezea vilivyo Anoho tunaendete tite au tuko wao muthi irira tuterefa yes na hemeje jitire ya kuigwa kundu guko kamwathire ku aya haya wakirago goe kiria-ini mwire tucio ni mutumia ena kibande tena kibande bado nakupata nikiwa kwa njia msuri sana mzee Karikita thank you so much kumaka Bag North unakete maganyike maho mutu mukanie ikai oyo kuma mwena wa Karia Molkarao natuma kwa mbaga kopia nigashara wa Kirita digo shoka gudoma tumaganyike ikaihora group ini alino jambo utikirie kingia mingi tunaachana nayo tukatogoma ishige sindio thank you tije muhimu ngatutige ni tata bitu ana wajiro wakato wakuma na wa makutano kulia Maravin Igure Farm ndio tukusambaletia nayo poleni sana bamuna leo go the makitikitu ni adwao makiamukire pole shito ni amu utiduma gaibi tuna thutha au sio basi rekona igirade tine utuko wa muthi thank you so much na karibu tena sana turali horo wa mudu yo wetu Steven ya mwitu wake uri meka 23 tena adugu na mwanake na ngabiga kama ko 23 ri muthuri ni murakari muno todoga mwitu wakwa akiri thukuru jomo athoma kuria college dikora kwa college ri kurira mutikamenye ninaku sawa kiati mukenu muno nari wewe kate haya ati akiwalai lock kutoka Kitale thank you so much jomo jemo akihome udhaya nikiweka mitabu haya ndinamenya Edith please thank you so much Edith mkami injogu haya basi nishiriko cha kutononda shiona kuduko 10 na kuguzia si ndio hemburu kujititire ribo lwa rusenganga todo niye dikaragora makoro kitisha na kujenga Correct.
nĩ tabarĩra ya Aracũria na Jomo wa Nyathira. Alright, thank you. Asante wega, thank you so much. Yesterday ko gwitwo Grace Mwai hariwe. Ndiburega muno na ruhoreri ruthaka wega ta wega no tukinyirie wega ni thaa 8 itukitie ndagika ni 36
uguo ni kuonia ati kindu gigwitwo thaa cigana kindu gigwitwo thaa kenda itigitie ndagika 20 what 23 niguo kweli haya wewe itarire mwena ucio gini gukinjira bas na kaico kingatho kurere makiri mitambo-ini muri andu afata muno makiri ni God mutamburite thank you so much aya jamo dawa ya ribo abotigera ribo ati jomo guku Nyeri mutambo wa 97.8 ni wora guthikiria 96.1 itago Michael Degwa aka waru tukurererwo mitambo mwena ucio aucio thank you ririkana ati umuthi ndungata ya Ngai akiri guku ni eguka rucini rwa umuthi nigetha akunengererie kiugo giaku kiugo kira urabatara kia muoyo ni nani ndi haha ri madi na kiugo no idiri dikia ndutu igiteretanga nayo acio jomo wewe kwa serious wezi peana neno thank you gasho between aya nigora kigwa woni waku we muthikiria tondu hari mwiritu haha turamwita Joy na tuga ni Joy tirito riake atiriria rikiriki bandi-ini acha ni mwiritu ugwitwo Joy akira miaka 23 ithe wao kamwita Steve sururu fafa Joy tumetaga Steve ndio tumete baba Joy yari na miaka 23 na koreto mwikara na ithe ni mugukoro ati ithe wa Joy na nyina Joy ni matiganite na mwaka no mwana agikora kiendaga na ithe agithoma kiri college no muthuri ugitwo Steve akina magirika amaingi muno ngoro na rau ati arakorire mwiritu wake Sunday rucini akimira wira kana muthenya mwa rucini akimira wira tutinoga ati ni Sunday no kana ki tudakorwa ki night shift rucini mwanake waka mwiritu wake ni mwirite tini arathi kwa tata we gucera au sio yes muthuri wake ino kama makorire mwana ndari ku orerie mwari kuri akirwa haria hanjirani kuria goke kuria oithe wake man ko mwana igwaraire muthuri ona akiuga timukenu kuona ati mwari ni ahika kana akiri na ndugu yake wendo na mwanake wa itura na toguo tu ni kurwa ati arona mwiritu wake ni mwana wa miaka 23 na kiri college akajo yorio arabuga mimi ndadi ukuzitoki yake ndadi unasemanga ati mimi ni mtoi 23 daddy get a life daddy ngera lai unandina miaka ninda hikiria nyogwa ena miaka 30 23 wena kuhika onjoro rivya itora ndo hikia hai ubare kire mushushio to Steve kirina magirika maingi muno ngoro yake ina kironda ama ndieta woteithia muthuri murata weka wega kuja tupeleke hii story kwa wanarashuri majire uria tugwika kana ukiheo woni wako ndu ngima rakiuga hijo mutigana mwiritu ucio mwitu na miaka 23 mundu mugima ena kibahandi no ndikana te mwiritu ari thukuru ari college ithe ndararega hike akatai na akigie ndugu no guthi kurara kwa mwana kere maumirira marikorwo makiri mariku nikio ndakiuga ni gwikira ndeti no handu haha ujidusaidiane halo Inoro jambo baba yangu kubana tari mundu wakwa mundu wa Ngai kwina thayu we ndio gugukia Kianyaga witagwa Kirinyaga Kianyaga town ngona tu gitagwa Kamburu njira Kamburu riu uko mbura ni rambire gutemia ni teme ni gutemia ni kuga gutinatinia ni rathira kunyihanyiha ni rasenia guku gwito riu gutemia riu yes nenda igua anderetio riu kuringana na watho yes na matua ma mundu mundu egukinya miaka 18 njomo wa Nyathira ucio ni mundu mugima ni wagirwo gwituira matua
ona akathi watho ni ona thi kwa mawakiri ona thi borithi ona thi ona thi magoti yes mwire tu ucu mundu mugima na ndagirwo gukorwo agikontrolwa ni the iguru ri kukuvika kana gwikate kugwitwira matwe ni we haha marakiri ndugu na naigua ati ni aramuthomithia na agathie kurara kwene akigua ruo ti mwiritu wake kiri college ndagirwo kuigua ruo rwa mundu mugima agirwo kuigua ruo rwa mwana ona tena arabi agirwo kuigua ruo akora ni mukara athi kurara kwa mundu murume ungiro ti mwari yukeni no kuboteke gukorwo riri ona tiga riu aramenyire i mwiri tu ukatura gogu na riu ona no gukorwa na akoretwo na arumio mangi ona tiga ucu arakimenyire mukuri pengine taramenyire mucerere riu era muthuri aborere muthuri borera borera mucere obwe mai maundu riu ni ndinjito no sundaka mwite mwana ringi tene kuthomithia ti undu onake no akithomithirwe oi kai mwiritu kuna mongiga makoragwo college maroma biku ya mena nginya ciana riu mwiritu kumwira atia we mwiritu nitwakiariria baba wao tomera ni atigane na mwana ucio mwiritu ngumwira atiriri akorwo mundu murume uria ni siria ndikurara tikongimenya ararara ngate no gukorwo ambiririe kurara tene ni possible we namenyerere ona akiraraga itondu ithe no arakimuthomithia tondu ni akiritwo akiathikagire aciari we mwana eritwo athikagire aciari maundu-ini mothe toguo no kuringana na watho ucitiki mwana mbati ona ithi angiugaga mwiritu na akimenyerere akorwo ni gukibika ithi na agitikire na etikire na arakiarire yes ona no akimariria akorwo ni bangite gugikarania ni sawa ni no ndagatinde akiuga ni mwana na arathomithia mwana ti wa mbere kuthomithia akatiani turaga ithomithagua ndu akimurakarire muno ti mukenu ona thwe no turathomi ariu arare angi arakara ni riri ni ndakwira ringi na ni ngucokera akorwo ni mukara athi kurara nja no ti mwiri uyo ni mundu mugima nena matuo make nena mabataro nginya make mwiri okay wakigua ndetu icui shuka Mungu baba niyo njitagwa Kamburo na njaragia Sararuko ni weka wega baba niyo ndi mwarimu wa kirikaniro koragwo mwarimu wa mbimbiria ndeto icio cikirikaniro nini cikirikaniro inyue cianari inyue cianari peso ithathatu yes ukiambiriria inyue cianari athikagira aciari anyu no urete mwana kariu mwana ni anda 18 tero ni mami tukiuga ndi mwana wake no matua ni maku koguo ndakinyia miaka 18 ndigathikire muciari rwagirwo kumwathikira wakinye miaka 18 ndigamwathikire ko maundu utagirwo gutindanira nake nake atagirwo gutindanira nawe wajira atiriri kirikaniro kiugite inyue ciana athikagirai aciari anyu nake mwana ni ndakwira no no kuni ndire mwana tondu na miaka nigiritie 18 na mami uga ndi mwana wake exactly na wathira bau mbere tondu no aciari mathomaga baria inyue ciana athikagirai aciari anyu barerwo atiriri na inyue aciari mutikarakarie ciana no bau matithomagira andu mathomaga inyue ciana athikagira aciari anyu no inyue aciari nanyu murero mutikarakaragie ciana nacio ciana cirakaria aciari ate ciana nacio cirakaria aciari kana na kuriu no abandu ite mwana turaririria riu hana twatukanire to no horo riu
turaririria aba mundu mugime na Indians ona kukathiwa watho ni kurora kwa kibande ukero we muthuri mwiri tu ni mugima uyu ni wagwetwerwo matua riu no arehe ndereti ni ya mwerekero ngi riu na muthomithie tondu kuthomithia mwana ni mandatory na niki munae uri uga ni ahike mwana abike kogu ahika ari athi na mbere guthomithio na mwanake na mwana aria kwa mwanake kuthomithia mwana ni mandatory mwana muthuri no atukari asomete ebu baba yangu atiriri muthuri no atukari ndeto no horo ndirakuria ati reke nani ngurie ndurie kiuria wanjira muthuri uyu athomithie mwana mwana no aretwo mwana ni undu na muciarite no kimiaka ni mundu mugima wa gwitwira matua mangi na mangi arake muthomithie nike kohoti mwana ni mundu mugima na ni muhiku aramuthomithie ni riri ni undu na muciarite na na mwendete nginya ahika thie na mbere kumuthomithia ona thikaye riu no angienda kumuthomithia no amuthomithie na no athomithio ni kinya muthuri kuu ekubika wina kana gakairitu wewe ona tika mweni utike wa ciana nyingi ni hiku ni mbiku ciana ni mbiku na cingeite mbiku nengera ucio tari mumbiku okay ambike gwakwa uthomithirie shuka Mungu kutimiza ahadi zako Baba shuka tukuone Mungu wetu Jehova Rafa shuka tukuone Mungu wetu ili zote zimefika mwisho Baba shuka tukuone Mungu wetu watu wazi Jehova shuka tukuone Mungu wetu tunahitaji msaada wako Mungu wetu shuka Mungu Baba yokeni halo Inoro Hello Inoro. Jambo sana. Niambie baba yangu. Ule. Yes. Ule tusho tadu nirona kama yakinyetio miaka ya gwitira matua. Ndagĩrĩirwo kũgirio ũguo aciĩrĩire matua. Agĩrĩirwo kũrekwo kuo aronire nĩ kwega-rĩ. Aikare o kuo. Na he muthuri uga ati ndiko nwathikirie woni wa muthuri ucio mahu kabere auga atiri muritu uyu nima ni atuite matue make maguthii kuhika nyare kwa hike no ona ahika ri tondu aria thukuru ri ithe athie na mbere ro kumuthomithia hau naho kuona atia ile wa mwiritu yes ni igatire muthuri uyu wa muhikia ri niwe wagĩrĩirwo rĩu kuoya jukumu ĩyo athiĩ na mbere ũguo athiĩ na mbere gũthomithia mũirĩtu ũyũ agĩkorwo nĩ akwenda gũthiĩ na mbere na mathomo shuka Mungu Baba thank you rĩu ũcio nĩ mũigai kuma bara ithano rĩrĩ icio thank you baba yo ndagĩithia ndothe ya bara ithano rĩrĩ icio gũkũ no mbura nene reke mbura yure na ndĩtu kwenda mbura ya munĩko thiĩ na mbere na kũhoya Ngai atũgitĩre na agitĩre andũ arĩa othe twendete na arĩa othe makĩrĩ na mabiacara mao matikaninwo nĩ mbura ĩno ya munĩko na njĩre andũ arĩa marahutirio nĩ mbura na irore mũno thank you baba yo thank you mũno thank you shuka tukuone Mungu wetu Jehova Rafa shuka tukuone Mungu wetu bas ni mwega oro kuga tu nderetiro ni kuya mwerekero ngi halo Inoro jambo jambo sana kwero atia ina kauru jomo niĩ ndĩrenda kũingĩrĩra ndereti ngwĩre atĩrĩrĩ ũka nayo wĩre mũthuri ũcio agĩe na thayũ ũrĩa umanĩte na igũrũ tondũ tũracia Gen Z na ũkĩimagine Gen Z thaa ici ndĩraigua nĩronire hĩndĩ ya maandamano nĩ ciana cirakuire nyingĩ mũno rĩu ũmwĩre agĩe na thayũ na akorwo nĩ mũirĩtu ũrahika amũrekererie ahike na atige kũgĩa stress
tondå citå te andå aingä morwo nä mä oyo nä å ndå wa gwä ciria å horo wa ciana no mwana we ndaragwä ciria koguo tondå nä ona nä må iganu rä areke ahike na ndakamå thomithie gå kä ra hau no akenere Ngai tondå nä amå thomithirie kuma PP1 nginya hau akinyä te nginya arauga atä ndekwendaga ahike itå ra o hau hao atä ngari kahå ra ho nä atige kå makio nä itå ra nä atige kå makio nä itå ra bata nä kuonekanä te kå rä ararara ndangä rwo ihu nä rä ake tiga må thuri å yå tondå araugaga atä rä rä maya nä maå ndå marä kå rä u honi kahå rwo gå kå hå ti gå kå na irahå rä rwo gå kå hå ti karibu atä ikaigue kacio thoni na no thoni å yå mwä atige kå maka ona korwo ndakahå rä rwo hå ti karibu rä rä a tå gathiä kå racia tondå no tå gathiä ona kana ti wa kanitha no tå kahå ra hå ti karibu ku akenena gå tigakorwo na hathara ya gå travero aca okä ra tå gakä ra na tå rä a må cere oka rå rigi tå gakä ra hau hatirä gå ndå tanganja thank you mo shuka Mungu Baba shuka tukuone pi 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 hoti goko kwa nyina wa Joy hoti goko nenda ugire nikenda kuigua mahoti mau goko wana wa Israeli riu Stephen nĩ akĩũĩ athuri a itũũra oro rĩu arĩa maroka thoni no wa mwena ũyũ ũngĩ no wa gũkũ ithe wa Njenga ndigakuone au Zenji karĩa gĩcono kwendaga mwarĩ ahike Mwea narĩ korwo nĩ Mwea tũgathiĩ thabarĩ ya thikũ 3 tumaini la kupata mtoto Ashuhi between ni aje brother Ashuhi between yes sir hello Jomo karibu sana ndo na wasemia hada rigo atiriri kadereti ya kuhutia ne ahutia eta muciari eni tondu nangĩkorwo mũndũ nĩ atuĩka machua 23 years mũndũ machua true tondu mũndũ atuĩkaga machua egũkinyia mĩaka 18 mũndũ nĩ akinyia mĩaka 18 no kuga mũndũ atĩ tondu nĩ akinyia mĩaka 18 ũmũrekereria atue matua make rĩ ti hega nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na guidance wanyita nĩ ũrenda gũtua matua maku nĩ wakinya mĩaka 18 nĩ ũrenda kũhika wĩna waigĩrĩrĩku ũcio wĩ mwĩtĩkĩri no nĩ mwana ũyũ ngĩrĩ na mũciari nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ ng'ania Joy ono kituaga wena wigiririku tu wa gutua tondu ni ukire na wigiririku wa gutua matua ri matua maya uratua ri ni megukugereria gacira gaka nona Joy abotige kuhika no tarakigua Joy ndaraigua arauga mwanake wa uyu ekatiriri Joy akosawa na uchari ekatiriri Joy rikia guthoma na angĩkorwo mwanake ũyũ nĩma nĩ kũhikia arera gũkũhikia nĩ agweterere arĩ kũ ũrathiĩ nĩ rũraya wagĩthiĩ kana wathiĩ kũ yes nake mũthuri tũkũmwĩra atĩ Joy ũcio nĩ Joy twera baba yo baba Joy Stephen baba Joy Stephen aruma mwaki baba Joy Stephen nĩ ndamũnga mũkono ena twĩkĩmwe nake noguo araigua ruo araigua rĩ araigua ruo tondu riri ni arendera mutu ti kwenda atangĩenda ni arauga wega ndangĩthura ti kwenda ti guthura angĩthura mũirĩtu ũyũ ahike no menya miaka 23 ri ona gĩkorwo machua ri bado mũndũ ũyũ no kũmachua arathiĩ na mbere kũmachua koguo matua mamwe ri nĩ aigua nĩ gũteithĩrĩrio toguo ithi areka atĩa aramũteithĩrĩria ũgwamba Steve kinyĩra hau ũkinyĩire wĩra aretwa Joy mwĩre Joy ambe athome arĩkie mĩaka ambe arĩkie thukuru mwanake angĩtua matua make auge atĩrĩrĩ angĩkorwo thukuru nĩyo ĩna thĩna ithe wa Joy rehe mwana ũcio na harĩa tũkinyanĩtie nake na gĩthomo nĩ ngũthomithia ena mĩaka igana ũyũ ndinakonda ndinarĩria mũtondũ angĩkorwo ndũĩ nĩ kũrĩ wendo wa wana wopus
Toro no korwo no wana menaguo kiundu kiria gitagwo kia mwaki uguo no wana ikorwo hihi ni kuria ndori ikorwo hihi mwana kioyo na miaka igana tunguri ni turie na miaka igana ena uhoti ikorwo hihi enaguo tondu riu athi mwena uria ungiri agia na ni agia na undu ungi wa mucii na no aremwo ni gwika atia guthoma mwanake akimuthomithia auge ni nguthomithia uyu muiritu akona aiga ni kwenda kumuthomithia auge no hoti twina ume uriku ni ndita muciari ndina ume uriku ati mwana wakwa oka kuu ni ukumuthomithia ndureke nie ndi muthomithie ngunengere muthomu tondu ni ndire na uma tondu ikone miaka 23 ungetwiria mundu gwitwa Njomo ri mwanake uyu nake ri no korwe college maybe ni ngirori ko korwo nake ri koguo ni wendo uyu no korwo ni wendo in quote wa wana ekoro mwanake niki wendo kiria giukaga tondu mwi college mukenda na mwihiuka tuikarania uguo acha mwana joya be uthome iki mwana iki kikiuga atiriri okay fata munene fiu ni Joy alikie thukuru amwire ithe wa Joy o mwitu twi ndugu no de kwamba kuhika muthomithia egwaku ndikwenda guthomithirio ndina hoti wa guthomithia Joy weta muciari ndukienda tondu miaka 23 ndino miaka 23 ri wena muciari miaka 23 Njomo ri yes muciari wena bado no bado wena bigiri wako gaidi mwana mwiritu uyu waku uhoro wa maisha gacuhi urarizo ni tariri ta muciari wa milinio riu ni ndehero thomithirio mwana ino ni Gen Z matiratambura thomithirio ona kaitu gakireka karabe mzae ni nini mzae wachana mimi niende huko kwa boyfi simuliachana na mukuru Baba Steve Baba Joy we undu ucio reka ni mwega kinyera hau mwiritu uyu waku ni etekere guguthikiriria umuguide muturire-ini tondu hau akinyete ri ira batara guidance bado ya muciari eterere athome athoma ri kuma hau ri arikia thukuru no athia akahike kia muthia fiu gacuhi between na wonu waku ni mwega na murugamo mwega mwiritu uyu agiuga ya twina matua make uge ndio mzae unataka nisome si ndio lakini mimi lazima niende kwa boyfi utadu ugekate Tokyo haria miaka 23 bado mwanao ni arega na ana ni Gen Z agikura ole auge mzae ni aje unipea blessing niende ama ubaki tu hapo hivyo na hiyo certificate zako ajuririe mwana kena miaka igana ni hotu niguo tuhote gutwecira tondu angikorwo mwanake nake na miaka 22 no korwo arathii kwi mundu wina me in the same age group niguthoma marathoma meguthii mathukanirie miturire Gen Z matiratambura ni thakenda mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM no wamenya niĩ njĩtagwo wa Macharia na ndĩrathikĩrĩria show ya Racoria na Njomo ya Nyathira Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi ũcio watu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biashara rono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana
Jomwanya Thirana Bosco Kakemi, Kawagware, Riruta Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Kino, na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nekuomochie Inoro shesheni hakuhe nawe. Munyamarori ngayotengeshaga inamereria gotonge gukongoria wiotomete rongore-ine kugie njuri nyajara-ine gugakigea na buthi nguigua gwa thata nikurarira mwana mugwetereri niumutungitie mwago wewigokagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingetia riaku niringataga wagi ndigitho ciaku ciembemba-ine buthi nduri weyagia imera-ine ciothe wiriga kugegia mutumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona nie noguo undeire thire ukiri wago thathayagio muno wewigokagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingetia riaku niringataga wagi wewa kwihokwo kuna hatari nganja angekorwo ni uyu rugambitie ndaririkana kwa riria wanyenjire bururi mumu utangikura kindu na tondu ni uri guko kuhaturani ukihatura mihaka-ini ya gwitu wewigokagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingetia riaku niringataga wagi miaka yokombo wona yainekirira wigiragira nokeinukiria mbari ya isira eri-ine irakwa niumataithuranite kwimigwate Babironi matingioneka ringi niumacoketie imamo-ini ciao wewigokagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingetia riaku niringataga wagi riungukiona niutuikite rwimbo na mwirahiro waria makwihokete mukayo wocio muthu ni uiguite ukamuhuniria ruhi-ini rwaku muhei nguo cia megarurira nowe nyonetie ngoro gukuraga wewigokagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingetia riaku
nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga waku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũraga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi Jomo wa Nyathira na Bosco Elohimu rwĩmbo rũrĩa ndaiguire mũthenya ũrĩa ngoro yakwa yainamĩte Ebeneza tũmaĩ tũrĩa ndanyuire mũthenya ũrĩa ndang'arĩire rũng'ũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa rĩandũirie ũkombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo noho yokire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyũnganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga mũndũ werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ no reke njuge mũnyaka nĩ igai rĩakwa ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara we wanguire tha rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga
ndokĩrire gũtambũrũkia mathagu no kĩhumbĩra ndũre njaraga gwaku ndwairirio ngoro nĩ ironda na nguraro iria ndagurarĩirio imamo-inĩ ciarĩ atendi wĩ mũrigiti na mwohi wa matihangio nĩkĩo ndeka ngũtũra ndĩ mũira waku nĩgenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ũcekwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga nĩgenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ũcekwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Kino, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nyate mwathani ageremo Nyate mwirite na daigwite Ni maigana omotetetie Aronia nyate we ageremo Gai ware ode mare moyo Nyodore ko gemore ma Gotire kiri makenene Gotire moku moriku Ona kana roe roariata Roge gairereria Kaya kono kie Niatia wewe kiwa ne hotera Ni para shiga na wero ereire Ukahonoka wewika Daugira modara ne modo Otirio tani atare para No amweta no areoka Otire kiri makenene Otire moku moriku Ona kana roe roariata Roge girereria Kaya kono kie Otire kiri makenene Otire moku moriku Ona kana roe roariata Roge girereria Kaya kono kie Onaigetweka ndendera ugura Mukuru eduma tayageko Tigetigera oati wothe Wegana utugire nyuma gathutha Matuku mothe mamuoyo wakwa Jesu na Jesu yende sawa Otire kiri makenene Otire moku moriku Ona kana roe roariata Roge girereria Kaya kohonokie
gotire kirimo keregera gotire mokuru moriku ona kana roe rwarete rogigiriria kaya kuhonokie ohane ole uria mutiurathi ukurinjororete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete nathi nä umeri ya mitabiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukania cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wacerire itura rĩa Naini wakinya kũgĩkora kwĩ macakaya mũtumia wa ndigwaretwo nĩ mwana kĩeha gĩake gĩtingĩahithĩkire wagomana na kĩeha gĩake ndacekwĩtia rekia mũtigio guo ũkĩmũriũkĩria mũriũ wake ũkĩmũninĩra kĩeha gĩake gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai gomana naguo ũmũthĩ ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkaũnjerere ũmũthĩ. Gomana na kĩeha gĩakwa wehotaga gũthuthuria ngoro yakwa nĩmĩngĩte hotaga kwĩra mũndũ marĩa matũmaga nyone nduma wacemania na kĩeha gĩakwa nĩwe ũtheri ũrĩa ũthengagia nduma ũnjĩkĩre ũrĩa mũndũ atangĩka ũtige wahonia ngoro yakwa cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai Shamania na mũtũrĩre wakwa Ngai Shamania naguo ũmũthĩ ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkaũnjerere ũmũthĩ. Nĩ
Kagemi, Kawagware, Riruta Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Kino, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Waliomba mimi nisimame kwa wema wake. Adui aliitisha anisiagasiage tena, anipepete kama ngano, lakini Yesu akasimama akaomba mimi nisimame kwa wema wake. Ndiyo leo nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Sitokufa, sitozimia, haleluya, nitasimama kwa wema wake. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema ni mchafu, huyu hafai. Yesu akasimama akasema, ona, nimelipa gharama yake. Haleluya. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema huyu hafai. Yesu akasimama akasema, Baba, ona, nimelipa gharama yake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya dhambi zangu Yesu amelipa yote. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Hata shetani ajaribu, sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Adui alinizika akasema nimeisha, sitoonekana tena kamwe, nimeisha kabisa. Yesu alipofika akaniita, akanipa uhai wake. Adui alinizika akatangaza nimekufa, sitoonekana tena kamwe. Yesu alipofika akasema toka, akanipa uhai wake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya dhambi zangu Yesu amelipa yote. Haleluya. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Shetani alete vita, sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Yesu ni mwema, sitokufa, sitozimia,
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Inooro mũciĩ wa Tugi na Ũtana.
ukidwara gwaku kana ogorera mugodani ndio sawa gweda mbaba kafa mbaba wewe mambo yote yore kagarezi yeni owa osho ashuka Niumiria mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro redio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Chumwa dharani minataka waumie baby nikisi dharani minataka waumie do salale ulikuwa wapi kipindi nalizwa ulikuwa wapi kipindi naumizwa baby ulikuwa wapi kipindi nanyanyaswa akitoka mama anafuata mpenzi ambaye ndo wewe ya happiness wakitoka wazazi anafuata mpenzi ambaye ndo wewe ya happiness mimi kwako tete nidekeze kama mtoto ukitaka nibebe mgongoni nifunze kutembea ichanganya sari fanta banana ndo ulivyo mtamu switi sexy body ya Fantana lips in a taste ya pipi oh baby nakupenda nakukunda sogea nikupambe sogea nikubusu ngekutanda monifere jete te amo baby we akitoka mama anafuata mpenzi ambaye ndo wewe ya happiness wakitoka wazazi anafuata mpenzi ambaye ndo wewe
mimi kwako tete, nidekeze kama mtoto, ukitaka nibebe mgongoni, unifunze kutembea, Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe kagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Inooro mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Kagemi, Kawangware, Riruta Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Ndonyo, Dagoretti Kwanyama, Uthiru, Kinoo na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu. Inooro nĩkuo mũciĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Nĩ mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Ũcio gakuhĩ JN wendo nĩ mwega wĩna mũndũ kwendete, hĩndĩ ciothe ũrĩiguaga wĩiganĩire, ngoro ĩgakena gĩthithi gĩgakenga, ũkahorera ũtakana karũkenge. Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete, hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra, anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo, na ndikanakinye andũ niĩ ndĩricũkwo. Cikoa mũirũrĩ ũrĩa Nyathũna, ũraigua atĩa we? Wendo nĩ mwega wĩna mũndũ kwendete, ũtũmaga wĩ wĩra-inĩ ũkaigua kũinũka, ona ũtarĩ mbia ũkaigua ũrenda nyũmba, wendo ũtũmaga mũndũ au nĩ atarĩte. Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete, hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra, anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo, na ndikanakinye andũ niĩ ndĩricũkwo. Wendo nĩ ũrĩ hinya kũrĩ arĩa maũĩ, nĩũtũmaga mũndũ wĩna icoka karĩra, nĩthikĩra kana gwĩcuca ta kana, nĩtitherũ wendo ndũmenyaga njamba. Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete, hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra, anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo, na ndikanakinye andũ niĩ ndĩricũkwo. Juma iraga Mose wendo nĩ ũrirũ,
wendo nĩ ũrĩ ruo rĩrĩa matigana gĩtũmaga mũndũ augenda kenda rĩngĩ keita kara ndakarũmithia rĩngĩ noherero ningĩ akombo gwĩtĩkia Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikana kinye andũ niĩ ndĩricũkwo nĩ hinya ũrĩkũ ũkoragwo wendo-inĩ ndanarĩra mũno na ngoro ĩgatura ngaĩtana maitũ tendikenda rĩngĩ no mũthĩ ũyũ aratano njĩtanaga baby Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikana kinye andũ niĩ ndĩricũkwo Yoro top scorer Rũaiguo we Nĩ hinya ũrĩkũ ũkoragwo wendo-inĩ ndanarĩra mũno na ngoro ĩgatura ngeĩtana maitũ tendikenda rĩngĩ no mũthĩ ũyũ aratano njĩtanaga baby Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikana kinye andũ niĩ ndĩricũkwo Dan the DM Iris Production wĩra mwega Yosio gakuhe ndani ya Windstorm Studios Osio BM ndani ya Windstorm Studios. Danire tũrĩo ithuiki mwendwa rĩrĩa twarĩa nini twĩ cukuru tũtekũmenya nĩkĩ gĩatũhithania tũkiuga tũgũtũra twĩ hamwe twanena neneha twamenya nĩ wendo tũkĩhĩta nĩ tũkahikania thakame citũ na cikĩiguana irio kĩingĩrira thĩtigawe nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria twĩnawe mwendwa ngũgwete moko ndakũrora wega nĩ nyonaga nakamenya ombirwo nĩ tondũ wakwa koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩgĩa kanja ndarora maitho maku makengi wega na tũmagego twaku twairiria ndahoya mũno mũno ngoro-inĩ yakwa ndũkanage no ngĩũndirike nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria
Kaingĩ mũno niĩ ndĩriragĩria nyũmba njega mĩtoka na mbia, na mangĩ maingĩ itoĩ kana nĩ ngona ndũraga o njĩrĩgagĩrĩra, ona kũngĩkinya tĩ ndikamona na ndũre nawe maica-inĩ ndari, ũndũ ũcio wiki-inĩ ũnjiganĩte nokenage niĩ na ngaiganĩra, nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro, gũgĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Wendo ũyũ witũ no ta thabarĩ, kwĩ hĩndĩ kũrĩgĩaga irĩma, na rĩmwe gũkagĩa na mĩikũrũko, na rĩmwe no kũrĩtenderaga, no macio mothe matũkora twĩ hamwe, ũhĩmbĩrie na niĩ ngũhĩmbĩrie, ona manenehe kũrĩ kĩrĩma, wendo wakwa no tũrĩtoragia, nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro, gũgĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Aunty Maggie ithanĩria London. Mũndũ akĩgwa gĩkũgĩa na mwĩthuka, kĩngĩaga kunwo nĩ kĩbugaga, wendo ũyũ witũ rĩu ũrĩgũkũra, ĩtĩkĩra mwenda tũhikanie, tũthiĩ kũrĩa aciari akwa makũmenye, nawe tũthiĩ kwanyu makamenye, matũrathime na matũhe rũtha, tũthiĩ tũmaciare meyonage, nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro, gũgĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩũgacenjia wagĩrĩre makĩria. 90K Kaithĩka baba Samuel Gĩcia Irania US Apo wa Mwangi Thank you nĩ kũnyitĩra mwanake ũyũ. Santa Tamu wa Rumba Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Ũcio watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana. Inooro mũciĩ wa tuginotana. Watongoririe Musa na etuwekya mwaki ileima mesi no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro, na niĩ bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro
tiga kwandikire tumarua tonini wa mbere ni teithinyikiria wakerete na gikeno gikwira ni kwenda na no menyereire wendo ria witũ baby nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa nokĩrĩa ngũkwĩra ũgwatio gwatĩrĩirie baby tena gũtirĩ kĩega kiumaga hega nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa nokĩrĩa ngũkwĩra ũgwatio gwatĩrĩirie baby tena gũtirĩ kĩega kiumaga hega nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie misaga mesiria makanyingĩhĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare nginya hanyu ona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra ĩmwe ngũmisaga mesiria makanyingĩhĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare nginya hanyu ona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie kĩara kĩmwe nĩũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda na mũtwe ũmwe ndari naguo ndwatũraga ithaka nokĩo ndĩũragia mũthenya ũyũ ũgakinya-rĩ njakiri-inĩ wĩtwo wakwa njĩtwo waku kĩara kĩmwe nĩũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda na mũtwe ũmwe ndari naguo ndwatũraga ithaka nokĩo ndĩũragia mũthenya ũyũ ũgakinya-rĩ njakiri-inĩ wĩtwo wakwa njĩtwo waku nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie njakiri-inĩ Maria Wanjaro kĩrĩkia mũnyendi ngũkũhoera ũthome wega Ngai atũkinyanĩria tũkonana rĩngĩ ũrĩa kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakĩa njakiri-inĩ harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra kĩrĩkia mũnyendi ngũkũhoera ũthome wega Ngai atũkinyanĩria tũkonana rĩngĩ ũrĩa kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakĩa njakiri-inĩ harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie ĩno ũraigua irũngũ witũ ndĩraigua George witũ ndio hao Rotmosa shooters ĩno ũraigua kaze Kamau wa Kĩgoro basa George Wajar Murama Jacqueline. Thank you so much Simada Ikaroshigano na shio koroto kigwa rwimbo uninterrupted.
mwenda kigwa karwimbo wega kahoreire orokuga tutotiroke nigenerwo na ndio tuko ziba huko kwa YouTube huko kio karwimbo kahoreire wega taiga gicokia ngatho ni ukorwo ati we matu makuma guthikiria Inooro FM ni matuite orokuga tu na tondu turorete ithaa ringi ithaa ri ukorwo tuki tuika kindu gitagwo kwarahurana kutheria kundu guku nigetha ndungata ya Ngai agioka kundu guku akore kundu gutheru kundu kwina thayo kundu kutari ndi kurekwo maundu moru nigetha gituhe kigo kia Ngai anake aigue ati methe no ni haririirie wega ta wega ni Njomo wa Nyathira. Thank you so much mundu to Baby Smile, nimekuona. Asante wega tuyana kama mundu kutoka Gashuhe between ameshikilia mtambo ile pande nyingine. Tamka Ngethe, asante sana ugenagia muno muthuri murata kirikulia mwena ni Siaro. Is it Siaro +1678? Hiyo ni yako, I think ni ya USA. Good. Tirutagaja tapturugitha turutha ici ni thaa 10 cia kiroko na mathaa uramenyithio ni Gashuhe between. Thank you. Inooro FM ona muroka irete Inooro noyo era sinamo Inooro FM Inooro FM mugene motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM watongoririe Musa na etuwekia mwaki ilereima besiri no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu muradhime na girumeka nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inooro na niĩ Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro Mwathani nyarateririe arandwara thabari ya irathimo omuthenya kirathimo kieru omuthenya kirathimo kieru kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo nyomuthenya tondu Ngai ndandoragia andu hamwe muthenya na maundu meru omuthenya na maundu meru thina waira niguo wira wa umuthi naguo umuthi niguo ngaganaga rucio tigeraga njira ya muthiũrũrũko umuthi nĩũ na rucio gũgakĩũngĩ no ikinya na maundu meru kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo nyomuthenya tondu Ngai ndandoragia andu hamwe ni muthenya na maundu meru omuthenya na maundu meru aria ndatũraga ndithabarĩ-inĩ nginyĩre arĩa
nandatigire marĩ thutha mokĩte tondũ nĩ thabarĩ mwathani atũtwaraga o mũthenya ikinyũkia rĩerũ kĩrathimo kĩgatikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondũ Ngai ndandũragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ iwe wonaga arĩa marĩ mbere yaku ũkaga kuona arĩa marĩ thutha waku Ngai ũcio wakũrutire kũu warĩ nowe ũgũkinyĩtie hau we ũrĩ ũmũthĩ nowe ũgagũkinya kũrĩa wendaga kĩrathimo kĩgatikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ ũmũthenya tondũ Ngai ndandũragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ kũrĩa we tũrutĩte ona nĩ wega nĩ kũrĩa we ũratũtwara kuona kwĩ hĩndĩ tũrĩ ahoi a rwega na no ithwaya ũtũtuĩte aheani nowe ũgatũtua kĩrĩa twĩriragĩria kĩrathimo kĩgatikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondũ Ngai ndandũragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩgatikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondũ Ngai ndandũragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ niguo oro muthenya na maundu meru. Thank you so much. Ni ndukanajathe haria ũrandigĩte ira tondũ Ngai wakwa nĩ andathimeire ajeheretie andũ hau tirutanganja thaa ici nĩ handa wega thaa 10:06 ithane rĩa kwarahũrana na ngwenda njoe thimũ ciaku 2-3 nĩgetha warahũre arĩa othe makĩrĩ mĩtambo-inĩ na mũndũ gwĩtwo Arajĩra Jomo arahũra wa Kang'ara OGW ũcio nĩ mĩrĩ akirikura mwena wa Kiaragana Kirinyaga na oho ndacemania na mũndũ gwĩtwo Arajĩra Michael Njũgũ Kĩbirigwi Kajĩra Jomo we mwega ndi mwega mũno makĩria arahũra Father Patrick Waberu Paul Kibicho QBE na wa Kang'ara OGW so ni Michael Njũgũ wa Kĩbirigwi. Simu zangu zote ziko on. Hello Inoro, jambo, good morning. Hello Inoro, jambo sana fiti ucio nĩ mũigai wa Fraithano rĩrĩ ciwa. Thank you baba yo. Nyambe njarahũre mũtumia wakwa. Yes. Etagwo Wangari. Eha Wangari. Nake haha. Nĩngũkĩenda kwaria na Wangari. Nĩkwaria nake we. Wangari. Yeah. Ũhoro waku Wangari? Kwahio. Na ndi mwega fuji teko Jomo wa Nyathira. Wangari wĩ mwena ũrĩkũ? Fraithano rĩrĩ ciwa mwena wa Gĩcĩrĩ. Mũthuri ũcio waku nĩ ũmwendete? Mũno. Ta mwĩre aigue. Mwamwĩte na rĩtwa rĩake. Baby nĩngwendete. Akiyu. Kĩgeithia andũ erĩ rĩu Wangari itu. Ngwenda kũgeithia mamu witũ Aissetu. Na baba. Yes. Na sister ciakwa na brother ciakwa othe nĩ Aya safi. Thank you so much. Okaria mũthuri thimũ arahũre macambĩki. Thengi mũno Jomo wa Nyathira. Ũiguĩte wega? Ũmũthĩ ngũtinda mũthenya mwega mũno. Mũthenya wĩna kĩrathimo. Thank you so much. Ngai wa muoyo arokwenda. Thengi mũno. Thank you.
aya rĩngĩ mũrugaga atĩ ndĩrenda kwambũithia ũyũ mũtumia akwĩtagwo atĩa ũyũ haha nĩkoria nake ndarenda huyo kuna mapenzi hapa. Hello Inoro. Jambo. Mambo vipi? Poa poa. Aha. Aria na Kamanu kuma Kirere. Mami witũ na mĩa nĩngũtĩĩte mũno. Mũno na niĩ ngatĩĩka mũno na nganyiha. Asante mama yangu. Rĩu ngagũcokeria ngatho. Yes. Ũtũtwarithia wega mathaa mau ti manini Njomo. Nĩguo. Nginya twĩtiga twahata nyũmba ĩyo nĩgetha tũtigĩre ndungata ya Ngai Reverend Mũturu wa Mũirũ ĩ theru. Yes. Etha nake agĩũke agĩtũhe ciugo cia Ngai. Yes. Reke njarahũre pastroni witũ Dr. James Mũithi wa Kang'ara HSUGW na mũtumia wake. Bamĩrĩ tũtĩĩte na tũkamahe gĩtĩo na tũkamarutĩra ngũbia nĩ ũndũ wa maũndũ mega matwĩkaga. Rĩu ũcio atoya kiugo kuma. Pole mama yangu. Wore no twakamano wa Kirere menye nĩgoka kũu Saturday ĩngĩ na hau hanyuke nĩ kĩgumo Kirere kana Kirere kĩgumo nĩ Murang'a tiguo gacuhĩ na Kirere irio Murang'a kahĩtũkĩra Kirere thiĩte kĩgumo menya wa Sunday koguo Saturday sorry koguo kamano wa Kirere ngagerera hau ũnjigĩre matumbĩ maya ndikuga nĩ maigana no ndauga maya ma njogo tuta njogo ĩrĩa rĩrĩ nĩ Dedan wa Mkungi. Mujirisi original, how are you doing my brother? Uko fiti tena sana. Mimi niko fiti baba yangu. Na kuheshimu na kutambua, asante sana. Hebu tukitaka Duru wa ni Duru kana Duru. Alikite Duru wa Jogo. Akajira tuheredetine. Okay, sawa. Kajade mugeithirie murutwo Njoroge mtetezi. Gitau Kanyora, Peter Jiraine, Cyrus Kavute na Mugai wa Olin Sako. Wote ni mabishti wangu tena sana. Request yaku wali na brego yetia niga kuthakira. Thaiko mi kaitukia daiko ni 11.
nĩgũkire ũtũkirĩtio nĩ gũkũ kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Thank you so much. A good one. Higari ya koine ratukinyire wega thaa 10 itukitirika ni 14. Mimi simu zako zote nitachukua. Hello Inoro, jambo. Hello Inoro. Hello. Eno tuakerora. Gweciria ni Breno. Greti jo rura kayure ne kirathimo. Na ndigakire he maundu ine maeragaria kurehe. Ndaguthaitha no andu marakereo ne Bosco hau marehe wana. One hu. Nire ngiake arahura patroni Dr. James Murithi wa Kang'ana na mutumia wake. Yagwafa mkona sister Jemima. Na watumia the medijie Happy Women's International Day. Happy International Women's Day. Nyadeithia na mutumia waku. Happy ni Njeri Njomo.
atumia othe a kanitha nĩ women's guild kwanyu kana metagwo CMA metagwo atĩa CWA atumia othe a kanitha wa Kethoreki ona kanitha witũ wa ACCNS Mũtũngũrũ nĩ ndĩramendithĩria mahinda mega. Asante mama yangu. Reverend witũ Mother Coordinator wa Women's Action Reverend Beth na mũndũ gwĩtwo ciarĩndĩ witũ etagwo nyina wa Karo onake no ndĩramwendithĩria ihinda rĩega. Asante. Mũtumia wa Maina wa Magũrũ-rĩ onake angĩkorwo na ihinda rĩega na wa mĩrũ wa mũrũngarũ mũtumia ũhunjagia wa theuri wa injinia nĩ mũhunjia onake ngamwendithĩria ihinda rĩega. Thank you mama yangu. Ona mũtumia wa Mũgwavinda no ndĩramwendithĩria ihinda rĩega na mũtumia wa Njũgũna wa Leso na mũtumia wa Mwarimũ Njagoni ona mũtumia wa Mũturi wa Mũirũ ona na mũtumia wa Mũturi wa Mũirũ nake ngamwendithĩria ihinda rĩega. Thank you. Othe kinya Fideli na Acirũ na wa Karura yes atumia othe ndĩramendithĩria ihinda rĩega mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Ona nyina wa Gaceri wa Magogoro nake matigake kũrigania no mere nĩ ndĩmendete othe kinya Aruco wa Twana. Thank you. Na mama Neria cia harĩa Koimbioro nake na Jennifer Marĩira othe na magĩikara mũtambo-inĩ to kũgeithio githĩ tiguo ũguo nĩguo kũrĩ nina mũtumia JM Menge na mũndũ gwĩtwo Beni Gĩthu akĩngeithĩrie mũtumia wake othe ũmũthĩ nĩ mũthenya wa atumia tũmaricogonize. Asante. Tondũ nĩ ũndũ mwega ũcio. Thank you mama. No gĩcoke mahũrĩre rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo mũtumia ngatha angĩkĩoneka nũ nĩ ũrũi nĩ namba 400 thĩinĩ wa nyĩmbo cia kĩrĩa cia kĩroho. Okay. Rwĩragwo mũtumia ũrĩa ngatha angĩoneka no hihi mahũrĩre rwĩmbo rũu Mia mũtigĩri Jehova nĩwe ngatha na mũtumia wĩtagwo wa nyina wa Mĩguĩ. Aha. No wa Njoroge wa Kĩhuyo. Thank you. No mere nĩ ndĩmendete ona ithuĩ tũkwendete na Ngai akũrathime ona we rathimwo hau mami ũkimagara no gĩthiĩ na akũgitĩre. Asante. Makĩria ihinda rĩrĩ kwĩna mbura ndiku no nĩ ya Ngai nĩ tũramĩenda makĩria gĩtũhe ya kĩrathimo. Asante. Githĩ tiguo? Thank you mama. Yes, thank you. Good one. God bless you. God bless you too mama yangu. Amen. Aya thaa 10 katukĩreka nĩ 21 ndungata ya Ngai akĩrĩ njĩra okĩte niĩ ndigĩtie ndagĩka oro cigana ona ndagĩka inyihĩire ndagĩka 20. Halo Inoro. Bwana pia rũcinĩ. Nĩ kwega mũno Pastor Katiba. Ũcio nĩ Pastor Katiba wagĩtaũ kuma gũkũ bũrũri gatũndũ ya mũhuro. Thank you. Na nĩ tũranĩtwo my friend. Ndiramenya nĩ kũgana wandekirie mũno. Nĩ network ũtongo ũrauga rĩ. Yes. Gũkũ bũrũri network ĩkoretwo ĩkĩũra mũno nĩ ũndũ wa mbura na gũtuĩka mbura nĩyo tũrahoyaga. Thimũ yakwa ĩratũrayugaga no service. Pole baba yo. Ona ũngĩrahũrĩire ndũngĩranyitire na ningĩ rakũhũrĩire ndingĩrakũnyitire rĩu rĩ. Yes. Nĩ wega mũno tondũ ndagĩcokereria mĩtambo-inĩ. Thank you. Na ndakĩigua wakamano wa Kĩrere. Ndĩraigua mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo na JM Menge. Yes. Yo nĩ mathukuma Turimoro. Na macambĩki mothe nginya ũrĩa wa Kanyanjara. Nĩ wa Kanyanjara. Yes. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo ũrĩa wa kũrĩa Ngorongo etagwo Tarĩ wa Ngorongo. Macambĩki mothe marahũke na maikare mĩtambo-inĩ. Na njoke njomongwĩre andũ memenyerere mbura ĩno kwanja kũu Nairobi ndĩraigua yurĩte mũno. Mbura reke ngwĩre baba itũ nĩ njuru. Yurĩte karĩ thĩ gakongoya nginya karĩa karĩ igũrũ no kaongoya. Ndĩrakwĩra kũringana na ũrĩa ndĩraigua nginya mohoro-inĩ na kuona nginya TV-inĩ. Yes. Andũ nĩ mekwendwo memenyerere mũno maĩ ti magũthakwo namo. Tell you. Andũ nĩ memenyerere mũno mbura nĩ kĩrathimo no mbura ndĩkiuraga yatĩtwo arĩ andũ kana yurĩre andũ yuragĩra mĩtĩ. Exactly.
Usually Pastor Katifa wale tao ni toko wana nilia my friend. Thank you baba yo. Karibu sana. Thank you Pastor Katifa wa gitao ciugo cia kujega oroku gatu ya wega tha 10 kaitukia dakika ni 24 na inya. Halo Inoro, jambo. Yes, jambo. Jambo mingi. Utira kaurwe. Yes. Na ithuĩ to gũkũ. Nĩguo. Ni ũcio nĩ Adimilo King'ori wa Magumu. Adimilo King'ori, how are you doing my brother? I am very fine. Thank you Gakena. Ni. Magumu kwĩ mbura? Kwĩ mbura. Aha. Kũrĩ mbura nene. Aha. No twahinya na harĩa. Yes. Kĩanjara ũrĩ mũndũ wĩtwo director Kamũirũ. Ni wa mukao wa Paleo kuma Nairobi Tomboya Street. Asanta. Mũndũ wĩtwo Zakeja arĩ o harĩa mwena wa Kũharaka. Daudi Kinyanjui na kĩndakĩrĩ o kũrĩa mwena wa Nyandarua County. Na ikari othe Magumu magĩikara mĩtambo-inĩ na magĩe na mahinda mega. Ngatho. Thank you so much Adimilo King'ori akiri mwena wa Magumu. Aya, good one. Tukisonga nayo hadi tamati. Aya, tugithiĩte wega ta wega nĩ ĩrĩa kwa nĩ Jomo wa Nyathira na wega gĩcokia ngatho tondũ inyuĩ mũkĩrĩ andũ a bata, nyinyi ni watu wa nguvu tena sana. Haya basi, halo Inoro. Wewe shito tukigwa no. Halo. Hey, okay. Mundu to uria waku makiani. Aha. Ikangage ukaringi nikimara ure riu. Ndimara hure na ihenya dadi. Ndwaningara ure ciro wa ciana. Arogo ukianyaga. Dusikuma kuria mwena wake ya Mutugu. Jara ure Njoroge Mutetesi aro mwena wake ya Mutugu. Masambiki mothe ndimara ure. Na ndimereme otogumerwa ni Pastor Katibai. Mundu nemenyerere mbura. Niguo. Ni tondo mbura no igutware ona gutuika Ngai na ugite ndagate ni nando na muiyoro ni augire mawu no ugire oguni undu bingwe yaninire ndini manono kuona haya maragikwe ni andu anini na ringi no na mbura no urathira kona mbura no kuratangazwa mbura ni kura. Yes. Ona wona ndariri ndurenda kwebera we uni kuthikuthi. Riwandu nimemenyerere muno. Niguo. Thank you Thank you so much. Asante sana. Okay. Bas. Niye muthenya wa muthi kanitha ndithoma kuria St Peter and not St Peter. St Anne and Joachim Catholic Church mwena wa Karugadu Beri. Alikio guharu jitito ni regional commandant. No, not regional. A deputy regional commandant. Mudugito Joseph Mohe wa Kamau. Ekujeleze jarahure mutumia wake no itagwo Hana wa Boy, brother yake Faulu Gamau. Na familia yothe ya Kamau akejira ndemere ati muririkane omothe kiama gia Ventures turathi Thanksgiving kuria Miri kuria St Mary ACK Kirigo-ini. Muririkane ati mitha igogona ria mitha ndambĩrĩria kuma thaa 4:30. Acio nĩ andũ megwĩtwo kiama gia Prime Ventures. Andũ mũgeithie muno Kamau wa Mohe. Kamau kana Mohe wa Kamau. Ongereria Mohe muno makiria kiri kuria mwena wa Turukana na Shikadoria huko. Pelekwe huko koni rehab. Na wana Katoliki wote niko ngimuhutiria rwimbo rwanyu kahinda gatari choho jambe je thimu imwe nigetha tukihutie rwa Katoliki. Acio. Halo Inoro. Jambo. Hey. Ndio kumara mawake na gofu. Dai kuigua. Anya digeria mutumia wako toa kamano umwe mbele ya watu mia na mutumia wako to bisenti watu. Yes. Amwa ngakena keri gakwa. No keje kanyaro watu kwa hajo ni nyai. Kama wakati unapita kete napita kana na mwa bidani. Yes. Ndio wako na joga mu watoto wagita mwashimua. Eda inaza ina huko gui. Sia manwa iza kana jeshi papa mukimu wa muruga wa mero wa muruga ro. Une hega. Asa najini wakenageta watari bono amatogoro. Adi nyojero. Abato ambare baina jaga wa agoko. Thank you. Tulekina jeni wage na mtu tamza mwagi jo na beni gezu. Yeye meje zitu wase wa mali. Asante vega. Walipatika mta hapo ine. Thank you.
Bas aria othe mendete nyimbo cia Gatoreki ndio sisi hao. Aya tumsifu Yesu Kristo. Mahujaji wayo. Mahujaji wa imani pamoja katika sala. Songe nayo hadi tamati. Wewe akayamba wewe, meko manyaga. Ido agatarama twende, sikia utamu. Huyu ni nani anayetuma wajumbe? Anawapa uwezo wa kuhubiri. Awatuma kuhubiri Injili. Huyu ni Yesu Mnazareti Bwana. Huyu ni Yesu mwenye uwezo Bwana. Huyu ni Yesu Mnazareti Bwana. Huyu ni Yesu mwenye uwezo Bwana wa Galilaya. Basa, thank you so much. Wanaopenda nyimbo za Katoliki ndio hiyo sisi hawa. Tamu tena sana. Huyu ni nani? Good. Thank you. Tukinyeleweka hadha ikumie tukitideka ni mirogo 3 na 3 huko na kuchakulite kama kawaida kama dawa shesheni hakuina amemushino tuginotana Inoro FM ya kwa nijo mwanya dhira. Murithisi amaguka digital nda kuona kile kule mwena wake mutwira. Jemo ya mweka jogo ngumionete. Njomo nipigie moja ya Mama James. Madam nimekutukiria. Njomo
Aya, okay ciroka nyingi orokuga tu miri yaku makiaragana ndona yaku unaona awe nginyirie pondo ciakwa kwi family na arata othe akuria wa Kigathi wa Karatu na nigutiguo ni mutumia wake Wanjiku kana Wanjeri tuleke na Wanjiku kana etagwo Wanjeri. Aya marogia na thayo na Ngai wa muoyo amahe kindu gitagwo thayo. Ucio ni mundu witwo Dama kuma Karatu. Thank you. Haya, happy International Women's Day atumia othe aria mathikagiriria tabarira ya Racuria aria othe mendete Inoro nitumwendete muno atumia othe matugurite no Kamana wa Kirere hena Arwanye hena mundu wagitwo Luce Watwa na Miri wa Kanyanjara muri aigi orokuga tu Shosho watu wanaona enda kuona. Thank you so much. Leo tana tutagutambura atumia othe muigu ati nitumwendete muno na tukamwenda na tukamutea nigukorwo ati ona nyine mutunyitirire na njira nene muno makiria atumia muri andu a bata atumia mutikaneire atumia muri andu a bata au sio muigu ati muthenyo no mothe gitwarwo handu twarwo handu atumia upelekwe mahali kule Kanyama. Alaina Hello. Jambo Sana Jomo. Asante baba yao. Asante. Jata serere Kamala. Serere Kamala na kile na uru. Rakadimara ule. Okay. Mudo wito Dama wa Karatu na dikima pole familia ya Wamuru nigo wito ni usio maredete. Mudo wito ajeni wa vivega gitawa magogo jesi ya papa. Wafuraje mali Dama mudu witwo Mawa Murangana Makamu Nyuri. Asante wega na muthenya mwega arobwe tawe. Asante sana Jomo. Thank you. Atumia moiraga niki na atumia muri andu abata agicokerie njuke twirane bye kohoya tukuhoya. Yeah.
kia mitamayo nisokiugira rutoke uhoro amerire gotathie uguo naguo goka ndathie kumuthagathagira cikaro uguo muna ndathie uguo naguo goka. Bas atundo tangaja, thank you so much uri kuigwa rugambiru kamanya ithu ni kumagara turaumagara na ni gwendete muno muthikirie tuma ndereti itu tuko muthi ya mundu gwitwo Joy na mundu gwitwo Steven ithe wa Joy akiri na mwana wa miaka 23 ule kuratuika ati ni ahikite na muthuri ucio ndarakena ni ukorwo mwana ucio ari thukuru. Nino woni wa Jomo ni kuga ati we wita ithe wa mwana uyu ikarathi na mwana ucio waku umuonie njira iria abati gukwa kigerera. Ciana turarera thiku ici kana cira makiri miaka ino maretwo Gen Z murenda gutwarwo na mutaratara kahora waikuruka level yake kamuonia mathara wagere no mwana wakwa haha ni ukura aba wiki uri uset priority ike githomo gyoke mbere gitikira tukuthikirie mwana wakwa githomo gyoke mbere ucoke mwana kio uyu uri aikono weririte no ukahika kana mugakigia ndugu na ndugu yo nigatura no aba uhingie maya mbere are muno kuigua ri bas wekorwo wite muciari irutite wira waku naguo cio woni wa Jomo. Hau kiremaine kia mitamayo nisokiugira rutoke uhoro amerire gotathie uguo naguo goka ndathie kumuthagathagira cikaro. Bas ona ni ngurenda guthie uguo noguo goka na ningwiraga ni wega ta wega na tugaikira tugetikagira ati tafarira itu ikorwo itafarira ina ugima muingi muno, tafarira ina andu mena rwendo, tafarira ina ungai muingi. Koguo ningenda tukahingana mahoya na gitio kinene muno ni nguria mundu gitwo Gacuhi between atutware mbere ya Ngai na mahoya. Gacuhi between. Yes, Jomo. Thank you so much ni wakujikaragia handu haha. Asante sana. Ni njiguaga wega. Eni akireguo. Tondu kwiragwo ya mundu mwende githiagirwo gutuka. Tiga korwo nduma haha ri. Igicungire tene ringi. Aya. No tondu kwa he story haha ri. Ngaigua wega. Good. Ndika na tire kana kuigua guoya guka. Ukaga tugatinda. Ani ngakena. Thank you brother. Yugo twatwarana. Asante wega. Yes. Tuhoye. Nika tuhoye. Nitwagucokeria ngatho mwathani we uturaga tene na tene, we wiyuritwo ni hinya, we wathaga riuwa, ugatha mweri, ugatha njata na cigagwathikira. Ni wega ni tondu we niwe utui, ni wega ni tondu mwathani wori ukoretwo hamwe na ithui utuko ucio urathira no gatugitira no gatumenyerera. Ni twagucokeria ngatho mwathani na tukerira mehia mona tungikorwo tukwihitie namo ria ngoro citu ria meciria maitu na miri itu mwathani tutwike etikiriku kiroko giki kia umuthi mwathani. Ni wega ni tondu hinya wothe wi ciande-ini ciaku, ni wega ni gutuhe mbura iria ikoretwo ikiura ona thutha wa riũa inene. Twacokeria ngatho ni tondu wayo na ni tondu wi hinya, no tui tondu ni tugwitite na tugakuhoya muno ati mbura ino ndiguthie na mbere na kurehe mianangiko. Mbura ino ni gututeithia na eteithie bururi witu. Ni twagigucokeria ngatho mwathani kuria tugutinda muthenya wa umuthi tukiumagara makanitha-ini tugithie kuigua kiugo giaku mwathani. Umagara ni hamwe na ithui, tindani hamwe na ithui, tukiheo kiugo giaku mwathani. Reke ngoro citu ihane mugunda mwega uria ukuhandwo kiugo giaku na kimere na gituike gia gututeithia family citu, ciana citu iria ci mathukuru-ini ona iria ci micii-ini, aria mathiaga thukuru o muthenya tugagucokeria ngatho ni tondu wao. Tugikuhoya Ngai ni uguthie na mbere mwathani na kumagitira na kumeka wega. Ni wega ni tondu ona ndungata yaku mutungatiri agioka thiini wa gaikoro giki tukamuhoera ati hinya waku na wega waku ni ugukorwo hamwe nake agithie na mbere na gututungatira. Twakirekereria moko-ini maku mau me hinya muno, mau metha na mau me wendo.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. And amen. Amen. And amen. Bas. Basi turutangaja. Thank you so much muthikiriria ma Inooro FM. Ni ndaumagara mundu gata akiri kundu guku na ijue kaina tari choino koro aingira hapa nigetha atutirithie hau hangi. Ni cimani na muthenya wa rucio ukiri Monday thini wa tabarira ya kuihuria twina Joy wa Macharia. Ni ngwendete muno na ngagutia wewe ni mtu wa maana. Gutikira tuikara mathaa matano twi haha nie nawe katika kawaida au sio? Thank you so much. Mimi napenda wewe. Gutikira watoreki tegemeo letu anapenda hii yateleza hii. Bye bye. Bye bye for now. Jitako Jomo Nyathira natumana Gashuhe between. Thank you. Haitakuwa rahisi ulitangaza neno, kwani shetani yupo anavizia bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe. Tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe ndiye juu, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe.